gutungio bukirira kumana na mĩario ĩrĩga gũtuhũka kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ akĩmenithia mũingĩ wa kĩrĩma. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Omar akinyĩrĩirie atĩ nĩ ericũkĩtwo mĩario na akoiga ndĩrarongoreirie gũthutũkania aikari a Gĩkũyũ-inĩ. Ĩndĩ nake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto ũrĩa ũratirihire icera rĩake rĩa kũrĩa gĩcũa-inĩ mũthenya wa ira nĩ athiĩte na mbere kwĩranĩra ciĩranĩro kĩhĩri mũtongoria wa Reigi Kĩmani wa Icũng'wa nake agĩtetera mũbango wa thirikari harĩ ũramati wa wĩgwatĩri wa mĩgũnda. Francis Madi mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ waraithĩrania ũhoro ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi thoko-inĩ ya Majengo Makupa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha, mũtongoria wa bũrũri augĩte ndegũcoka na thutha harĩ kũrutĩra mũingĩ wa gĩcũa-inĩ wĩra. Nimeweka pesa hapa milioni 600 kujenga soko ya ghorofa 4 na kujenga affordable housing ya ghorofa 16 juu yake, ndio wananchi hapa wapate makao na wafanye biashara. Nimeona leo wameanza uchochezi ya finance bill ya 2026 wakidai kuna vipengele ambazo zinabadili mambo ya mashamba ya Kenya. Nataka niwaambie wa Kenya kama kiongozi wa bunge, hakuna kipengele hata mmoja kwa finance bill ya 2026 inagusia mambo ya mashamba. Na kimwandĩki munene wa kĩama kĩa UDA niwe Hassan Omar nĩ athiĩte na mbere na gwĩtetera igũrũ rĩgiĩ mĩario yake, agĩthiĩ na mbere na kuuga yataũkirwo kĩmahĩtia. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA siwezi kamwe kutoa matamshi ama kusema kitu kinaweza kuleta uhasama baina ya Wakenya ama katika jamii yoyote ya Wakenya. Mimi nasema sisi tunaungana, tunashiriki kama Wakenya. Tunapenda jamii zote, walala hai na walala hoi, wale kutoka Mount Kenya, wale kutoka Ubaluyani, wale kutoka Kisii, wale kutoka Ujaluoni, ili kuhakikisha tumejenga Mombasa moja na Kenya moja. Kwa hivyo na kuhisi uende uambie pale ambapo kumekosekana, sisi tumerudi nyuma na tunataka kushirikiana tuende mbele kama taifa moja la Kenya. Atongoria ya mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri makiuga nĩ nginya makamunyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Na watu wa Mombasa wanajua sana kama siasa ya kesho upangwa leo. Siasa ya kesho upangwa lini? Leo. Na watu wa Mombasa saa hii wanajua umuhimu na faida ya kuwa katika serikali. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ndagĩka nĩ ithathatũ ihĩtũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithanana wega ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ twathiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukajirira kurora ule shilingi ya Kenya iracenjania na mbeca iria cia kimabũrũri kuria dola ĩmwe ya Amerika iragũrwo na shilingi 129 na thendi 8, sterling pound ya Ngeretha ikagũrwo na shilingi 175 na thendi 1, euro iragũrwo na shilingi 151 na thendi 1, Japanese yen ikagũrwo na shilingi 81 na thendi 7, South African rand iragũrwo na shilingi 7 na thendi 9, shilingi ĩmwe ya Kenya ikagũrwo na shilingi 29 na thendi 1 cia Uganda, na shilingi ĩmwe ya Kenya ikagũrwo na shilingi 20 na thendi Digerecia Tanzania. Tuhingire mwana na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kuria mwandĩki witũ Githui wa Wairimu aratũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Nĩguo mathogora matariĩ thoko-inĩ nene ya irio na matunda taũni-inĩ ya Nanyuki. Gĩtũngũrũ kilo ĩmwe nĩ ciringi 80, nyanya kilo ĩmwe nĩ ciringi 100, avocado nĩ ciringi 20, mbembe njũa nĩ ciringi 20, hoho nĩ ciringi 10,
waru gathuku ga kilo 2 nĩ ciringi 100, waru irebe rĩmwe nĩ ciringi 800, biribiri ndune ĩmwe ĩrendio ciringi 2, kabici nene ĩkendio ciringi 40, nayo nini ĩkendio ciringi 20, karati kilo 1 nĩ ciringi 40, mwahu mũnene wa irigũ nĩ ciringi 700, naguo mũnini nĩ wa ciringi 500, matunda matatũ ma mũthemba wa passion fruit marendio ciringi 20, watermelon ĩkendio ciringi 60, kĩhũba kĩa ngwacĩ nĩ ciringi 80, ndũma ithatũ nĩ ciringi 100, ibabaĩ rĩa kilo 1 nĩ ciringi 80, narĩo icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 20. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkũndithĩria ũnjĩria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria kuma Kĩjabi nginya Gĩthũngũri, Tia Nasho nginya Thika na Gatuanyaga, Kiambu kaunti yothe. Moigaga ũrutagwo mwĩruti, no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
mwitaga Phyllis Buthia ruborega rwatukinyiria thinashara na thinashara hetukitie ndagika 13 ndona mundu wetagwo John Shikegwa. Thank you muno. Mary Michael na Esther Thathi, good morning, asante sana. Haria muhothe ungikorwo uri ni kwarahukana guthie mawira-ini maitu o mothe mara tukoragwo tukirutanira na mundu ogwetwo Jaba wa Makutano Masagana, Shiro wa Ciana, Sister Jamuma, Mwatha Bob wa Makoboki, Michael Jogu, Diragwa Famco, Sun City wa Fraji wa Marimare, Steven Gamba, Derefa Mugoka Joro, JM Menge, Meri Meri, Mwanekigi Gakuma Nyahururu, Mwanekifu D Panuel Wainaina, Vinjogona wa Kafuro, Kanyoro wa Timboro na Munyinya wa Moi, John Muthoga Kumakia Matheri na Boro Matigari. Asante sana. Toni watu kutuku na mgo wa Bidan gitawal mgo na Joseph Gadhu. Asante sana. Wewe rikiti kwa huka MC Gadhi wa Eliza, Philip Kangara na Karuki Mushombe, Maina wa Magoro, Mujirist Original na William Kafugi wa Madhira. Is it Tuesday? Charles wa Gas, Kiserian Pastor wa Gidio Kaoka, Luce Moini, Mwalimu P.I. wa Shira wa Kirathi, Modoro wa Joguro hiyo wako wa Hoiti na mudogo wetu mzee Jogo Shakashiro, Stanley Washira, Penina Mudhoni Derito Kumadoga Mano na Kevin Gwandaru. Ashino mariketi ya kwara hukarushine na hatiro dotagaja mego kira ni kwara horana nao ginya dagika ewege ya mwisho muthikiriria oguo karibu sana rushine rwa omothe gikorone hede wara hukaguko ni kwa Inoro FM na maudu ni mega riu ni thinashara hetukitie dagika 15 na mumatha kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro FM. Bas, reke turore thiini wa kiugo kire thiini wa ibuku ria Atumwo 17 muhari wa 30 ekugo na mahinda maria andu matwire matoi maundu macio gaida igana kumoria indi riu ni gwatha athaga andu othe akundu guothe ati merire. Njokere ringi na mahinda maria andu matwire matoi maundu macio gaida igana kumoria indi riu ni gwatha athaga andu othe akundu guothe ati merire. Atumwo 17 muhari wa 30 ni guthikiriria na wigue kiugo kiu uria kirauga. Karibu sana muthikiriria. John Githenya kuma Hiltiti Mboro na andu aria angi othe kuma kuria mwena wa Kiambu andu ni marikitie kwarahuka. Nyandarua andu ni mokirire marikitie kwarahuka tene. Naikuru andu ni mokirire. Uasin Gishu mokirire tene. Kundu gugwitwo Nandi ona kuo nituramona ni marikitie kwarahuka. Mombatha andu mokirire tene. Ona Kilifi andu ni mokirire muthikiriria na ona guko gugwitwo Machakos, Nairobi, Kajiado, Narok, Murang'a, Embu, Nyeri na kuria kungi na Tharaka Nithi. Kou guothe andu ni maratuigua wega. Mugambo wa Inoro ni mwega ona kuria kwa www.inorofm.co.ke. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Atiri undu tangaja muthikiriria ni kwamba gukunyita ugeni
na gukwira andu a Western marenda manengerwo giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi ni kurari na mucemanio na ni kurakiendekithio makoro makinengererio giturwa kiu gia kuria gugwitwo kia deputy president ona ku Nyanza no marendaga manengererio giturwa kiu muthenya wa ira kuria Olkalau PCA Church Hall IBC iratindire kwekiamukira maretwa kana kiamukira maratathi madu atano hari mundu wetagwo Abdi Fattah Hussein wa Federal Party of Kenya People Renaissance Movement Timothy Kariukiro rakinyire kuu na Fuda na toguo tu niwe Gen Z wa mbere gukorwo akiguthuka kuu ari muthuri ungi ogwetwo Samuel Mushina aratongoretio ni woman rep ogwetwo Faith Gitau Maina wa Karofia na wa Muthende niwe mubunge wa Kuria Mbere North. Mushina ni arauririe andu othe makorwo makiiga thayo. Umuthi ni gutanyitwo andu eri candidate wa DCP Kamau Ngotho na uria wa Jubilee ogwetwo Wilson Kegwa ni tondu wa inyu murakorwo mukiuria horo wigi uria kuria Olkalau kurathie na riu Secretary General uria mwendekithie wa kiama kia DCP etagwo John Muhea Medho kuringana na miario raririo ni former deputy president Rigathi wa Gachagua. Uhuru ni araririe na riu twaya kuigua maundu magikinyita mwaki ni tondu wa miario yake yaira reke tuikare na tuthikiririe. Ndenda kuguthuka moja kwa moja ginya kuria gugwitwo ndenda kuguthuka moja kwa moja ginya haria hegwitwo ha Mkombozi na ndaguthuka kwa Mkombozi no guririkanie ati maundu ma kuriu ni maroretwo na njira njega na nikio gwenda gukorwo gikwariria rucini. Hihi ni umenyete ciegie kabuni ino ya Nice Choice. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiũ kuba kabuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio cito cia Grovetine ona kana nduka ya irio cia mahiũ cirĩ hakuhĩ nawe na kiumia kĩu kĩrathire na kiumia kĩu kĩngĩ tũkoretwo kaunti-inĩ ya Laikipia oro ũndũ ũmwe na Nyandarua County na tũkoretwo tũgĩcemania na customers aitũ gũthikĩrĩria ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere na tugakenio ni customers aitũ na njirani na turamahe mbegega iheo mwaki ona riu thaici wana waguthuka nduka-inĩ cia kwendia irio cia ũrĩmi ni ũkũgũra irio citũ cia Nice Choice Animal Feeds na to irio twendagia muthikĩrĩria ni tũrĩ na mũtu wa Nice Extra Premium o ni mũtu wa mbembe mũtu wa Nice Extra Premium mũtu wa kũruga cabaci na mandathi rũcinĩ na keki na muthikĩrĩria twĩna Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Maũndũ mothe weciria tugaga nĩ siri ni Nice. Ukiuma Meru ukite Nairobi handũ ha stopover maguta supermarket na accommodation na conferences Nice Digital City maundu mothe tugaga siri ni Nice. Wona weka uguo muthikĩrĩria ni wahota gukorwo gitukinyukithia ikinya riu ringi. Kiumia giki muthikĩrĩria twe kiumia-inĩ kiega gĩa kũrũmbũiya mutumia wothe ni akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, kiroto gĩa gũkũrera na kiroto gĩa gũtiga eka ũndũ ũgatura ũririkanagwo nĩ njiarwa. Na wena Equity Fanikisha twĩtĩkĩtie iroto tukinyukithanagia nawe ikinya gwa ikinya na tugatigĩrĩra atĩ ni wahingũrĩrwo mĩeke mĩerũ. Fanikisha ikoragwo ĩrĩ kĩondo kĩmbemba-inĩ kũnyitĩrĩra atumia kĩmbeca na ngombo, ũhoro wĩgiĩ insurance card cia premium debit card, ũhoro wĩgiĩ indo cia kwamũkĩra kana payment solutions, internet banking, gũkũrũmbũiya na gũkũhe motaro megiĩ biacara ona gũgũthomithia na mĩeke ya gũcemania na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa industry kana atumia othe. Wĩ mũtumia ũretha kwambĩrĩria biacara, gũkũria ũtonga na gũtigĩrĩra na waikara wega, Fanikisha nĩ kũrũmbũĩtie o ikinya rĩa mũtũrĩre na wiki ĩno tũkwaria ciĩgiĩ ũkĩambĩrĩria biacara maũndũ marĩa ũngĩcemania namo. Nĩ wĩiguĩte Fanikisha Shaba. Fanikisha Shaba nĩ mũndũ wothe mũtumia wothe wĩna biacara ya mwaka ũmwe. Fanikisha Shaba hau nĩho kwambĩrĩria wĩna ngombo cia ciringi milioni 3, unsecured ya ciringi milioni 10, affordable health cover ya nginya ciringi 483 o mweri na ningĩ nĩtũkũheaga gĩthomo kĩa ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithia watuĩka mũhũri wa biacara na
ningĩ tũgakinyũkithĩria nawe ikinya gwa ikinya gũkũhe motaro. Fanikisha Shaba nĩ kũheaga njĩra ya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩambĩrĩria ũgĩkũra na ũgakũra na ũgathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Tũraria horo wĩgiĩ Fanikisha Shaba na nĩkĩo twakwĩra mũthikĩrĩria mwaka ũmwe biacara-inĩ. Maũndũ macio mothe waigua ndagweta we wĩnamo, wetereire kĩ? Ndigũka gũthiĩ gwa Fanikisha Dhahabu wĩigua maũndũ ũrĩa mekwagĩra rũcinĩ. Thinacara na ndagĩka 23 nawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ ndũkamake nĩ tondũ ũngĩenda kienyeji mash, wende layers mash, chick mash, ici ciothe nĩ cia ngũkũ. Ũngĩenda pig finisher, so anwina, ici ciothe we mũrũmbũiye. Wenda dairy meal, whether maize jam, we mũrũmbũiye na njĩra njega kuma kwa Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ. Irio citũ ithondeketwo na ũgĩ wa kĩrathi kĩa rĩu mũthikĩrĩria, standard cia igũrũ, ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ, nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ maku no kona umithio na baita. Irio citũ cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiũ irĩ hakuhĩ na haku mũthikĩrĩria, twĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Meru, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Wenda mũtu wa Nice Extra Premium wa ngano, Nice Extra Premium wa ngima, wenda Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers we mũrũmbũiye, wenda gũthiĩ Nice Digital City we mũrũmbũiye. Conference Accommodation Supermarket ona ũngĩenda gwĩkĩra maguta wewe mũrũmbũiye na njĩra njega. Na nĩ twacokereria o rĩngĩ mũthikĩrĩria, tũrarĩria horo wĩgiĩ mũtumia na kiumia gĩkĩ tũrarĩria horo wĩgiĩ mũtumia ũrenda kwambĩrĩria biacara na nĩ akoretwo akĩambĩrĩria biacara na ĩgakorwo ĩthiĩte wega na nĩ arenda gũkorwo akĩandandũra biacara yake gũkũ kũrĩa akoragwo orona na kũu kũngĩ. We mũtumia we biacara-inĩ ũthũkũmaga ciringi milioni 5 nginya ciringi milioni 50, nĩ wĩiguĩte cia Fanikisha Dhahabu. Ĩno ĩrothondeketwo nĩ tondũ wake kana nĩ tondũ waku we. Wĩna ciringi milioni 10 unsecured, no hote gũkorwo ũkĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo mobile wallet nĩ tondũ wa statement na kwamũkĩra ngombo ciaku cia biacara. Nĩ ũramũkĩra mobile loans kana ngombo cia thimũ-inĩ ya ciringi milioni 3, nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo LPO Finance na nĩ ũkoragwo na Visa credit card ĩna ciringi milioni 1 nĩ tondũ wa cash flow na kũrĩha marĩhi maku mũthikĩrĩria. Nĩ ũrarũmbũiyo nĩ tondũ wa insurance cover ya ciringi 483 o mweri ũgacoka ũkamũkĩra gĩthomo kĩa biacara, ũgakorwo gĩkinyũkithio ikinya gwa ikinya na ũkahingũrĩrwo mĩeke ya gũthũkũma. Gũkũ nĩ gwa Fanikisha Dhahabu, ĩgakũhe handũ ũngĩkinyĩra na ũngĩambĩrĩria biacara yaku wega, na nĩkĩo tũraria horo wĩgiĩ Fanikisha Dhahabu. Reke tũcokererie ngwĩre cia Fanikisha Almasi, no menye atĩ gũkũ kĩondo gĩa Fanikisha nĩ kĩembemba-inĩ. O harĩa ũngĩguthũkĩra mũthikĩrĩria nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega, na rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 26. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ watu ginotara nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro Inoro Mũtumia kaingĩ na kaingĩ ona thengia gũkorwo erutanĩirie ũguo kũrera family ona kũruta biacara yake, nĩ akoragwo na moritũ maingĩ marĩa acemanagia namo. No moritũ macio mothe rĩu nĩ mathirĩte mũthikĩrĩria wona wathiĩ kũrĩa kwa Equity Fanikisha. Ĩno nĩ ya kũrũmbũiya atumia. Atumia matikoragwo na mĩgũnda, matikoragwo na indo cia collateral, no ngĩthiĩ harĩ thĩinĩ wa biacara 10, biacara 7 kana 8 nĩ cia atumia. Na rĩu reke njarĩrie mũtumia ndĩmũririkanie ciĩgiĩ Fanikisha Almasi. Wewe thĩinĩ wa biacara ĩrĩa nene mũno, we mũtumia ũkoragwo ũrĩ na biacara nene ĩrĩthũkũmaga ciringi milioni 50 nginya ciringi milioni 80. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo kĩamũkĩra Fanikisha Almasi. Fanikisha Almasi ũraheo nginya ciringi milioni 250 nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga supply chain. Ũkahota gũkorwo kĩrona na suppliers na distributors aku na ũkahota kwandandũra biacara yaku na njĩra njega. Wĩna
wina access unsecured bid bonds ya shilingi milioni 10 na nĩ ithaa rĩmwe ũgakorwo wĩnayo. Wina premium Mastercard World Card debit card rĩkũhota gũkinyia kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja mĩkawa-inĩ, gũkorwo ũgĩka shopping yaku hĩndĩ ĩrĩa ũngiuma nĩ gũkũ nja wa bũrũri, ũthiĩ kũndũ ta China, ũthiĩ Dubai, ũthiĩ kũrĩa Turkey kana Uturuki, na nĩ gũcoka heo Equity American Express Green Card ĩna nginya shilingi milioni 3 nĩ tondũ wa cash flow. Ningĩ no ũkoragwo na unsecured business loans shilingi milioni 10, no ũkoragwo na health cover ĩrĩa ũrĩrĩhagĩra o mweri, na ningĩ wĩna mobile loans nginya cia shilingi milioni 3, na ũkahota gũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa biacara thĩinĩ wa thĩ. Mũthikĩrĩria, we ũrũmbũĩtio na njĩra njega na ũgakorwo ũikarĩte wega. Gũkũ nĩ Fanikisha Almasi. Fanikisha Platini nĩ ũmeiguĩte. Tũraria horo wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo na turnover cia shilingi milioni 800. Rĩu aya nao mena mweke tondũ maramũkĩra loan cia nginya shilingi bilioni 1.250 million unsecured. Twina maundu megiĩ uhoro wĩgiĩ supplier na distributor financing. Wina shilingi unsecured bid bond shilingi milioni 10. Process ni 1 hour. Mastercard World Elite na Visa Infinite Card. Muthikĩrĩria, gũthiĩ kũrĩa ma airport, gũthiĩ kũrĩa go travel, gwĩka shopping. Wina Equity American Express Gold Card, wina tailored health cover yaku ya mwanya muthikĩrĩria, na no hote gũkorwo ũgĩthiĩ thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. E-commerce ũkĩhĩtũkĩra Jenga Payment Gateway na APIs nĩ tondũ wa marĩhi matarĩ na maũndũ maingĩ. Fanikisha Platini nĩ tugaga more than banking, ĩkĩrũmbũiya atumia makorwo magĩthiĩ thĩ-inĩ cia kĩmabũrũri gwĩka biacara. Wetereire kĩ kũrĩa gwa Fanikisha? Wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni-inĩ ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Swan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ igathondekwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena rĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku, tuya Grovetinĩ na nduka cia irio hau hakuhĩ na hanyu. Mũthikĩrĩria, thiĩ wĩgũrĩre Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku ya mũrĩmi. No ithuĩ tũgũthĩagĩra mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ wa ngano. Mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ wa mbembe. Nice Pure Pishori Rice kuma Nice Rice Millers, na Nice Digital City wa gũthũka kuo. Conferences, accommodation, petrol stations, supermarkets, stopovers, ona kũndũ ũngĩtwara ciana ciaku cikara ikenete na njĩra nene mũno. Kũu nĩ kwa Nice Choice, na tugaga maũndũ mothe siri ni nice. Wĩta mũrutwo nĩ ũĩ atĩ ngũrwe nĩ ikoragwo na vitamin B ĩrĩa ĩteithagia kũhe arutwo ũhoti wa mwĩcirĩrie mwega ona ũhoti wa kũririkana. Pork Power, pork safi, life safi. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ folia kana bataraitha ya kũhuhĩra, neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya folia, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Thinashara na ndagĩka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
bunge ya bururi kuorotwo ni undu wa gutirika muingi na gutuika ya kuhura muhuri matua mathingira wa iregi. Anake atatu aria moragirwo hindi ya mirurungano mwena wa Thika makuire kumana na nguraro cia rithathi, na atongoria icigo-ini cia Moro na Kureso ya rugongo guteterithia bata wa thayo mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Macio na mangi maingĩ na cia handa wega thayo mwerucini. Macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6, uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no uhote gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no ukinyanirie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wangĩcika mbio geithĩka rũcinĩ. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũmĩagĩte. Karibu sana na ũgĩe na mũthenya mwega. Have a good one. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ nĩ maingĩ mũthikĩrĩria marĩa mekuo na nĩ ngwendaga gũkĩmarora kamũira tũrorete na mũhĩa wa Maina. President wa tene nĩ aracemanirie na madelegates kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na arokĩrĩra thirikari nĩ tondũ wa gũkorwo ĩtekũrora maũndũ ũrĩa maikarĩte. Gachagua gũkĩrĩra Murkomen na Inspector General ũgwĩtwo Douglas Kanja. NCIC thutha wa mĩario ya mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar Hassan gũkorwo akĩmĩarĩtie nĩ nyandĩke kana nĩ irakorirwo ikĩrutwo mũthenya wa ira. Andũ acio nĩ marĩtie na ciĩgiĩ thutha wa atongoria mwe thirikari-inĩ kumbũra kĩng'ang'a-inĩ atĩ marĩ na ũma atĩ President William Ruto no agacoka wathani-inĩ hatarĩ nganja. Mĩario ĩno nĩyo ĩtumũrĩte ndereti ya ũici wa ithurano. Rĩrĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigĩtie mĩeri 13 mĩeri 14. Atongoria kanitha nĩ monekete gũkũmithia mĩario ĩno makiuga yaga gũtumũra ngũĩ cia gĩthurano kĩrĩa twerekeire na kana makoria nĩ gĩgakorwo na ũma na waragania. Mĩario nĩ tũgũkania atongoria acio na tũmakanie rita rĩa mbere na tũmakanie rita rĩa kerĩ na tũmakanie rita rĩa gatatũ na atongoria arĩa twathurire gĩcigo gitũ kana icigo-inĩ citũ cia ũmbunge onao nĩ wega mena ũigĩrĩrĩki wa kũroraga maũndũ ta macio. Na karibu sana jama. Asante sana Dienauru Jeff, ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ. Tukĩmũrekeirie ikĩrĩ kuo na iria igĩtanyĩtwo. Rũcio nĩ holiday. Yes, nĩ gazetted. Rĩu holiday cia nganĩmwo nĩ cingĩhaga mũno. No itigũkĩũria. Nĩ njega. Hatirĩ thĩna. Nĩ njega. Nyamũ yoka-rĩ. Tuna enjoy. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu no kũmenereria atongoria arĩa marauga kĩthurano nĩ makaiya. Tondũ nĩ maratũma tũgĩe na nganja na honge imwe cia thirikari. Honge iria ciĩ gatiba-inĩ. Honge iria irĩhagwo na mbeca cia mũingĩ. Mũingĩ ũrĩa ũtinagio magoti marĩa na nĩguo mbeca cinyihire. Nĩguo tũtinirio mbeca nyingĩ cia housing, tũgatinio cia health, tũgatinio cia NSSF, wĩna maroni, wĩna school fees, wĩna gĩcagi, wĩna andũ marenda ũmateithie. No matirenda kũũria ũcio. Na kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe tũũrie ciũria nĩ tondũ wa rĩrĩ. Ona ithuĩ tũrĩ arĩhiago igoti. No rĩhagwo na igoti rĩu by the way. Kabisa. Na andũ marerwo makamenyerera wobici. No mũndũ akamenyaga atĩrĩrĩ. Tamu ya mũtongoria nĩ mĩaka ĩno 5. Rĩu hau hangĩ nĩ mũingĩ werũhie kana ũrege. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nacio mararia rĩ mamenye 70 to 80% ya atongoria maticokaga. Na kwanja gwitũ kĩrĩma nĩ tũhũragia tũratathi tũthiĩte gũthiĩ page wengi na ihenya na ihe nĩguo nĩ ogere. Ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ andũ kũnyakwo. Aca tũtihakagwo macũrũ kabisa. Rĩu rĩ tũrore magathĩti maitũ na njĩra nguhĩ. Uhuru amgonga Ruto nĩkĩo gĩtwe kĩa ngathĩti ya Taifa Leo. Stop blame game and work. Rutiga gũtuorota ruta wĩra. Uhuru kwĩra mũthuri wĩtagwo William Samoei Arap Ruto president. Rora ngathĩti ya Nation na ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya Business Daily. Ngathĩti ya Business Daily nĩ yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ
Kenya Power nĩ kwambia kũheana thitima na gĩthimi power rationing tondu thitima ũrĩa ũciarithagio kũhetũkĩra rũhuho oro hamwe na solar kana mĩrũri ya riũa nĩ nyihĩte na njĩra nene. Ndaigua atĩ kũrĩa gũkoragwo kũrĩ na solar mĩtambo ya solar betiri nĩ nguo. Rĩu thitima rĩ mũrĩ rengagĩrwo na mũrare ti mũthenya ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa mathaa marĩa me peak. Ngathĩti ya The Daily Nation nayo ĩrauga nĩ Uhuru no ndamwĩrire Kenyatta kwĩra aikia kura matikarege gũthikĩrĩria ũtaro wake rĩngĩ, na ngathĩti nĩ ĩragĩtarĩria kĩrĩa kĩratũmire Uhuru wa Kenyatta erũhie bara yake kũrĩ Ruto. Nĩ ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation akĩaria kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩa atongoria kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Kiambu Golf Club ekĩrĩte shati iria ciake thaka thaka enyitĩte haha gĩthũri-inĩ akĩmwĩra no ndamwĩrire andũ aya nĩ ndamoĩ mũtiaiguire. President wa kana wa bũrũri ũyũ etagwo Uhuru Kenyatta nĩ aririkanĩtie a Kenya ũrĩa amahoire matigacagũre William Ruto mwaka wa 2022 no gũtirĩ mũndũ wa mũthikĩrĩirie na magĩcoka makĩambĩrĩria kwĩrira atongoria a kĩũteti arĩa maranyita mbaru William Ruto nao nĩ marokĩrĩire Uhuru na njĩra nene mũno makiuga atĩ ũtongoria wake nĩguo wathũkirie ũtonga wa bũrũri na ici tambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ga kerĩ. Ũngĩthoma hau mũthikĩrĩria nĩ ũgũcigua ndeto icio nĩ ndeto njega. Nake president ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa gĩcũa-inĩ na ona kuo athiĩrĩ aratigire erĩra andũ acio atĩ nĩ agũcaria ciringi bilioni 5 agũre mĩgũnda na he mathikuota. Nĩguo araugire ira mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩtarĩ magwetarĩ ĩkoragwo ametagwo absentee landlords. Nĩ wĩna mũgũnda no ndũrĩmaga rĩu thirikari yũke ĩgũre ĩgaĩre masikuota na aroigire nĩrĩ aheana thikũ 90 nĩ egũcoka. Haya, Regina Lilian kairitu ka ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩ kairitu gakarutaga wĩra wa ũrigiti kuma kũrĩa Trans Nzoia kendete gwĩthambĩra na kwĩrorera thinema nĩko B-Taifa. Twakinyia hau katũthiĩ karatathi-inĩ gaka ga kenda na karatathi ga kenda nĩ ndeto njega mũno cingĩgũthekia rũcinĩ mũthikĩrĩria. Tugaga ona maũndũ marĩ serious nĩ twendaga gũikara tũgatheka hanini. Mũndũrũme ũmwe kuma gĩcagi-inĩ gĩgwĩtwo Shomela kũrĩa Kilifi nĩamakĩtie mũingĩ ũrokĩte mathiko tondũ arathire mathiko ararũgama gĩtĩ igũrũ aracoka araruta shati aramĩtarũranga yothe akĩmenagĩrĩria kĩaragia ciugo cia kũnuguna. Nĩ ũndũ ũramakirie andũ arĩa marokĩte gũcakaya aingĩ ao makĩũria ciũria. Kumbe shati ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ ĩrahanaine na gĩtambaya kĩrahumbĩrĩte ithandũkũ rĩa mũkui. Mũndũrũme ũcio arauga atĩrĩrĩ hihi nĩ yahota gũkorwo nĩ ndũmĩrĩri nĩ mwathani ũrenda kũnjĩta araruta shati na aramĩtarũranga yothe iramwarĩirie ciakwa. Yes. Jamaa akasirikia ndugu aliyekataa kumsaidia wakati wa posa. Gũkũ nĩ Kaviani Kathiani. Mũndũrũme ũmwe nĩ akoretwo atumũrĩte gĩcanjama na gũkĩrĩra mũrũ wa nyina akĩmũkĩrĩra atĩ ndamũteithĩrĩirie gũthiĩ kũrĩha rũracio. Mũthuri ũcio arakoretwo harĩrĩirie gũthiĩ gwĩtambũrũkia kũrĩa akĩhikanĩtie na nĩ aratanyaga mũrũ wa nyina amũteithĩrĩrie kĩmbeca. No rĩu mũrũ wa nyina aramwĩrire we ndarĩ na mbeca na tondũ nĩonekanaga nĩ arĩ tũbeca rĩ nĩ aramũkĩrire mũno aramwĩra we ndũngĩteithĩria rĩ. No ndĩreciria ena kĩhoto kidogo. Mũndũ akĩgũranagĩrwo nĩ mũhĩrĩga ke mũrũ wa nyina atarĩ wa mũhĩrĩga wao okorwo wa mũhĩrĩga. Thiĩ page 1 atĩ andũ a Cooperative Bank nao nĩ magũrĩte bengi. Nĩo magũrĩte nĩo mena share iria nyingĩ mũno kũrĩa gwa bengi ya Cooperative thutha wa kũgũra share cirahinga ciringi bilioni 1 na milioni 77 kũringana rĩu na arĩa mena share iria nyingĩ mũno nĩ Coop Bank Sacco harĩ na Harambee Sacco, Kenya Police, imwe cia iria igĩkoragwo ikĩrĩ na
aigithia aria aingĩ cia Kenya Power nayo ĩroiga nĩ gũkorwo ĩkĩnyihanyihia kana kũheana thitima na gĩthimi mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wĩtagwo Joseph Siroro arĩtie haha kũrerĩkana kũrĩa gũciarithagio hinya wa thitima kũrĩa Lake Turkana Wind Power Project, oro hamwe na kũrĩa gũciarithagio hinya wa thitima na mĩrũri ya riũa kana solar, nĩ kũmwe kũrakĩrĩkana mĩtambo ĩno nĩ nyihĩtie thitima ĩrĩa ĩraciarithio. Rĩu thitima yahota gũkũraga kwanyu handũ horĩa muonaga ĩkĩũra mũthenya kuma thaa 3 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ, ĩrĩũraga thinacara nginya thaa 4 cia ũtukũ mũtanakoma. Andũ marĩrĩaga na kanyitĩra na karatathi ga kana itua rĩa mũico piũ rĩa kana aruti a wĩra nĩ mekũrengerwo mbeca cia pay, mbeca iria mũndũ arĩhagwo igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo thirikari, rĩrĩhagwo rĩu gĩcunjĩ kĩa 30% rĩna mũtongoria wa bũrũri Ruto. Nĩ waziri wĩtwo John Mbadi ũrakorirwo akĩanĩrĩra mũthenya wa ira. Thirikari nĩ eranĩire hau kabere atĩ andũ arĩa marĩhagwo ciringi 30,000 gũcoka na thĩ matirĩrengagwo mbeca cia pay mũcara-inĩ kwerĩ mweri wa kerĩ, na nĩ Ruto wanĩrĩirie thingira wa iregi na akiuga nĩ era mbunge ĩkorwo ĩkĩhetũkia watho ũcio. Rĩu ningĩ nĩ mawericũkirwo, no kũrerĩkana kũrĩ na kamĩtĩ ya mwanya ĩrokire na mendekithia maya thutha wa gũthikĩrĩria aigithia kũrĩa honge-inĩ cia mabengi. Maroiga Akenya arĩa marĩhagwo mũcara gũtirĩ kĩndũ mũndũ arainũkia o tiga karatathi ga payslip. Rĩu gũgakĩrĩkana manyihanyihĩrio gĩcunjĩ kĩa mbeca iria irengagwo igoti rĩa pay na rĩkinye gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. No thirikari ĩroiga wona koguo nĩ hekũkorwo na ihoro inene mũno thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ. Ũguo akorwo pay kũrengwo kũringana na Mbadi mũhĩtia nĩ Ruto. Karatathi ga kana na ga gatano mũthikĩrĩria ũngĩthiĩ ho ndathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Golf Club. Ndakora nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa delegates a kĩama kĩa Jubilee. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ nĩ okĩrĩire William Samoei Ruto president nĩ tondũ wa gũkorwo ategũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa Kenya igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre, akĩra thirikari ĩrũmbũyanie na maũndũ marĩa mangĩteithia mũingĩ thengia ya gũkorwo makĩmũhũthĩra ta mbũri ya igongona. President Kenyatta araugire handũ ha thirikari ĩrũmbũiye maũndũ marĩa marahutia bũrũri na maũndũ marĩa maratũhutia kĩmbeca, thirikari ya Kenya Kwanza no kũmuorota ĩkoragwo ĩkĩmuorota ĩkĩmũtua megirĩrio handũ ha gũkorwo magĩbanga ũrĩa megwĩciria ũhoro wa bũrũri, magĩciria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa magathurwo tamu yao ya kerĩ. Araragia na delegates kũrĩa kaunti ya Kiambu kũrĩa Kiambu Golf Club. Na araugire werĩ nĩ etĩkĩrire gũkorwo akĩorotwo nĩ thirikari arĩa makoretwo makiuga atĩ ndendaga President William Ruto ahote gũkorwo agĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere, na atũma kana makeraga hingo ciothe magĩtũmaga mũingĩ ndũga focus na maũndũ marĩa magĩrĩire. Kenyatta nĩ araririkaniria Kenya atĩrĩrĩ, nĩ ndamũheire ũhoro ũyũ mwaka wa 2022 ũhoro wĩgiĩ gũthura thirikari ĩno na mũtiathikĩrĩirie niĩ ndamwĩra mũthurane ũrĩa kwagĩrĩire. President William Ruto nĩ athurirwo na njĩra nene mũno, nake Raila Odinga akĩũrwo nĩ gĩtĩ kĩu kũhĩtũkĩra Azimio la Umoja One Coalition, na hau nĩho President Uhuru Kenyatta endaga andũ othe mathiĩ. President Kenyatta no arakorirwo akiuga nĩ akoretwo akĩnyita mbaru ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akorwo akĩrirũkia federa mwaka wa 2027. Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa United Opposition ĩrĩa ĩrarehe hamwe Rigathi wa Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Justin Bided Muturi na Eugene Wamalwa. Analyst marauga atĩ bara ya President William Ruto na Kenyatta ĩgũkorwo ĩgĩũka nĩ tondũ wa no gakorwo agĩthondeka kana no gakorwo agĩtereba siasa cia mwaka wa 2027. Icio nĩcio ndeto iria itabũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mbere atĩ hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria gũkorwo ũkĩorota andũ nĩgetha ũmagayũkanie rĩ, maũndũ mau marateithia bũrũri atĩa? Maũndũ marĩa marahutia a Kenya rĩ, matimenyaga mũndũ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, matimenyaga athomaga kanitha ũrĩkũ, mathĩna nĩ mathĩna. A Kenya aingĩ nĩ arakaru nĩ tondũ wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte, nĩ mararĩra nĩ tondũ wa thogora wa maguta gũkorwo mahaicĩte na njĩra nene mũno. Thikĩrĩriai a Kenya handũ ha gũkorwo mũkĩona kana mũgĩcaria mũndũ ũrĩa mũkuorotereria mawĩra kana mathĩna manyu. Araugire atongoria a UDA mamũtuĩte
megiririo kana mbũri ya igongona. Page 4 na 5 niho ndakorwo ngĩrĩkĩria karatathi-inĩ kau kana ngathĩti-inĩ ĩyo ya Nation. Cokana niĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ta igwe iyo horo maheni ma mwĩkwĩrwo wa ũici wa kĩahinya ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgeria gũkuruhania family ya Gachagua na kĩũtũma atĩ nĩo matũmire ohwo. Lies in Robert Gachagua fixing claim. Gatheti-inĩ tũhũrĩire mbica mũthuri ũretwo Jackson Kĩhara wa Gachusha arĩ igoti-inĩ tarĩki 21 mweri-inĩ ũtũrĩ wa gatano igoti-inĩ rĩa Milimani. Mũndũ ũyũ mwaigua agĩtwo Kĩhara wa Gachusha akoretwo hetwo njera-inĩ ya Manyani kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ na kũrerwo kwarĩ Dithemba tarĩki 30 2013 mieri ta kenda ũguo kuma mũtigaire Nderitu wa Gachagua athurwo gũtuĩka gavana wa mbere wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Jackson Kĩhara wa Gachusha makorirwo marĩ manyitire mĩgwate mũndũ ũretwo Alphas Mahedu na makĩmũtunya kĩahinya ngari yake Toyota Sienta ya ciringi 760. Gachusha nĩ anyitirwo na agĩcoka agĩthitangĩrwo mahĩtia ma ũtunyani kana ũici wa kĩahinya. Cira ũgĩthiaga na mbere. Gachusha tondũ arĩ nja na bodi nĩ anyitanĩire nangĩ tarĩki 27 wa kana 2015 hĩndĩ ĩyo Gachagua mũtigaire Nderitu Gachagua rĩo gavana kũrĩa mwena wa Rang'ata magĩtunya mũndũrũme ũngĩ ũretwo David Gĩtarĩ ngari Toyota Axio ya ciringi 650. Macira maya mothe nĩ matuithanirio 2016 hĩndĩ ĩyo Nderitu wa Gachagua arĩ muoyo na arĩo gavana wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Gachusha nĩ ohirwo kĩoho kĩa mĩaka 14 njera nĩ ũndũ wa ũtunyani wa ngari ya Sienta na akĩongererwo mĩaka ĩngĩ 6 njera kũrĩa mwena wa Manyani, yothe yonganĩrĩrio kĩhinga mĩaka 20. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gachusha rĩu nĩ aikarangĩte kũrĩa njera na nĩ aracokire areyumĩria aroiga nĩ mwana wa Nderitu wa Gachagua na aroiga atĩ nĩ rĩgathe wa Gachagua watũmire akorwo akĩohwo tondũ nĩendaga akorwo akĩoya ũtonga wa ithe. Rĩu arauga nĩ mũndũ gwĩtwo akĩenda kuoya ũtonga wa mũtigaire Nderitu wa Gachagua. Gatheti ĩno nĩ tarĩirie na ĩkoiga mũndũrũme ũyũ nĩ arageretie o maita kĩhĩri gũkorwo agĩikia ihoya rĩa gũcokia macira riko na rĩu akururĩtie rĩtwa rĩa family ya Gachagua ndoro-inĩ. Gatheti nĩ roiga ona nĩ aracenjirie rĩtwa akĩohwo kũringana na maratathi ma thitango etagwo Jackson Kĩhara Gachusha. Ũmũthĩ ũyũ athiĩ igoti-inĩ arauga etagwo Jackson Kĩhara Gachagua. Arorio atĩrĩrĩ rehe birth certificate ndarĩ. Arerwo rehe DNA ya kuga wa family ya Gachagua ndarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ thutha wa gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ aheirwo nĩwe watigĩirwo nĩ Nderitu wa Gachagua fairo cia bata mũno ciĩgiĩ ũtonga rĩu wa ithe. Na rĩgathe wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha kiumia kĩu kĩrathirire nĩ aroiga atĩ thirikari ĩrathire njera-inĩ ya Manyani ĩrathiĩ retha mwĩkinaĩ ĩramũrehe ĩroiga auge aciarĩtwo nĩ Nderitu wa Gachagua na atĩ rĩgathe wa Gachagua na hĩndĩ ĩyo rĩgathe ona ndarĩ mũmbunge na Nderitu wa Gachagua arĩ muoyo hĩndĩ ĩyo atĩ nĩwe wabangire ohwo njera mĩaka 20 atĩ nĩguo Gachagua rĩgathe oe indo cia mũrũ wa nyina. Na nĩ ũkũririkana ũhoro ũyũ wa rĩgathe wa Gachagua kwĩrĩkana atĩ nĩ oire indo cia mũrũ wa nyina nĩ mamwe ma mahĩtia marĩa macũngĩrĩire mbunge ĩkorwo ĩkĩmũhagũra. Gatheti nĩ roiga atĩrĩrĩ kũrerĩkana kũrĩ na maabithaa kuma Thingira wa Iregi. Thikĩrĩria, last week, former deputy president said Gachusha was coached by officers from DCI as part of a plot by State House. Ati Thingira wa Iregi ũrabanga njama ũratũma maabithaa DCI marathi njera-inĩ ya Manyani mararuta Gachusha maramũrehe igoti-inĩ ahake rĩtwa rĩa Gachagua ndoro akiuga nĩ wakwao arĩ mbere ya mũcirithania wĩtagwo Alexander Muteti thĩinĩ wa ihoya rĩake rĩrĩa arakorwo akiuga atĩ rĩgathe wa Gachagua nĩwe watũmire ohwo njera. No nĩ waigua akĩohwo
Ndiritu wa Gachagua ari muoyo Rigathi wa Gachagua ndari nginya mubunge erwo arute wira wa DNA ndari erwo ona nie wa family ya Gachagua na njira kuona ona wiro-ini Rigathi wa Gachagua kuringana na ngatheti iroiga wiro ya Rigathi ya Ndiritu wa Gachagua niwe ria njega pio ithomagwo nginya kwa Law Society of Kenya na Ndiritu wa Gachagua mutigaire ahaire ciana ciake ciothe nginya iria ciaciaritwo nja ni amagaire no uretwo Gachucha ndari handu tareke tuthie page 19 tondu twarekeria hau muthikiriria gakari ka IBC gakuite thokon na andu aria angi othe mamwe marathi makiugaga ni tukuia kura angi makauga ni tugaciongerera hari mutumia murugamiriri kuria ni mwena Northeastern arauga atiriri ithuĩ nĩ tukaiya kura ici ciothe Rigathi wa Gachagua hawe na thũmbĩ mathakaruwe hau andũ acio angĩ othe maronekana mega kari-inĩ nginya mũndũ wa we want power ario kwanja ruwe thutha anyway reke tukinye hau nĩ tondũ wa mũcaũri na igana kwa igana kabisa arĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 7 Mugambo wa mũrĩmi ukirehero ni Fanikisha na Equity. O mutumia ni ari kiroto gya gutwika kindu muturire-ini agie na muturire mwega ona gucokaniririo tonga kugerera Fanikisha ni ukwamukira ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya family ya kwambiriria ciringi 5,800 o mwaka uheo kigina kia LPO na maundu mangi maingi. Mugambo wa mũrĩmi Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe jitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi ni wega ngwire uri haria hothe uri ati bengi ya Equity ni yugite ati mutumia wothe haria ari no kinya ateithike. Ungikorwo we mutumia no ri na kabiacara orogothe ari kabiacara kanini kana biacara nene ukorwo we na kamukawa kanini ukorwo no urambata we na botiki ona ukorwo we na biacara nene atia ringi ugiraga indo na makonteina kuma China kana we na biacara iria nene muno Equity eho ni undu waku tondu no ikuhe roni haha ugikorwo we mutumia riu ni ihinda riaku gukorwo giteithika tondu kwina kiria gitagwo Fanikisha. Fanikisha ni kugacirithia biacara yaku riu ugikorwo we mutumia ndirenda utume kiugo Fanikisha na ibataro riaku ria mbeca kuri 24990 ukwandika kiugo Fanikisha no ngoringi ni mbeca urandika wandike finance kana wandike lad kana ongorwo ni ngari urenda no wandike ka kana vehicle utume kuri 24990 no gukorwo ugitumikirwo hau nigetha ukorwo ni uragacira na njira nguhi. Riu ino niyo Fanikisha kuga atumia no kinya mokire na mathie mbere. Tuma kiugo Fanikisha kirumirirwo ni ibataro riaku ria mbeca utume kuri 24990. Ningi wita mutumia no ucere bengi-ini ya Equity iria ihakuhi nawe na ni ugukorwo ugiteithika. Murimi umuthe twi guku Thirikwa na Thirikwa egicigo Kirinyaga ni wega kuga ati korwo hitu arima tarimia guku mwena wa Thirikwa mbeca no ikorwo ikioneka guku thiini wa Thirikwa ni makoretwo mwaka thutha wa uria ungi makirima na njira njega na riu reke chairman wakuo amukire muthegi wa urimi. Amarithwa njitagwa David Njogu ni chairman wa Thirikwa Farmers. Thirikwa Farmers tukoragwa githi kimwe turari na kiro milioni 1,566 ani turabotire kuribaritia ciringi igana ria 57 ani igana ria 57. Thirikwa ni factory imwe ya githii kimwe na mwaka ucio irathirire irari na kiro 1.56 million. Giki ni githii kimwe ndina magithii giki ni gikirite thothaite nyingi muno makiria mwena wa Murang'a ni maracokete makariha na ciringi 157 noyo niguo urimi ugikiugithania maita 1.56 million na 157 ni ukuona makiria ma milioni 230 ni maraingirire itura rimwe.
itura ritongagwo chairman rigithania mwaka muthiru na mwaka uyu turi niki giratumite murihe na njira njega mwaka uyu no rigithanie mwaina kilo cigana mwaka ucio urathirire. Mwaka ucio urathirire ni twari na kaua kaingi, twari na kilo milioni 1 na ngiri 877 na ni twabotire kuriba igana ria 44 no riu mwaka uyu ni turanyibirie kilo na turabota kuongerera mbei tondu wa itumi iria iringanite tariera na kuringana na buria thoko irabana. Kaua gaitu ni turabotete kwenderwo ni slopes na Alliance Berries na andu aria matwenderetie kaua iguru kanjuge Alliance Berry ni yatwenderie iguru tondu nabotete gutwenderia makiria ma ndora 500. Chairman niki kiratumite murihe wego gitumi gatubote kuriba kaua na mbei njega. Undu wa mbere arimi mathirikwa ni metikire kurima kaua kega kena quality na niki turabotete kuriba mbei yo njega muno. Undu ucio ungi no ndu wa kuringana na thoko baria twenderi kaua na kari kega tondu ari nyingi gukira nginya imbi na riu arimi mabotete kuruta kaua kau kego guka na ni ikoro na imbi ni cikoragwo na mbeca no ni yo imbi iria nyingi kyoguo niki marabotire gutuma tumaribe wego guto ni mararutite nyingi. Chairman arauga undu muhuthu muno kahua konekagira mugunda na kwoguo ngikoro kahua kanyu tikega gutiri undu kungiuka muone mbeca tondu aratwira ati kahua kao giredi iria nyingi muno na niyo yendekaga thoko-ini muno ni mbegu iria ndungu huru na etari murimu na ino niyo grade ya AA. Chairman guku thiini wa factory no yanyu ri na ni factory imwe ri murathondekire millionaires aigana? Arimi aria marabotete gukinya milioni 1 kwambata na iguru marari arimi 19 acio ni millionaire aria marari thirikwa mwaka uyu milioni 19 na nindiragena muno no ndu atumia tondu turari na atumia 3 aria marakinyitie 900 kwambata ati marari na millionaires 19 na iguru ri oguo ri ni harari aingi muno marakuhiriria gutuika millionaires na 3 ao ni atumia aria maraikirie mbeca muhuko ciringi irakinya 900. Chairman tori aratwira thirikwa marorete haraya kanjuge kuringana na buria tubana thirikwa riu buria tuthiete tukirimaga kaua ni kaingi na ni tureciria kwambia tubingure factory ingi tondu riu ni turona tukathie ugu kithi giki ni gigutuika ni gikunyiba kireme ni gukua uritu wa kaua karia tukuruta. Ni wega kuga ati mugikona kahua quality njega na gakinya factory kari kega maundu ni mega. Kanjuge kindu kia mbere kiria gitubotithitie gukorwo tuna quality njega kaua gaitu tubuthagira macini iria itagwo ikoparupa na ni tutethagia kuthia kaua na ebenya na gatuteithia kuruta quality iria njega. Minanda nayo ni tubotete gukorwo na drying tables cia cuma na kiogu kaua ni karanyara wega mabinda aria magirire gatate kuthuka. Chairman riu aria na arimi na thirikari arimi athirikwa no ndimerire mathina mbere na kurima tondu milioni 19 takorwo gatwithina mbere na kurima mwaka ucio ungi tukorwo na milioni 30 kana milioni 50 no nyone mathina maingi aria magikorwo guku no tuthina mbere na kunina. Thirikari no njuge ni tayariganirwe ni murimu wa thirikwa tondu riu indo iria twiragirwo ta fertilizer ya raithi tuticionaga korwo ni ndawa iria twirite cia new KPC cia raithi ni ciathirire tuticionaga no murimi angiona ndawa ici no abote kurima makiria. Tariu twina fertilizer wa 17 twina fertilizer wa special na CN na ciothe murimi aragura ciringi 4,700 koguo ni takuga fertilizer iria twiragwo ya raithi tio ni taka tutari twamiona tutimioi tondu takorwo niyo iku murimi no abote kugura fertilizer maita meri gukira uria angibota kugura guku ki factory. No njurire thirikari murimi wa thirikwa ndarenda maundu maingi arenda fertilizer na input cia bei njega subsidized. No njuge ni ndigagwo ni gitumi gia fertilizer ucio twiragwo wa raithi urege gukinyira murimi wa thirikwa nigetha abote kurima angikorwo gukoragwa na uwi gitumi kiria gitumaga murimi wa thirikwa ndagakinyirwo nayo niki. Ni rimwe ni njuragia andu aria makuhiriirie president ri ndiuka ni mamwiraga ati fertilizer ya bei ya thi iria heagwo arimi a mbembe na indo iria ingi ndikinyagira murimi wa kahua kana njuge ndikinyeire murimi wa guku thirikwa hihi ni mamwiraga hau ndikuongerera ngeamukira muthigi wa urimi kuma guku thirikwa njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni Fanikisha na Equity. Fanikisha ni rateithĩrĩria atumia ĩgakuria welfare kugerera nenda cia ũkinyanĩria, tugakuhe motaro megiĩ biacara ona tugakuhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha ũmũthĩ watũma kiugo Fanikisha Finance na ibata rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life.
nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na rĩu cihandĩte wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Bunge ya bũrũri ĩno he 13 nĩ orotetwo nĩ ũndũ wa gũtirika wendi wa mũingĩ na gũtuĩka ya kũhũraga mũhũri matua ma thingira wa iregi. Anake atatũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano kiumia gĩthiru kũrĩa Thika Kiambu makuire kumana na nguraro cia rithathi, na atongoria icigo-inĩ cia Moro na Kureso ya rũgongo kũrĩa Naikuru nĩ mateterithĩtie bata wa thayũ mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ. Tunajua ya kwamba popote bila amani hakuna maendeleo inaweza endelea. Hatuwezi kuwa tunachukua muda mrefu kujenga alafu tunachukua dakika kubomoa. Aiko thirikari nĩ roraga mwana ũtarĩ na mahĩtia rĩ nĩ ha mũndũ safe. Ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio ndĩmone na maitho menye nĩ ũyũ. Ndĩũrie kana we nĩ arĩ mwana aigue ruo rwa mwana ũrerete mwana no rĩa mathĩna mahana nĩ ruo rũingĩ mũno. Bunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Nĩ ngirindi batwarĩte kũu na rĩu ndaika ya mũico yũkĩte kũmabagia wote acio nĩ tũrabagia inataka new dawn. Aui na nĩkatweterie tũroria thikũ-inĩ rĩ. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Bunge ĩno ĩrĩ kuo ya 13 o rĩngĩ nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩtirikĩte wendi wa mũingĩ, ĩkĩrĩkana gũkorwo ĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani. Mũtongoria wa kana wa bũrũri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩwe wa ica ikuhĩ kuorota bunge akiuga makoragwo o makĩamũkĩria rwĩmbo rũrĩa rwakũywo nĩ rũhonge rwa wathani thirikari-inĩ na gũtirika Mũkenya. Uhuru hararagia kũrĩa mwena wa Kiambu agĩthingata Kenya matikana thure atongoria matararũgamĩrĩra wendi wao no ĩndĩ makahũthĩra ũũgĩ mũnene magĩthiĩ irebe-inĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kũringana na gatiba ya mwaka wa 2010 mũhari wa 93 nginyagia mũhari wa 170 ũkoragwo wathĩrĩire igũrũ rĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na wĩyathi wa honge ithatũ cia thirikari arĩ nĩ bunge, rwa wathani oro ũndũ ũmwe na rwa ũcirithania oro hamwe na ũigĩrĩrĩki na mahinya ma honge ici. Ĩndĩ ona thengia ya mahinya maya rũhonge rwa wathani kaingĩ rũkĩonekana kũhotomia uge wa honge ici igĩrĩ. Rũhonge rwa bunge arĩ nĩruo ruonekete kũhotomio na njĩra nene makĩria ikereka rĩrĩ rĩa 13 rĩa bunge, kũrĩa mahinda kwa mahinda President Ruto arĩwe mũtongoria wa rũhonge rwa wathani akoretwo agĩthingĩrĩria bunge gũkinyanĩria wendi wake. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa ukule bunge tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura. Abunge nao magĩitĩka o gũkũya rwĩmbo rwa ũkumio na ũgoci kũrĩ thirikari mategwĩcũrania macũngĩrĩrio ma matua mao. Bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza ndio tuweze kukomesha mambo ya ubinafsi katika procurement na utendakazi wa mambo ya serikali. Kwa mũhiano, ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 na ĩrĩa ona thengia ya mũingĩ gũthingĩrĩria abunge kũmĩteanĩria, abunge thutha wa gĩikaro na thirikari macokire kũmĩhĩtũkia ĩndĩ kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra cia mũingĩ kũrĩ mũthenya barigici President Ruto akĩmarũga ta ngerwa na kũrega kũmĩkĩra kĩrore. And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing
to do with this Finance Bill 2024. I concede and therefore I will not sign. Na nĩ kumana na ikinya rĩrĩ, President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta orotete ambunge akiuga nĩ matirikire wĩigĩrĩrĩki wao ĩndĩ makĩhĩmbĩria o wa gũkumagia thirikari. Mũgĩtiga atongoria bunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Maũndũ marĩa mamahutagia nĩ maiguaga makĩmarĩrĩria. Uhuru agĩthingata a Kenya gũthiĩ na mbere gũgatua matua marĩ na wĩigĩrĩrĩki makĩria megiĩ arĩa marathura kũmarũgamĩrĩra. No rwĩmbo tondũ mũndũ nĩ ekĩrwo tũthendi mũhuko mwĩyũriei kana ũguo nĩguo mũgũcoka. Na rĩu mũtikaige mũtiĩrĩtwo nĩ ndamwĩra nĩguo thurai atongoria atĩ ateti. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Onaguo mũingĩ matũra-inĩ nĩ wamũkĩrĩtie ndũmĩrĩri ĩyo ya mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta makiuga rĩu macokie maitho na thutha nĩ marerira gũthura atongoria arĩa amakanĩtie kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte metereire mũthenya wa gĩthurano kinye nĩguo makorwo makĩonia atongoria acio mũrango wa thutha. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nake nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Acio nĩ tũrabagia tunataka new dawn. Aui na nĩtũratarĩria tũronia thikũ-inĩ rĩ. Ithuĩ andũ arĩa twathurire nĩ tuonire nĩ mathire na nĩ twakinyire handũ tũkiona atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twatua kwaria mũgambo witũ ũragĩra rĩera-inĩ. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ bũrũri na makĩria mwena wa Kĩrĩma makinyita mbaru mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta ũrĩa arakorirwo akiuga mũthenya wĩra mũingĩ wakorirwo gĩthura atongoria mategũkorwo makĩmarũgamĩrĩra mathĩna marĩa makoragwo mamagũmĩire. Mũgĩtiga atongoria bunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Maũndũ marĩa mamahutagia nĩ maiguaga makĩmarĩrĩria. No rwĩmbo tondũ mũndũ nĩ ekĩrwo tũthendi mũhuko mwĩyũriei kana ũguo nĩguo mũgũcoka. Na rĩu mũtikaige mũtiĩrĩtwo nĩ ndamwĩra. Mũingĩ nĩ wonekanĩte gũkorwo gĩkunya matu na njĩra nene gũkũ kiuga kwa imana ũtigakorwo gĩcokera rĩngĩ. David Mũrĩmi nĩniĩ mũnene wa bunge la mwanaiti hapa Mwea. Ndio mrako tuwakiliza ndio tuwakiliza ijue wenyewe na kĩgora atĩ matingĩaria wega wa mwananchi kana matingĩaria harĩa mwananchi arahinyĩrĩrio. Nĩ ngirindi batwarĩte kũu na rĩu ndaika ya mũico tũkĩte kũmabagia wote. Hatirĩ mũndũ mwega tondũ tuonete betrayal in politics. Na tondũ nĩ atwĩrĩte no ũrĩa mũndũ atarĩ ekoragwo na matũ rĩu nĩ tũmenyete. Rĩu ithuĩ ndio ndaika ya mũico no tũteithio nĩ Ngai nĩgetha tũhote kuona harĩa tũkagunĩkĩra. Mũingĩ nĩ ugĩte gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũgakorwo gĩthura andũ arĩa makoragwo makĩmona na marĩa makoragwo magĩthikĩrĩria mathĩna mao. Gatuthure atongoria na tuthure andũ arĩa tũrĩonaga mũndũ ona ũngĩkorwo no mũbũnde thimũ yaku no ũbote kũmũkinyĩra. Matongoririe tondũ nginya ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ maragĩrĩria kĩgiĩ ũtongoria wa Mount Kenya. Koguo acio tũtigĩhĩndĩ tũngĩiguana na tũtige kwenderio guoya ũguo tũrenda kwenderio guoya atĩ anga ni ukabira anga huru ni America merita. Na nĩ mĩena ĩrĩ opposition na mwena wa thirikari makinya kũrĩa marĩ athani ĩno no mauma gũtĩ mũmbunge tũigagua akĩaria ona ũrĩkũ tondũ twagĩrĩirwo kũigua mũmbunge agĩthiĩ gũtwara mateta maitũ akorwo nĩ ta ma mũcere tũigue aratwara mbunge no ti kwaragĩria na gũkũ mabuti-inĩ atĩ nĩ aratwarĩrĩria gũtĩ gũtwarĩrĩria tũrenda mũndũ ũrathiĩ mbunge mathĩna maitũ magatuĩka registered thĩinĩ wa mbunge. Andũ atũthurĩte nĩ andũ a business makinya kũrĩa mambega kũrĩa Karen ĩha tũngĩgũra mĩgũnda kũ business people no ti andũ arĩa mena business ya ũrĩa tũngĩteithia wananchi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu na riboti ya mũthũrimi wa mĩĩrĩ yakuo nĩ ĩrĩkĩtie kuonania atĩ anake atatũ harĩa moragirwo mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na nyongerera ya maguta makuire kumana na nguraro cia rithathi mĩĩrĩ-inĩ yao. Atatũ acio nĩ Maximilian Mũirũrĩ mwanake mũnini mũno wa mĩaka 18, Peter Githinji wa mĩaka 22 hamwe na Kevin Kang'ethe wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na arĩa mĩĩrĩ yao ĩrathũrĩmĩirwo kũrĩa mocarĩ-inĩ ya General Kago
mwena wa Thika ni uhoro cungiriire family cia anake acio atatu guthie na mbere gwitia kihoto makiuga ni kiha kuona thigari iria cia marathire itire iraikio ngono. Mwarikito Moses Gige ari na uhoro uyu wa kiha. Jumatatu ya kiumia kihituku hindi ya mirurungano ya gutetia thogora wa iguru wa maguta, anake atatu a ukuru wa gatagati ka miaka 18 na 29 ni mahurirwo rithathi na makiuragwo mwena wa Ruiru na Thika ni andu marekwirwo gukorwo mari maabitha a borithi. Uthuthuria wa miri ukionania moragirwo na njira imwe ya kurathwo nda na rithathi. Gwatuika aguthirwo rithathi ya mwena uyu aguthirwo hai hindi-ini, aguthwo bullet ire yatonyire nda-ini yake yathire ikidamajaga thiini wa nda yake nginya ikinya mwisho uyu ikimuna ihindi riri, na kuringana na damage icio ciothe ciari thiini wake ni aburidire muno, na kio nikio giatumire akue. Tero rithathi yaingireire haha kira mwire na agituika wa kuhotekane kura muno ndaiganira namo tondu ni aruto na yonekana na ni gukena kihoto kia mwana wakwa gikikinyirika na kijira kwarathirwo mwena haha ikiguthwo hai ikimira no kumugongo on the left na ikigutha ndikane baru ya keri kana yakaigana igicoka kilapcha ya 11th na kijene athoketie mahuri na gathokia ndigwa ajira hai na promotodo ni aburidire muno. Family cia anake aya citongoretio ni Monica Wanjiko cikiuga aria maroragirwo ona matiari mirurungano-ine. Ndari maandamano ni wira wake hingaga o ta kawaida akiinukira maundu-ine make. Mamuririe ki Kenya no kali ha mundu onagira kihoto giake wi barabara-ini nduri safe, wi gwaku nyumba nduri safe, ni ha mundu akonera kihoto. Aza hau ona ni mucini ndari maandamano na tikonene na kwa hari andutagira wira tondu ane gwitondetiro ngio ya nduthi. Riu family ici cihumbitwo kieha na maithori. John Mwangi akienda kihoto gia ciana ciao githingatwo. No twende muno kihoto kia mwana okioneke thonda gwicoka muoyo no nwega justice yonekane ona ningi to justice so to say no ndu andu aria angi hi meho nigetha to kwina ciana nyingi muno na no korwo na ciana kana urigia nigetha undu tondu kanoneke ringi. Ruginyo karigwo ni thirikari ya muthemba uriku turatetera aiko thirikari ni roraga mwana utari na mahitia ri ni ha mundu e safe uri urutite wira ucio ndimone na maitho menye ni uyu ndiurie kana we ni ari mwana aigue ruo rwa mwana urerete mwana no ria mathina mahana nawe wa biacara nduri handu andikitwo unyitaga kumika mwe king'ori ukanyitithania niguo mwana ucio akinya uthomithite kinya fona wina angi mararia ni ruo ruingi muno. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses ni gatho Moses Gige. Tukiuma kuu mwena ucio wa Thika tuthie oro kuria mwena wa Moro na Ikuru na atongoria ikiro ngurani icigo-ini bunge cia Moro hamwe na Kureso ya Rugongo ni meranĩire kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ mwena ũcio mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ giroka wa 2027. Atongoria acio maugĩte rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũnyitanĩra makĩria na makoria atongoria a kĩũteti kuma mĩahũ-inĩ yothe matige kũhunjia ndũmĩrĩri ĩngĩmenithania a Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Makiria mari thukuru-ini wa muthingi wa Moto hindi ya igongona ria kuhingura irathi 7 hamwe na kurekereria kigina kia basari ya ciringi milioni 59. Atongoria acio magitongorio ni mubunge wa Kureso ya Rugongo Alfred Mutai, MCA wa wodi ya Moro Orundu mwe na ma MCA ana a Kureso ya Rugongo marari na ndumiriri imwe tu ya kuhujia thayo gatagati-ini ka aikari ya mwena uyu. Kuna pia wasichana wa upande ya Kikuyu wenye wako upande ile yangu ya Gacharaga. Hebu tuendelee tusukume hivyo. Nimeona tukiendelea hivyo miaka 10 ambayo inakuja huko mbele hakutakuwa na ile ya kusema kabila hii ama kabila hii. Tutakuwa tumejatamisha hiyo yote na tuwe wa Kenya wa sauti moja. Lazima watu wote waishi wakiwa pamoja. Tunajua tuna Wakalenjin hapa Kuresoi, kuna Wakikuyu hapa Kuresoi, kuna Wakisii hapa Kuresoi, kuna Wakamba na zile kabila zote wapi? Kuresoi. Ama namna gani? Kwa hivyo lazima tujifunze kuishi pamoja. Kama kuna tofauti hata kwa vyama msisemee huko, lakini ikifika Kuresoi North, kufika Molo, tutaweza kusimama kuweka amani na tutaweza
kuweza kuchezea amani yenye tuko nayo. Atongoria acio makiuga kaingĩ rĩrĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩria mĩario ya rũmena na mũku nĩ ĩkoragwo ĩkĩhunjio, makĩũria mũingĩ kwaga kũgayũkanio nĩ ateti. Tushike ile ya kwetu, hapa ni ile ya kwetu. Hakuna mahali kingine tutakwenda. Tunangojea Mungu hapa. Kama Mungu akikufa tukiwa halai, tumekufa, tuko wai, ni hapa ni nyumbani. Tupende amani na tupenda nini? Na wadi yangu ya Siriko, wadi ya Molo, wadi ya Kamara, wadi ya Nyota ambayo iko Cosmopolitan Ward, tukasema ya kwamba kama viongozi lazima tukue kipaumbele kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi kwa amani, ndio tuweze kusonga mbele katika kila jambo. Ugeota uyu ugikindirwo ni munini wa komishona wa Kuresoi ya Rugongo Flavia Okumu uria ugite thayo niguo ucangagira ugaciru wa maundu mothe. Tunajua ya kwamba popote bila amani, popote bila security, hakuna maendeleo inaweza endelea. Hatuwezi kuwa tunachukua muda mrefu kujenga alafu tunachukua dakika kubomoa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moto Kuresoi ya Rugongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũkũmũrĩka rĩu ciĩgiĩ gĩthomo na thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie kwĩhotora kwayo mũbango-inĩ wa kwandĩka arutani makĩria mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba aroiga nĩ maranyitanĩra na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũraga mweke wa gũthiĩ thukuru. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua na nĩ riboti ya mwandĩki witũ Peter Mwangi ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ, no rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ tumenye ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere kwĩgangara na gwĩting'ũria. JK. Yes, Mohea. Karibu sana. Thank you. Yes. Good to see you. Good to see you again. Nidoka. Yes. Nigetha tukimenye ire mathako-inĩ. Tondũ no tũrĩ tondũ no ithaka. No ithaka kwa. Tondũ tarĩ uga ũguo rĩ, tarĩki 11 twĩna gĩathĩ. Forget about Arsenal. Final tondũ makĩna final Saturday. Twarĩkia rĩu hau twahumbũria page ĩyo rĩ. Tondũ nĩ tũramenya nĩ maumĩrĩra, nĩ tũĩ no takahota. Nĩ tũĩ no takahota. Rĩu rĩ, mweri 11 June. Twambĩrĩrie rĩu mweri mũgima wa extravaganza. Gũtarĩ ũndũ ũngĩ. Kũrĩa America, Mexico na Canada. Yes. Ndĩkuo tũgũkorwo na timu 48 48 ikiandũrana kũu. You mean there are 48? Imagine. Na tũtirĩ ho. Tiri handũ tũronekana. Kenya. No kwĩna timu 10 cia Africa. Kwĩna cio. Iria tũrakĩrĩgĩrĩra ihinda rĩrĩ Kenya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa rĩ. Tũkinyĩte tũtitwakinya gĩkĩro. Final. No nĩ tũthiĩte semi. Nĩ tũkinyĩte third place, tũgathaka third place. Ĩti Morocco yarĩkĩtie namba 4. Na no mĩa Morocco tũtimĩte. No nĩ itũ. Nĩ regaga. Gĩthio World Cup nĩ itũ. Nĩ regaga. Tondũ makiugaga matikĩhana ta ithuĩ. Makiugaga nĩ makĩhanaine na andũ a Spain na kũu kũngĩ. Yes. So rĩrĩa tũgũkĩona World Cup rĩu gũkorwo ĩhana. Na mũno kĩrĩa andũ marenda kuona rĩ nĩ Iran. Iran tondũ kwao kwĩ nĩ marahũrwo nĩ US na nĩ maroka World Cup na ngucanio cio ithatũ magathakĩra America. In fact ndĩna rũgano rwao haha wĩigue maũndũ no macenjetie. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa rĩu ndĩrenda uikare we mumenyerere piu tondu nwe riu urikoragwo we maitho maitũ mubira urathakwo cigana 10 rũcinĩ kwi mubira ĩrĩthakagwo ta thaa ici mundu kagira karibu ati nĩ kũrathakirwo wakoragwo gĩkombe nĩ kĩrathire no ta thaa ici rĩu twiga haha urathoma ũgĩkaga atĩa ĩrĩ ndĩtũgũkĩona maũndũ na megũkorwo mahana na ndĩkĩrĩha nĩgetha no gwetha namba ĩmwe harĩ timu 48 rĩ nĩ kĩbarũa nĩ karitũ kawĩra karitũ no ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ nĩ ũgũtũma tũriganĩrwo nĩ ahotani aya angĩ tũrarĩ nao mweri-inĩ wa ĩtano abatũgiĩte gĩtũgĩetere tukĩonere atĩa karibu sana asante Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
wa mathako na nä mwä hoko wakwa atä må thenya waku no wambä wega å na kauru ihinda rä ngä nä getha tå korwo tå kä rå ga wantu moja o nginya kå rä iharo-inä citå nä getha tuone na ciana cia atumia iria athi na mbere na kwä gangara å ndå må na gwä tingå ria thä inä wa iharo mwanya mwanya na karibu meharä ria mothe rä u nä marä ku nä å ndå wa mahenya ma må ciä wa Nairobi ma Nairobi City Marathon marä a makahanyå kä rwo gå kå må ciä wa Nairobi mweri 17 mweri tå rorete kå ringana na må rå gamä ri wa kamä ä rä harä ria mahenya maya nä we Barnabas Koril augä te ateng'eri ngiri 17 na 500 nio marikitie gukorwo makiandikithia na kuruga na mbere amaririgagire gukorwo ime nayo ya andu ateng'eri ngiri 15. We had targeted 15,000. Eventually the demand was so high that as of yesterday we are registered more than 17,500. We had to give a special consideration to Nairobi Express Way team of 960 from China. They have already registered and they want to participate. We were not able to put them in. Now we have opened a little bit for them. We had also a team of 800 from Central Bank that they had already registered. Koride ugite mararutithania wira na thirikari ya kaunti ya mucio wa Nairobi niguo gutikanagia mihinga o yothe guko akiuga ateng'eri nguthi nginya kuma nja wa bururi ni magakorwo magikinyia hindi ya mahenya maya. They are coming out clearly to take responsibility that the Nairobi City Marathon practically is actually an event that is basically a government sponsored and also that the county government is involved. I can tell you that we will be matched with those ones in New York and Boston and the others. Nake president wa bururi wa Mexico Claudia Sheinbaum nerugire ni marikitie gukorwo makiona ni wega manyite ogeni timu ya bururi wa Iran hindi ya bitika cia World Cup mweri turorete thutha wa bururi wa America kuria marari maikare kungathia kumanyita ogeni. Sheinbaum augite matumite ihoya kuri kiama kia mubira maguru thiini wa thi yothe nikio gitagwo FIFA niguo kibetikirie gukahe wikaro timu iyo na kiama kiu nikiretikirire kuria timu iyo riu gakorwo ikika mehariria mayo mucini wa Tijuana. Timu yo irari gaikare Arizona bururi wa America kuria ifangirwo gukura githaka ngucanio ithatu no inde kumana na ndugamano ire gomeire mabũrũri macio meri. America irangathia kumareka maingire bururi-ini ucio ikiuga kuri na athaki amwe ao aria makoretwo meandikithitie na makoretwo magika mehariria magukorwo makiingira thiini wa bara. Kwa ihinda riri timu ino iri bururi-ini wa Turkey kuria ireka mehariria mayo matanathie guthaka na timu ya New Zealand mweri 15 mweri turorete macoke mathake na timu ya Belgium na macoke marekererie bitika cia thiini wa grupu iyo magithaka na timu ya Misiri. Na mori haro-ini ni bamba moto sana jitagwo free mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Nimetigagira maigwa kiugo insurance ni undu wa kiuria kimwe tu kungithia ti insurance yakwe ngigwa na hau naho ithwe Policy Holders Compensation Fund PCF tuigagirira. PCF igitagira ari othe mwete insurance na njira ya kuriha claims iria hitukie thutha wa kambuni ire kuhete insurance guthurimwo ni statutory management. Kwa ihinda riri PCF mutaratara-ini wa kuriha kambuni ici Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Niguo hitukio kurihwo ukana kibandi KRA pin yaku na insurance ire wiriga kuriha. Ni turathingata muingi mandikithie claims ciao na PCF niguo marihwo. Cerera www.pcf.go.ke kana hure 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro ndagika ici ithana muthikiriria reke twambe tuthie kuria gwa kiama kia Jubilee tuigue uria makihana na muthe ni mego present maratathi ma candidate wa kuria gogwitwo Olkalau. Good morning sir. Jeshi 001 kwero te ndukire ho wega riu nie ndiyumireirie ta wakahi njoi guti muci wikahi utakaharwo mutwe niguo ini hatiri undu ungi riu ri guku ni kwa Inoro niguo na turakuhurira gugikuria muthenya wa ira mwatinda atia na hihi muico guikaire ata nituronire former president agikimwariria kuria county-ini ya Kiambu niguo yes Nyamberia na kuga mucio utuginotana nwahitie muno ni kunjira ni Inoro ndiaga na nganyua niguo riria ndaigua ngienda kwigangara nikuo ndigangaragira ndaika nyingi ndigutenderia no ningumenya aria ngukurira mburi atire thina Nyamberia na kuga ucokerie Ngai gatho na njira nene muno ni undu wa muthenya wa ira Jumatatu tondu president retired Uhuru wa Kenyatta twari tukona mucemanio wake wa gucemania na andu agwake Kiambu kiumia kirathirire kiria kiari na mugomo ugicoka gwithio gwa githire tukiona niwe gatunyitanire na Kenya aria metagia haki yao ni undu wa maguta kuhaica munene akiremwo ni guka na agitiria mucemanio ucio akiuga akawika mweri 25 riu thutha wa kubanga na kubangura mucemanio ucio ni urekekire ira kuria Kiambu Golf Club na tucokie gatho muno kuri andu a Kiambu kuma Rari nginya Thika kuma soko Mjinga nginya Gorifa tondu maria imiritie na njira nene muno guka guthikiriria mwana wao uria waheirwo bururi wa Kenya agituika muthamaki yes na kugiria andu a Kiambu ni undu wa horo ucio tuge atirite ndaika tinyingirite ko tiria twigangaraga nawe wa mbere Uhuru wa Kenyatta ni aroigire nioi andu ni makoretwo makienda kuigua uria ekuga na nioi andu ni metereire amere uria megie gukorwo magikanda gikeno na nigukire andu marakiaritie mbere yake makiuga ni twiririte ni kumukararia ihinda riu ringi thigari horia siasa ni aracokerire na kanua gake aroiga njireo atukanitie kugera iyo iratuma tuhagarie magego nio njira iria itumite tukinya hau tukinyite ruo-ini na aroiga ni atukanitie tukimwira turire ni tukeriria riu aramera mutikoige ndiamwirire ringi mungikana ya gucokera njira iyo no mugacaya ringi Uhuru wa Kenyatta ni acokire aroiga mbere iria iho ni kurora githurano kiria kiroka ni ati titu kwihoka na guthura kana ni atongorie tuguthura na kumehoka na ni akoretwo agicokera kaundu kau ni gatwikire ria gatatu aroiga twenda wega na twenda tutikanae kurira na gucaya tumenye guthura atongoria ikuo guthura ateti aguthie kuhang'ira nda ciake na niguo aroigire ira tino aguthie kwirwo uria egwika ni aria mena bata no uria marenda no mutongoria ni wa gutungata muingi mutongoria ni wa kuigua ruo rwa andu mutongoria ni wa guthondeka mawatho bunge ma guthiriria andu aria marugamiriire andu acio bunge kwete horo wa MP na njira nene muno na ningoretwo ngicaya muno horo wa MP maria twathurire oiga MP maria twathurire gikuyu-ini mathiaga aragira na kanua gake mathiaga kuruta wira wa mundu handu ha kuruta wira wa inyue muingi kiugo kiu ni kiega turageria kuga ni andu mahakagwo magathi mawatho ma andu kiumbe na makiria muno twarie maraugaga mawatho maingi mahitukagio bunge mako mathondeketwo ni Ruto akamaikia bunge na akahaka abunge itu makaheo mbeca cia muhuko mbeca cia muhuko magathi makahitukia watho wa guteithia maundu maria Ruto arenda no maundu maria muingi ungiteithika namo na wa mbere ni ukiui bari watho wa finance bill wa 2024 rwari ruo na mari maithori matheri watho uyu rotho ndikota gikeno wa 2026 no taguo ungiuria baku Jeff na ni juria wako akunya nyumite mawatho mara propose ma 2026 mahana atia yes
Ungigera Mbui hau no kurire watari amenya. Uguo koguo neraririe andu aitu uguo acukana mera manyitane neracukire araria muno iguru rigie gikuyu gitu gukorwo gitakuingirerwo ni mundu. Yes. Atige gwiciria no athondeke njama ya kuhurithania ruriri rwitu rwa nyumba itu ya gikuyu. Wa keri arera atongoria matige gucuira bara tondu ona bara ya 2007 ndiambiriirie i bara. Acha. Yambiriirie i miario ya gutuhukwo ne andu mena minua mionjore. Makiambiriria uguo 2005 referendum magioka 2006 by 2027 bara yanukaga ta ngima 207 yes 2007 hau niho twaruire no bara yoraigire ndiambiriirie 2007 yambiriirie na hau kabere neragiukireirie andu muno na arakia bururi na ndore maratha bururi igai gutikiria miario ethie na mbere wakonete bururi yes ona korwo mundu ni waku tiga kumuhuthira wa muico Jeff yes kae gwiciria nyita magoti mao niguo gutuma maheo kura muthondero kakinyitaga igoti ria ng'ania na ndari na connection na muingi yes Uhuru roigire aratake ni arata aria mari andu-ini murata wa munene murata wa Uhuru Kenyatta ni murata uria ukuma andu-ini imu uria we kuma kuri we athie kuri andu acha kaugara leo kaundu ga ukiuga kiama kia Jubilee ni gikuya na ithurano ya Jubilee ni gikwenda atongoria ega mundu ndakoigena wa Uhuru ati aheo tigiti uraigo ne kwenda bururi witu wa Kenya muno ta gitigia president kia Matiang'i mundu ukuigwa ni enda gutongoria bururi bunge governor senator adracio theri era ira matikai gutuherera igoti yes na tondu jebu ndikanya ko horo ndungihenda ikaithano we muthenya umwe nigo gweta muthenya umwe tukiarie no riu kuria Kalau murathie gutwara maratathire kana we ndurathie kuria Kalau all Kalau sasa ni twatuma director of elections na deputy party leaders eri tondu niguo kondi na mucemanio wa delegates a Nairobi guku na nigwenda nduri riko ona waiguanire tiga guikara rimwe niguo ritikai kuhora maituguo angenda uka kuhihie riguri agaikore muhuke hatiri undu ungi ni ndacira kandi ndakia no wacira thie wega Thayo. Thank you very much. Na imwe na ndagika 33 twambe tuthie kuria maundu-ini megie ugima wa mwiri ni twamicirithire na ndagika cigana na tukwendaga kuigua icio cia Jubilee na hari mundu ranjira ni ndumiriri ndiratumirwo guku ati Northern Bypass is messy kuna gari imeanguka pande hiyo kurerikana ni bathi igwite mwena ucio ni nguhurira wa ngeci baadaye nigetha agiture na kuria guikarite rucini ni thaa imwe na ndagika 33 Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ukigeithika muthikiriria na ni ngwamukire nigetha twote kurora uhoro wigie mithembe tiganite ya cukari uria tuthiete na mbere gwika na muthenya umuthi ni ngwenda turore uhoro wigie hypoglycemia. Uguo ni kuga ati ni kuri cukari wa iguru na ni kuri cukari wa thi. Uyu wa hypo ni hindi ria wathie thi no ni tondu ni ngwenda mutaaramu atutaririe makiria ri ndureke ndagitari Martin Kuria turutire wira ucio na gitio. Ngwenda kugeithia Wambui na njoke geithie muthikiria witu wa Inoro FM na nĩ ngwenda tukirie ukorwo tukiruta na muthi ngwenda twicirie uhoro wa kindu twitaga low blood sugar kana githungu niyo twitaga hypoglycemia. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wathiomo we mwega ndimwa muno Paulo yena idie na oru no gukira no gukira ni ndirenda kwaria ndeciria tuongire tondu waria ri hingo ciothe wi mukabira heja baitagwo kiama wa marui arainite rwimbo rurerwo mwathani wakwa ndakiro uguo ndirĩ na uwe ngũkio uguo waria ri wi mukabira waria wi mukabira ku kabokire wakira nduri mukabira tondu tangiaria ri ndungimenya wi mukabira waria niguo waragia ruthiomi waria wi mukabira riu na nie tondu ngukenda gutuika mukabira ri nie nikio ndakwira atiri na no amenya Paulo ndi kwaria thina ucio ndukoragwo na kabira ingi mugikuyu waria niguo gutuikaga ni ukabira ti hoite kwenda kuhutia wadu wahutia riu atire na ihinda ria kuhithirira maundu ni mugikuyu amenye wiki waria ta mugikuyu utuikaga wi mukabira kabira ingi ciario na mangiaria gikwao ti kabira gikabira ni ugikuyu gikabira nikio gikabira
gukorwo mugiko ni gutuika mukabira ni kata gutuika mukabira na ni uru muno ni twagirwo ko tuika kabira icio ingi githe nduthia mathiko mandu aya ngi ukaigua maragia gikwao ona mohiki mao maragia gikwao na ti ukabira no ithuĩ twagĩa ũhiki na gũkũ Mũrang'a thĩinĩ na Mũrang'a thĩinĩ rĩ gũtirĩ mũndũ igua gĩthweri ata no kaigua tũkĩaria gĩthweri tondũ wa mũndũ ũmwe woka hau tondũ atĩ hena mũndũ ũmwe ũkumĩte Nairobi ũigua gĩcũcũ mũkũrũ rĩ aroga sasa mimi mamekuja malikula makaenda hii harusi mamekuja makule nyinyi mawili nyinyi mawili ukarigwo nikiareka ati ndagatuike ni mukabira okay kugwo njarie tu tondu ithuĩ twagirwo ni gwĩtĩĩra ũguo tũrĩ kĩrĩa gĩtũmaga twĩrwo twĩ ya kabira rĩ nĩ ũndũ wa ũiru ũrĩa tũiguagĩrwo ugo na ithuĩ tũngĩaga kwĩyenda rĩ ũiru ũrĩa tũiguagĩrwo nĩ ũkwaga ndathi kwandĩkithia t-shirt yes he mũthuri wandĩkaga t-shirt ũtagwo Kĩgũmĩ Kĩgũmĩ arandĩka t-shirt wega mũno no ti Kĩrũgũmĩ gaca Kĩgũmĩ Kĩrũgũmĩ akoragwo harĩa Gĩthĩga Kĩgũmĩ nĩ wa Kariathi arandĩka t-shirt wega mũno ndathi kwandĩka I'm proud to be a Kikuyu ni na ndũgetigĩre no ngĩgũthwo rĩ ũkĩinũkia ũrĩa wiki nĩ itarĩ ho ũhoro waku kengwĩre ũrĩa wega rĩ kengwĩre wa Ndaro kwĩmenyerera kengwĩre wa Ndaro tera andũ aitũ othe harĩa marĩ atĩrĩrĩ mũndũ emenyerere nĩguo we as a person wĩmenyerere ndege-inĩ rĩ hakoragwo handĩkĩtwo atĩrĩrĩ in case of anything rĩ kanyamũ karĩera kagwe rĩ ona mwana ndũkambe kũmwĩkĩra wambe wĩkĩre you first ona niguo wĩkĩra rĩu no ũtangĩkĩre ciana mwana na maũndũ mangĩ rĩu nake mũgĩkũyũ witũ harĩa hothe arĩ mahaice ndege ngũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũingĩre ndege ni me first rĩu nĩ niĩ first niguo rĩu rĩ ũrathimwo nĩ Ngai na gwĩke maũndũ mega me first ndathingĩinaga ũguo thaya ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro ugima wa mwiri. Sciatic nerve nĩ nerve ĩrĩa nene mũno makĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ oro wothe. Onawe ũngĩthiĩ na barahi tarĩ ngĩũrie mũndũ nĩ nerve ĩrĩkũ nene mwĩrĩ-inĩ wothe nĩ egũkwĩra sciatic nerve. No nĩ nerve ĩno nĩ ĩrwaraga. Yarwara rĩ ĩgetwo sciatica. Ũyũ ũgakorwo nĩ mũrimũ. Na nĩkĩo ndĩrenda Dr. Sheke Mwangi orthopedic surgeon kuma Kenai Center na kũrĩa AIC Kijabi Mission Hospital na Thika Level 5 Hospital akorwo agĩtũtarĩria makĩria. Wambo-inĩ ngatho nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha twarĩrie thĩna wa sciatica na sciatica nĩ thĩna ũkoragwo ũkĩonekana kwa wĩingĩ thĩinĩ wa population itũ. Sciatica nĩ kumana na thĩna wa nerve ĩrĩa nene thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtagwo sciatic nerve. Sciatic nerve nĩyo nerve ĩrĩa nene na ndaihu mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na mũrimũ wayo nĩguo wĩtagwo sciatica. Sciatic nerve nĩ ĩkoragwo na mĩri kũrĩa ĩkoragwo yumĩrĩte kũrĩa mũnyiginyigi-inĩ kana spinal cord-inĩ nĩyo ĩtagwo roots na yonekaga harĩ mũgongo wa thĩ wĩtagwo lumbar spine na sacral spine. Ũguo nerves ici cikoragwo na mĩri yacio kuma harĩa lumbar sacral spine na mĩri ĩno yoka yacemania ĩthiĩ ĩthondekaga mũbaibũ ũyũ mũnene wĩtagwo sciatic nerve na sciatic nerve ĩkoragwo yumĩte mũgongo-inĩ ĩgaikũrũka ĩkagerera njikarĩro-inĩ ĩgoka kĩero-inĩ ĩgoka ĩgatuĩkania maru na ĩgathiĩ ĩgaikũrũka mũthirimo-inĩ nginya ĩgakinya o kĩara-inĩ kĩrĩa kĩnene. Thĩna wa sciatic nerve nĩ wonekaga hĩndĩ ĩrĩa mĩri yaguo yahihinywo kana nerve root ciahihinywo na nĩyo ciĩtagwo nerve root compression. Na hĩndĩ ĩrĩa mĩri ĩyo yahihinywo mũndũ nĩrĩo agĩaga na thĩna wa sciatica na thĩna wa sciatica nĩ gũkorwo ũkĩigua ruo ũkaigua ruo rumĩte mũgongo rũikũrũkĩte rũgereire njikarĩro-inĩ rũgereire ciero-inĩ rũgathiĩ nginya ũkaigua ruo rũmwe rũrahiũka rũgakinya twara-inĩ twa magũrũ. Ũguo no mũrwaru nĩokaga na agakwĩra nĩ ndĩraigua tarĩ karũheni kahenũka kana ruo rwahenũka kana mũgando umaga o kũrĩa mũgongo-inĩ ũikũrũkĩte nginya kĩara kĩa magũrũ kamenya mũrwaru ũcio no ũkorwo ena thĩna wa sciatica. Na nerves ici nerve root ici hihinyagwo nĩ nyamũ ciĩtagwo disc na disc tũsponji tũkoragwo twĩ tũhũthũ tũrĩa tũkoragwo tũteithũranĩte mahĩndĩ kũhihinyana na nĩ tũkoragwo tũgĩteithia kwa absorb shock nĩgetha kũmenyerera mũnyiginyigi kana spinal cord na kũmenyerera nerve roots kana kũmenyerera nerve nĩgetha itikae kũhihinywo nĩ mahĩndĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa disc ici ciacomoka kana tũmahĩndĩ tũrĩa twĩtagwo osteophyte twacomoka na twahihinya mĩrita kana mĩri ya nerve ĩno ĩtagwo sciatic nerve, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ agĩaga na thĩna ũcio wa sciatica na
mundu ni okaga tukamuhura mbica ya x-ray nĩgetha tukona mugongo wake kana ni urugamite wega, kuma hau tukamuhura mbica ya MRI, na mũrigitĩro wa sciatica ni ngũrani kũringana na grade ya mũrimũ harĩa ikinyĩte. Arĩa mena mild disease, mild sciatic nerve and compression, acio nĩ tũmaheaga ndawa iria ithiaga kuimbũra nerves icio kũrĩa cimbĩte nĩ tondũ wa kũhihinywo, na tugacoka tukamonia physical therapy kana physiotherapy na activity iria marĩkaga na modification of activities. Tondũ ta rĩu rĩngĩ mũndũ no agĩe ruo rwa mũgongo kana sciatica nĩ tondũ oramĩikarĩre mĩũru thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ofici kana mĩrutĩre yake ya wĩra. Ũguo nĩ tũkana tũkamabundithia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na akĩruta wĩra, position iria agĩrĩirwo gũikara, na arĩa magĩa na thĩna ũgakorwo nĩ ũnenehete mũno, acio nĩ harĩ cindano ya mũgongo ĩrĩa ĩteithagia gũthiĩ kũimbũra mĩrio ya nerve ya sciatic nerve, na arĩa makĩna thĩna mũnene mũno acio nĩ tũgĩkaga operation, tũgathiĩ tũkaruta kĩrĩa kĩhihinyĩte nerves icio nĩgetha tũhote gũthondeka thĩna ũyũ wa sciatica. Nĩ ngatho. No aigua ũcio nĩ ũhoro wa nerves. Neno twathoma mũthenya ũmũthĩ nĩ ĩrĩa nene ĩtagwo sciatic nerve, no nĩ tũrĩthoma ũhoro wa nerves iria ingĩ ciothe ciĩ mwĩrĩ-inĩ, na ningĩ nĩ ngwĩraga kaũndũ waiguĩte na hutia ta teng'era thĩinĩ wa SMS na arĩa manginyagĩra na namba ya kũrwo ndũmwe na page ya Mbui wa Mũturi ya Facebook na Instagram, na nĩ ngũrehagĩra marigitari maya na ngahota gũrehe nginya kaũndũ karĩa wanjira tũthome, nĩ amu ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ngwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo, ũgacokeria Mwathani ngatho. Njĩtagwo wa Mbui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Hihi we mutumia mũritũ, nĩũĩ atĩ irio iria ũrĩaga o mũthenya nĩ cia bata mũno harĩ gũkũra kwa hakiri cia mwana waku na gũgũteithia kũgĩa na hinya rĩrĩa ũkuĩte mwana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Bas, kenyambe njokererie rĩu na ngũcokereria nĩ tondũ wa maũndũ mega. Hihi nĩ ũkoretwo ũkĩigua kuma Jumatatũ kiumia kĩu kĩrathirire tũkĩaria ciĩgiĩ dola, na tũraria horo wĩgiĩ kambuni ĩkoretwo ĩkuo gwa kahinda ka mĩaka 40 ĩgũkũngũĩra gĩkeno, gĩkũngũĩra mĩtheko, gĩkũngũĩra wendo o muthenya thĩinĩ wa family citũ. Ũngĩthiĩ harĩa ũnyuaga cai, ũngĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ũngĩthiĩ ma-supermarket-inĩ, ũngĩthiĩ matuka-inĩ, nĩ ũgũkora indo cirugĩtwo cia ngano, kana nĩ donuts, kana nĩ keki, kana nĩ cavaci, kana nĩ thambutha, na irugĩtwo na mũtu wa dola. Sisi ni dola, na to mũtu wa cavaci andũ aingĩ ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga, andũ aingĩ nĩ macagũraga dola ya kũruga mũtu wa cavaci. O nĩ ũĩ atĩ ona ngima, ũngĩenda kũrĩa ngima njega wĩigue wega, ũngĩenda kũrĩa ngima wĩigue nĩ ngima warĩa, ũngĩenda kũrĩa ngima ndiũ kana nĩ harĩ hĩndĩ kinyaga ũkaigua nĩ wa miss kũrĩa ngima na nyeni, nĩ wa miss kũrĩa ngima na managu, nĩ wa miss kũrĩa ngima na terere, rĩu kana nĩ kũrĩa na ngũkũ ya kienyeji ya gũtherũkio kana ya gũcinwo kana ya gũkarangwo, kana nĩ thamaki ĩrĩa dry fry kana wet fry. Mũthikĩrĩria, reke twarie ciĩgiĩ mũtu wa Dollar Gold. Dollar Gold nĩ mũtu wa ngima, na mũtu ũyũ ũthĩtwo na ũgathĩo wega biũ. Nĩ karĩa tugaga nĩ karĩa korũ biũ, karĩa soft biũ, karĩa kerũ mũno, cama mũingĩ, na to ũguo tu ũkũhũna na nĩ ũkũgĩa na hinya. Na to Dollar Group tũraria ũhoro wayo, harĩ na ĩrĩa twĩtaga Dollar Premium Maize Flour. Dollar Premium Maize Flour, mĩtu ĩno nĩ ũkũmĩkora kũrĩa supermarket-inĩ, ũkĩmĩkore kũrĩa duka-inĩ, ona ũngĩenda kũgũra indo online mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩbangĩte wega. Na nĩkĩo ndakũririkania nĩ ĩrĩ hũthũ mũno gũthonga, nĩ ĩrĩ mũcamo mwega, na nĩ ngima ũngĩruga o ndagĩka ciothe mũthikĩrĩria. Tũraria horo wĩgiĩ Dollar Gold. No igua gold nĩko kaũndũ karĩa kega mũno, ona mũndũ ateng'era hotana heagwo gold. Andũ arĩa makorwo makĩgũra gold nĩ kiuga nĩ kĩndũ kĩega, the finest, mũtu ũrĩa mwega mũno wa kuma gũkũ kwa Dollar. Gũra Dollar Gold kana Dollar Premium Maize Flour, na nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte. Tareke ngũririkane ciĩgiĩ Dollar ũgwĩtwo Premium All Purpose Flour. Premium All Purpose Flour nĩ ũhũthũ gũkanda, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩruta cavaci nyingĩ kana mandathi maingĩ kana thambutha nyingĩ, nĩ ũrĩ cama ũrakorwo ũkĩgũra kũrĩa supermarket-inĩ na duka-inĩ ona online. We ta niĩ twĩ nawe twendete kamũtu karĩa kana mũtu ũrĩa ũkoragwo na tũhangarata,
Atamak 1 flour na chapati flour. Turaria horo wigie shabashi ogiria ni tondu ogima waku wa mwiri. Shabashi jororo ukuhuthira maguta manini gukanda. Turaria kumikora kuria Ketias na duka ciothe na online muthikiriria. Na wenda maguta nairoka na kilo 1 na kilo 2. Wenda maguta ni ma Dollar cooking oil. Mesh ni maguta mega ugima wa mwiri makarora ni makoragwo me mahuthu wega ndugakora menyitite haria kafuyo-ini watu kumaruta ni hari kindu gya guthima ni ma barbecue, grilling, deep frying, shallow frying na baking maya mothe muthikiriria turari horo wigie Dollar cooking oil. Na ningi turauga sisi ni Dollar, tugaga Dollar ni kitu shwari. Hatiri ndoge muthikiriria ni kuhota gukorwo ugikinyukithine na ithue ikinya gwa ikinya nginya ndagika wengi. Ndagika ici itigarite muthikiriria reke nyambe njikire hanini gukorwo ngethana na Wangeci. Wangeci. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Kwero atia? Okay. Dona watwira wi barabara-ini iriku yo ironekana ina kajamu? Northern bypass ukiuma Kahawa West eh? Niki wona kirathi na mbere na kuu mwena ucio? Ni bathi igwite. Ihi kuri na andu magurara kana kurathi atia? Ndiramenya tondu haihurite andu tondu ngari irakinya hau bado ikagarũrũka ikagera mwena wa Moteso. Uguo mutirahota gukorwo mukiona wega uria kurathi na mbere? Ndinahota kuona tondu haihurite andu no bathi nironeka igwite gakirania bara. Ni kugwa igwite gakirania bara? Hau he bridge. Ni hakoragwo na bridge hau? Okay, na igwire ta thaa cigana kana hi mwakora yagwa? Ndio tondu na kuma road mazama sisi hau. Ni wako ukinyaga hau sasa kabidi gucoka na thutha. Alright, thank you muno makiria. Asante sana. Kuria mwena wa Northern bypass umite na Kahawa ni kukurerikana kuri na andu mangienda guteithiririo mwena ucio nigetha mahote gukorwo makioya ngari iyo kana makoto makimeheria. Nake mundu wi barabara ya Thika Road okite Nyairobi ngari ni ironekana no nyingi haria gukinya Mathare Hospital kuria gugwitwo Kiambu ona wakinya haria DCI ngari ni nyingi muno ona Jogoro no turona ngari ciekwe nyingi na Mombasa Road na kuria gugwitwo Waiyaki gikorwo hari handu kwamite tumenyithie kwitukira 22989 reke njoke kuria kwa andu megwitwo Dollar mari na maguta mao metagwo Dollar cooking oil na Dollar vegetable cooking oil ni maguta mega marokana rita 1 rita 2 rita 3 na rita 5 turari horo wigie irokana kanyamu gakombe ga guthima ni huthu kumaruta na kumekira thaburia-ini kana rugio-ini kana pani-ini kana barbecue, grilling, deep frying, shallow frying na baking ukuhuthira o maguta manini ikoragwo ikirehe mucamo mwega ndinyitagirira haria thi ni maguta mahuthu na ni maguta mega ni tondu ogima wa mwiri ungienda kuruga shabashi cia mutua ya
Yata Healthy, Yata kwina Atamak One Flour na Chapati Flour. Ni huthu muno gukorwo kiruga Shavashi Jororo, ukuhuthira tumaguta tunini gukorwo gikanda kimere. Na ironekana kuria Ketias duka ciothe cia online, na no thie wike shopping kuria online uteithike. Ningine hari mutu ungi witagwo Premium All Purpose, ungenda kuruga Shavashi mandathi thabutha, ungenda kuruga donut Shavashi na mikorogo, hari mutu uyu witagwo Premium All Purpose Flour. Na wenda muthikiriria guthuka kura duka-ini ugure. No ni tondu wawe wendete ngima, andu itu nimendete mutu wa dollar wa ngano. Na riu ndiukane ati wega wa mutu wa dollar gold, na hari ungi twitaga dollar Premium Maize Flour. Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour ni mutu wa ngima wa kuruga, ni tondu wawe wendete kuria ngima, ungenda kuria na ngoko ya gucamukio, ngoko ya gutherukia niyo twitaga ya mucamuro, ungenda ya gukaranga, ungenda kuruga na nyeni cia kienyeji, kana ni terere, kana ni managu, kana ni murenda, ukirugenda thamaki dry kana wet fry, ni huthu kuruga ngima ino. Guthongana na ihenya ni ngima njororo, ni na rangi mweru makiria, ni ri mucamo mwega, ni ukuhona, na ni tondu wawe urutaga wira muingi. Mafundi andu aria marutaga wira mabataraga hinya muingi muthikiriria. Ngima ni ngima ya mutu wa Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Tugaga hingo ciothe weciria maundu, weciria horo wa dollar. Tugaga sisi ni dollar kitu shwari. Thaa imwe na ndagika 52 twathie kura tuthikiririe ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM, na mane mo tukuhaririirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria. Gikundi kia wonjoria kiumbe bũrũri-inĩ gĩa KEPSA hamwe na ikundi ingĩ cia ũtetera mũingĩ nĩmareganĩte na mendekithia mawatho wa kĩgĩna mwaka ũyũ. Maũndũ mamwe ma mendekithia macio nĩ mekuongerera thogora wa wonjoria na gũcũngĩrĩra ũtonga wa bũrũri gwĩkururia gũkũra. Magitongoria mũikari gĩtĩ wa gikundi gĩa KEPSA Just Bedi nĩmokĩrĩire kuongererwo kwa igoti rĩa marĩhi ma indo cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, ũthondeki wa indo, rũhonge rwa thabari cia ndege na ngari iria cirahũthĩra hinya wa thitima. Gikundi kiu kirendekithia gucokio thĩ igoti rĩrĩa aruti wĩra marengagwo mũcara-inĩ kĩa pay kuma gĩcunjĩ kĩa 35 nginya 30%, na kweheria mamwe ma magoti nĩguo kũhotithia mũingĩ kũhũthĩra mbeca na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. The structural economic stability demands an intentional balance between aggressive domestic revenue mobilization and the preservation of private sector competitiveness. High production costs have suppressed the formal economy, while the informal sector handles an overwhelming 83.8% burden, which is 18.1 million work. Revenue growth is a byproduct of an expanding economic base, not intensifying tax rates on a shrinking pool of formal taxpayers. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa arũgamĩrĩri a mabengi bũrũri-inĩ KBA nĩwe Raymond Molenje nĩaugĩte kũgũithio kwa igoti rĩa pay nĩguo kuongerera mbeca iria mũingĩ ũrona nĩgetha macihũthĩre harĩ ũtonga-inĩ wa bũrũri. When we propose 5% pay as you earn reduction, this is not to salaried workers only. It ought to be understood that if you are any Kenyan, as long as you're not a company, pay as you earn brackets applies to you, even if you're a consultant. But when you file your taxes, KRA will ask for where is the 25%. And that 25% is asked on the pay as you earn brackets. Those are the brackets that KRA uses for individual income earners in Kenya. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria kuma kaunti cia Embu na Tharaka Nithi nĩ macakaĩte gũcoka thĩ kwa ikĩro cia wonjoria kuma na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya gũtetia kuongererwo kwa thogora wa maguta. Maugĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie indo cia kwaga agũri. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũtangĩkĩra na gwethera thĩna ũyũ wa mĩrũrũngano kĩhonia. Biacara thũkĩte mũno, tũtikona magũtwenderia kĩrako tũtiagũrĩra na kũmĩte mũno, kauga thirikari nĩ kacane marie marĩkanĩre maandamano mathire nĩkenda biacara ibua. Nĩo mendagia ndigũ, ikwa, mbembe na matũma na ciararaka ikathũka. Na macira moto ũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Hagaria Inoro Inoro
twambagĩrĩria woi na ikinyo rĩmwe na kũrĩa twaimire tũtingĩcoka tondũ nĩtwemenyire tũtingĩcokia kĩara irima-inĩ rĩa nyoka tuonaga kamũkwa tũgethithimũkwo ona tiga tũrĩ ciana cia wendo rwa Ngai tũngĩahonokirio arĩa marĩ ũgeni bũrũri oro kagira ũrũmwe ũyũ mũkaũricia na mwĩũge mũno ndũbunde gĩkwa nĩ ikagia mateke makinyia mwana iruga kiuga no marĩire ngũkũ wenda tũkoerwo njera ya gwatana mbĩ tũgakoromeretie nginya wa mũro nĩũndũ wa mahĩtia maku agĩtũigĩrĩra tiga twenda Ngai nake agĩtũmenya bũrũri oro kagira ũrũmwe ũyũ mũkaũricia na mwĩũge mũno ndũbunde gĩkwa nĩ ikagia mateke Mwaura Anthony injinia wa Ngoigwa ĩrĩa twaingĩririo thingira-inĩ ũmwe twarĩa ithuerĩ na ngabu nĩndamũrorire ngĩona maitho nĩmakengeria maithori Namoria nĩkĩmoria njokeirie nĩkĩmaka kĩnjĩra kĩmũndũ nĩgĩatũrĩkĩria na ngĩkorwo Ngai nĩagatũcokia na mũciĩ tũkaruta rwĩmbo rwĩtwo Uruto bũrũri oro kagira ũrũmwe ũyũ mũkaũri. Asante sana ni John Demathio bũrũri horohio reke nyambe nyingĩre mwe kwemwe nginya kũrĩa twĩtaga mwena wa sisi ni dola na turauga sisi ni dola kitu shwari. Tareke twarie horo wĩgiĩ mũndũ gũkorwo akinyitanĩra na andũ a nyũmba yake, andũ a nyũmba macemanagia magakenanĩra makarĩanĩra magaikara mena gĩkeno hingo ciothe, na nĩkĩo tũkwenda mũthikĩrĩria gũkũrũmbũiya na njĩra njega. Gwa kahinda ka mĩaka 30 sisi ni dola kitu shwari tũkoretwo tũgĩkũrũmbũiya na njĩra njega, na nĩkĩo ingĩenda gũkũririkania atĩ twĩna mĩtu ya ngima na twĩna mĩtu ya ngano, twĩna maguta, na wewe wendete kũrĩa healthy kana wewe wenda gũkorwo ũtegũthaka na ũgima waku wa mwĩrĩ, hena ata makwana flour na chapati flour, na reke nyambe ngũtware kũrĩa kwa Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Nĩ ũkwenda kũrĩa ngima ũigue nĩ wahũna, nĩ ũkwenda kũgĩa na hinya tondũ andũ aingĩ marutaga mawĩra ma hinya makaigua marabatara hinya. Dollar Gold nĩ kũrũmbũĩtie, nĩ mũtu ũrĩa tugaga rangi waguo nĩ mwerũ shua, nĩ ũkoragwo ũthĩtwo ũkahinyio wega, nĩ ũhũthũ mũno gũthonga ngima ĩno, nĩ mũtu mwega, na to ũguo tu no ũrĩ na accompaniment ngũrani ngũrani. Ũngĩenda kũrĩa ya nyama, ũngĩenda kũrĩa ya nyeni cia kienyeji, ũngĩenda kũrĩa ya kabici, kũrĩa andũ marĩaga nginya mboco, Dollar Gold kanua eda. Dollar Premium Maize Flour nĩ mũtu mwega wa ngima kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Dollar kitu shwari. Wenda kũruga shavashi, wenda kũruga mĩkorogo, keki, ngumu na iria ingĩ ciothe, twĩna Premium All Purpose Flour. Nĩ ũhũthũ gũkanda, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ ũgũkorwo ũkĩruta shavashi nyingĩ kana mandathi maingĩ, nĩ rĩ cama. Ĩronekana supermarket-inĩ na duka-inĩ. Atamak One Flour and Chapati Flour, mũthikĩrĩria shavashi njororo, mutu ũgũkorwo kĩiga ũgima waku wa mwĩrĩ wĩ handũ hega, no kũhũthĩra maguta manini mũno gũkanda. Weciria rĩu ningĩ kũhũthĩra maguta kana nĩ kũ deep fry kana nĩ gwĩka atĩa, twĩna Dollar Cooking Oil, maguta mega, maguta matheru, na to ũguo tu ndũkona makĩnyita harĩa gĩbũyũ na marehaga mũcamo mwega. Barbecue, grilling, deep frying, shallow frying, baking, maya mothe nĩ makuma kũrĩa kwa Dollar. Turauga sisi ni Dollar nĩ kitu shwari. Arĩ thaa 2 cia rũcinĩ, kahinda
kahinde ga guthomerwo mohoro na njira nguhi tuma tukorwo na Mheshimiwa Kawanjiko na nginya riu hau tukinyite thimu yake ndiramenya kana ni guthie tarathie kana ni kuoya taroya kana ni kuona tarona kana e mucemanio no gukorwo gikimurumirira thutha wa ndagika cigana ona reke twambe tunyitenanira na Muhia wa Maina atuthomere mohoro na njira nguhi kuma hau tuke tugicire maundu ma bururi thaa 2 cia rucini mathaa kwa Inoro FM tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi otana maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ kinyĩrĩirie kwĩhotora kwayo mũbango-inĩ wa kwandĩka arutani kũigana na muno makiria mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba roiga nĩ maranyitanĩra na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũraga mweke wa gũthiĩ thukuru. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Peter Mwangi. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba akinyĩrĩirie kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari nene mĩhang'o-inĩ ya kũnyitĩra rũhonge rwa gĩthomo na itanya rĩa gũtigĩra gũtirĩ mũrutwo oro na ũmwe ũkwaga mweke wa gũkinyĩra kĩroto gĩake gĩa gũthoma. Akiaria rĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Nyandarua High hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, Ogamba augĩte thirikari nĩtanyĩte gwaka irathi makĩria na laboratories nĩguo kũgacĩrithia mathomo hamwe na kuongerera namba ya arutani. You can see what is being done with your own eyes. The CBE has transitioned and you saw the grade 10 students here. It was a most challenging system, but we were able to transition all of them, including ensuring that Ngao were going around the homes to ensure that all our students are in school. Ona gũkĩrĩ ũguo, minista ũyũ anyitĩrĩire bata wa nyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũnyitanĩra nĩguo kwanahũra gĩkĩro kĩa mathomo hamwe na kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Ogamba marĩ na mũruna ya minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano nĩ morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo magĩe na mweke mwega wa gũtungatĩrwo na kũrekinyanĩrio tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũra. Costs should no longer be a barrier to access to tertiary education and training. In other words, we are working on programs continuously and looking at our policies to ensure that all our students are not left behind because of cost of education, so that access is global and across the board. Tuendelee kushikilia rais wetu, na kwangu na waomba kuwa kwa serikali ni kuwa kwa maendeleo. Ona gũtuĩka Ogamba oigĩte nĩ mekwaranĩria na rũhonge rwa kwandĩka arutani TSC nĩguo kuongerera namba ya arutani, kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa mekwandĩka arutani erũ. O rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na ngucanio na arutani a GSS magĩteta nĩ ũndũ wa mĩcara ya igoto na kwaga kwandĩkwo mũbango-inĩ wa gũtũũra. Riboti ya Inoro FM kuma Rũriĩ Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana KUDA Hassan Omar Sarai no aratũngio mbũkĩrĩra kumana na mĩario erĩga gũtuhũka kũrĩa gĩcũa-inĩ akĩmenithia mũingĩ wa kĩrĩma. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, Sarai akinyĩrĩirie atĩ nĩ ericũkĩtwo mĩario na koiga ndĩrarongoreirie gũthutũkania aikari a Gĩkũyũ-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nake agĩtiria icera rĩake kũu gĩcũa-inĩ agĩthiĩ na mbere kwĩranĩra tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere, torĩa rĩu tũramenyithio nĩ Francis Madi. Akĩaria hĩndĩ ya kũigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi thoko-inĩ ya Majengo Makupa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha, mũtongoria wa bũrũri augĩte ndegũcoka na thutha
harĩ kũrutĩra mũingĩ wa gĩcũa-inĩ wĩra. Nimeweka pesa hapa milioni 600 kujenga soko ya ghorofa 4 na kujenga affordable housing ya ghorofa 16 juu yake, ndio wananchi hapa wapate makao na wafanye biashara. Nimeona leo wameanza uchochezi ya finance bill ya 2026 wakidai kuna vipengele ambazo zinabadili mambo ya mashamba ya Kenya. Nataka niwaambie wa Kenya kama kiongozi wa bunge, hakuna kipengele hata mmoja kwa finance bill ya 2026 inagusia mambo ya mashamba. Na kimwandiki munene wa kiama kia UDA niwe Hassan Omar ni athiĩte na mbere na gwĩtetera igũrũ rĩgiĩ mĩario yake, agĩthiĩ na mbere na kuuga yataũkirwo kĩmahĩtia. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA siwezi kamwe kutoa matamshi ama kusema kitu kinaweza kuleta uhasama baina ya Wakenya ama katika jamii yoyote ya Wakenya. Mimi nasema sisi tunaungana, tunashiriki kama Wakenya. Tunapenda jamii zote, walala hai na walala hoi, wale kutoka Mount Kenya, wale kutoka Ubaluyani, wale kutoka Kisii, wale kutoka Ujaluoni, ili kuhakikisha tumejenga Mombasa moja na Kenya moja. Kwa hivyo na kuhisi uende uambie pale ambapo kumekosekana, sisi tumerudi nyuma na tunataka kushirikiana tuende mbele kama taifa moja la Kenya. Atongoria ya mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri makiuga nĩ nginya makamunyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Na watu wa Mombasa wanajua sana kama siasa ya kesho upangwa leo. Siasa ya kesho upangwa lini? Leo. Na watu wa Mombasa saa hii wanajua umuhimu na faida ya kuwa katika serikali. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inoro. Nĩ ũkwenda kũgĩa na hinya mũingĩ ona wage gũkũra na ihenya. Kũrĩaga ngũrwe nĩ gũteithagĩrĩria gũthondeka muscles ona gũcihonia rĩrĩa ciarwara ona gũkũhe hinya mũingĩ. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ folia kana bataraitha ya kũhuhĩra, neno ĩrĩagwo hau hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ.
bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya Foria, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩo. Kũhoyagĩra Ngai akũige nguone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩo. Kĩrĩa kĩmenagĩrwo Ngai nĩkĩo kĩmĩgunaga, ĩwamenirwo nĩ ũndũ witũ nĩ watũciara nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga. Gũciara ti kũmĩa mami ngwa ti kũma, Kiango samoka na thome nguĩte mbĩgĩga. Gũciara ti kũmĩa mami ngwa ti kũma. Kũmenwo kana gũthũrwo citũraga thĩno, ĩnĩ kũmena kũrĩ kĩndũ Ngai nowe ũĩ, tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire. Kũrĩ maruhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna, tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire. Kũrĩ maruhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna. Magutathi mami witũ ndakĩrĩ matukũ, athiaga njĩra inyanya ciakĩikorera thĩ, tondũ rĩ ũiru ndagiragia mũndũ ũrĩ kĩwage. Kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru, tondũ ũiru ndagiragia mũndũ ũrĩ kĩwage. Kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru. Kĩnya kĩrĩ mũrugĩrwo gĩkĩ nĩ kĩa maitũ, gĩkĩ nĩ kĩa mami witũ. Kamaro kĩhoko ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ magurani, ũcio geragia kwĩnamia thayũ wa kĩrĩndĩ. Ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ magurani, ũcio geragia kwĩnamia thayũ wa kĩrĩndĩ. Ici nĩ tha cigana atĩa cia nyina wa mũndũ, ĩnĩ ũtugi ũigana atĩa. Akuonga rũnyondo na ndarĩ hĩndĩ angĩiga ngoro ona ngĩmũmĩra. Mũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai ngũngũ mami witũ. Haya basi tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara. Nĩngũkorwo ngĩcarania na mũgeni witũ, no mbere ndaya mũthikĩrĩria ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ ndũngĩtũra atĩ ũthũkũmagĩra riũa-inĩ na ũgacoka gũikara thĩ ũkarĩra riũa-inĩ. Nĩ wendaga kaingĩ na kaingĩ ũkeyumĩria kana ũgakorwo ũkiumĩra na ũgakinya kahinda ga gwĩcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu ndĩrenda gũkũririkania mũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe, ndĩrenda gũgũtwara na gũkũ gũgwĩtwo Riara Ridge. Riara Ridge nĩ na gũkũ mwena wa Limuru. Na Riara Ridge ndiũka no wanathiĩ kuo wone ũthaka wa bũrũri ũcio, rĩera rĩa bũrũri ũcio, macani, kũndũ kwega ũngĩhitha ume kũrĩa ũtindaga. Tũtindaga kũndũ kwa pressure, ta rĩu ithuĩ tũtindaga gũkũ ma pressure-inĩ. Nĩ ũrabatara gũikara handũ hega, wambe ũhorere na njĩra njega. Hamwe, ando moiga
Haya, Ridge Cabin Resort ni countryside resort ikoragwo kuria Riara Ridge kuria Limuru, na ni kundu ungiurira ma pressure ma Nyairobi, ma pressure ma kuria utindaga kuririra rega, kundu kuhoreru, ni kuri miti ya kimerera, kundu ungiria wega, urora ugima waku wa mwiri, na ni kundu ungithie wikare. Toguo tu Ridge Cabin ni kundu kweru muno na gucagiriria andu aguku Nairobi na Kiambu aria maracaria kundu kuria tugaga metaga kwa get away. Ni ukwenda conference venues, ni ukwenda gutwara family yaku, ni ukwenda guthie no experience countryside experience muthikiriria kundu kwina kundu kwega ni kundu gwetwo Ridge Cabin. Ni kundu nakuririkania wenda bed and breakfast deluxe room ni ciringi 3,000 per sharing. Kwina conference na corporate retreat facilities. Ugenda kuona maundu megie dining na sunset lounge, ugenda maundu megie wellness kana spa, maundu magita macio hari kanyamu tuiguaga gagitwo ni mbeu njithi kayaking, tea picking, uhoro wigie kundu ungitembea ukorwo gikenerera wega wa kuria gugwitwo Ridge Cabin. Ugenda guthie ni Limuru na kuria Limuru Tigoni, maundu ma kwirorera uria ungihota guikara wega, no twende gukuririkania na kuu ni kundu kwega. Bawoe thimu ici nigetha twambe twarie nawe. Tariu ni nguthie kuo mathaini mangi 01177787777 kana 0758300777 nigetha we bukire your countryside weekend escape. This weekend to kuhuruka muthikiriria ni wega uthie kuria twitaga Ridge Cabin Resort. Kenya bejete kana jeri na muheshimu wa gwetwo Betmaina jigore kurathie mwena ucio wa Murang'a. Madano adari rere ame hamwe matiaga gainegene nikuhutania kendo kia fata ninge kia goro nego kira nereria mushiorogare no nyende muno totwaranage tadene. Bas, thaigire na ndagika 18 na twauga riu hatiri undu ungi weciria guthie kuhuruka weekend. Turaria horo wigie Ridge Cabin Resort makoragwo kuria Riara Ridge mwena wa Limuru. Mena weekend on the bed and breakfast deluxe room offer ya ciringi 3,000 per sharing. Kwina mithako ungithaka kou, horo wigie kayaking, horo wigie spa, horo wigie fine dining, riera ritheru kundu ungitembea. Namba ni 0117778 na 777 0758 300777. Weciria kuma guku tauni ni tondu wa githagathako kiria gikoragwo gikuo muthikiriria ni uguthie kuria Ridge Cabin. Reke tunyitana na Betty Maina. Ala. Ala, good morning. Good morning, Chino. Kwero atadukire hoega. Ndio kweza Chino. Murang'a kwero atia? Murang'a gutena kauru. No turakidika na kirere yagirire. Niguo. No kuroiga ni kurageretie gukoro kwina maandamano. Sorry, mara kontinire maandamano macio na muno. Na nigukoretwo kwina maandamano na matura aingi guku cia Central Province. Tugoka kumenya maandamano macio mena andu anaje marakorwo magiuka. Tutikwenda kuga ni andu marareho. No ni tukwenda kuga kwina anake marateka advantage ya maandamano. Magateka advantage ya peaceful demonstrators. Yes. Kana proper reasons cia gwika maandamano.
omarakorwo mareyumiria tene guthii kurihia ngari omarakorwo mareyumiria guthukia properties cia andu yes na tore thirikari mwanake wothe ugukorwo akigavana gari kubesha yes kita ucio ni mukora kire ati kwina maandamano marathi na mbere yes right ya traders niciratwika cia kuingiriro kana kihoto kia muhuri wa biashara ni kiraingiriro no Jeff onenyo studio mukiariria andu itu mumaririe mukoshona anake kuyumiria bara uthie gucina kuyumiria bara uthie kurihia kuyumiria bara uthie kuyicia mundu ungi ati andu tungiuga ati mararwanira ruriri kana mararwanira bururi acio ni andu marenda gucokia bururi na thutha tondu intention ciao ni kugithia ahuri a biashara yes na kurona ateti marerwo ni marari hanya nake cithi gathukangie ma counties ni wiguite horo ucio ni horo ucio horo ucio na dikuta ikinya handu tukurania kinguru mone na oje ni ateti amwe no mekwenda kugania mwena uyu na mwena mekwenda kugania mwena uyu yes again uri witete yes ado naida muriatia ateti aya wotiri mundu takona mushara mwisho wa mwezi ateti othe ni makaheo mushara uku riria kwina maandamano Murang'a kuyoratho nduri maguna biashara Murang'a na supermarket nene ere magadwa na buda mwe dole marati kwa maguna ndo na itu ishiragwo kwa maguna ndo ndira utaruri no nginya mumirie betikire manyitane na borithi aragire matura kundu ndirarĩire mũcemanio ira ndirarĩirie na ndirarĩirie kina ipoa ndira no nginya mamenye rĩrĩa marĩingagĩrĩra ũhoro wa borithi yes we na maturigicĩirie kina ndore matũthikire mangĩkorwo nĩ maraĩ ngari ciana ciao cithĩce kuoyo borithi yes nĩ tũthikire akaruka borithi borithi mũno tuge wĩra wa borithi nĩ gũ protect na citizens na properties yes borithi citumagwo wĩra as a service mukero thi mugetano mutitago kama ukana karaja nĩ twamwĩta mũthiĩ mũkarũgamia maandamano in case of excess use of force not against the peaceful demonstrators but against any looters wiguaga kwagarũro ni mwanake ũcio ndararĩruta ona nĩ kũhĩtũka arahĩtũkaga na mwanake ũcio ona ũkaigua ndaramenyekana kũu no nginya tũgerie gũkorwo twĩna balance yes rĩrĩ tũgũ support thirikari tumenye rĩrĩ tũgũ support borithi yes to support peaceful demonstration iria tuonaga cigĩkwo mabũrũri marĩa mangĩ atĩ andũ arĩa mara demonstrate mena right ya kudemonstrate na mena freedom ĩyo na article 37 of our constitution yes makanyita petitions ciao magatwarĩra authorities ongorwo maraigua mahinyĩrĩirio nĩ thirikari magathiĩ gwĩ thirikari makoga tũrĩahinyĩrĩria ongorwo nĩ obici ya mĩgũnda na demonstration ona magakorwo mariumagarie nĩ thigari tondũ mareka peaceful demonstration yes na no nginya tũhe a Kenya opportunity kwĩyaragia na kwĩitũrũraga kwĩ thirikari makearia harĩa maraigua hatirathi wega but on that backdrop Jeff nĩ ũkoretwo ũkĩona atĩ demonstration citananjĩrĩria bũrũri witũ nĩ mataĩri na mahiga makoragwo marĩtwo barabara barabara twacina nĩ ithuĩ tũracina barabara itũ ũngĩhĩtũkĩra barabara ĩrarĩ njine ndũngĩrigwo barabara ĩyo ĩrarĩ njine iyo tiyo njĩra ya kũji express ta citizens a bũrũri ũyũ na no nginya tũthomithanagie na tondũ Ngai nĩ amũhete platform nene nĩ mũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ makamũhe gĩtĩo makamwenda na magathikĩrĩria ũrĩa mũramera no wega mweducate Kenya tumũmere how to do peaceful demonstration magĩbacagĩrĩra bũrũri witũ rĩu tũtwarĩte demonstration kĩrĩma nĩ gũthekererwo tũrathekererwo twathũkĩirie mũtumia wa Kabati biashara agĩcinirwo biashara mutumia mwene supermarket ĩno ya county tũkoretwo tũgĩthũkĩtwo biashara rĩrĩa biashara ya andũ moire marũni nĩgetha magũre bodaboda biashara rĩrĩa tũrarũgamia mataũni maitũ nĩ tũrecokia na thutha ũguo Jeff no nginya tũnyitane
turiganĩrwo mũndũ mwena ũrĩa arũgamĩire wa siasa twambe tũrũgamie region citũ na twambe to make sure gũtirĩ maandamano na mbere na kĩhoto kana marahinyĩrĩria kĩhoto gĩaku gĩtiagĩrĩire kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo ongorwo nĩ ũrarũanĩra kĩhoto gĩaku ũkĩrũanĩra kĩhoto gĩaku ndũkahinyĩrĩrie kĩhoto kĩa mũhũri wa biacara kĩa mũndũ wa bodaboda ndũgacine barabara mũtigatherete nĩ gũcina ngari andũ meke maandamano matarĩ na matũkũ na aciari marĩria ciana ciao nĩ cirahũthĩrwo mathukuru-inĩ kũmomborithwo magatuĩka ngũnzu magathiĩ gũthũkia barabara na rĩrĩa mekũhũthĩrĩrwo excess force aciari nĩo megũtirwo makĩrĩra atĩ ciana citũ nĩ cirahũrirwo. Very good. Rĩu rĩ kũmehoya tondũ nĩ ndĩrona ona andũ nĩ marageria kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa maandamano. Rĩu rĩ kũratuĩka na inyuĩ mwĩ bunge rĩ nĩ mwatuĩkire mũtiratwarĩrĩria nĩkĩo andũ mareyumĩria gũtetera ihoto ciao finance bill ĩkahĩtũka mũgũtirauga mũgakiraki. Mheshimiwa Halo ndeciria Mheshimiwa nĩ akũnjũka ndiramenya ũrĩa gwathiĩ na mbere kadimwetha one more time thimũ yake ĩna ona wage gũkũra na ihenya kũrĩaga ngũrũwe nĩ gũteithagĩrĩria gũthondeka muscles ona gũcihonia rĩrĩa ciarwara ona gũkũhe hinya mũingĩ. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ folia kana bataraitha ya kũhuhĩra neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Bataraitha ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ bataraitha ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Bataraitha ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ bataraitha ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho thiĩ ũgũre bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya folia ũhũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Bas nĩtwacokereria reke ngũragia Mheshimiwa Betty kĩũria. Mheshimiwa ũrĩ o hau? Rĩu ngũkũragia andũ aitũ mararakana tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa mathurirwo rĩu nĩ inyuĩ mũthiĩ mũgatũtetere. No marauga mũtiathire gũtũtetera, mwathire inyuĩ mũkĩambĩrĩria gũthikĩrĩria ũrĩa thirikari ĩrauga maũndũ ma kũmahinyĩrĩria. Mũtiramatetera, mona thĩna mũtiramatetera, mũnyitaga o thirikari mbaru. Makarakara magakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Mheshimiwa Betty Maina athurĩtwo woman rep atetere ihoto cia andũ a Murang'a na ndaramatetera, aronekana o marĩ na president kũndũ kũrĩa kwega rĩ, megwĩtĩkia atĩa? Yes. Ihoto cia andũ a Murang'a ni development. Ni gũtirĩ handũ marĩ manyana na president atĩ Mombatha kana andũ haikeno. Rĩa mũico ndĩronirwo na president nĩ rĩrĩ arokĩte Murang'a. Ihoto cia andũ a Murang'a nĩ kura iria ararehire ya Kangarĩ, ya Kinyona, igĩrĩ cia kũrĩa Kariara ward. Rĩu nĩkĩo kĩhoto kĩa andũ a Murang'a. Kĩhoto kĩa andũ a Murang'a nĩ mathukuru marĩa tũrakũrire maikarĩte na njĩra njũru. Tũrahe thukuru wa gĩcagi-inĩ mbeca, Githumu secondary mbeca, Maire primary, Maire secondary, Gatito, Ikũmbĩ secondary ndĩramatwarire milioni 3 wiki igĩrĩ, Ikũmbĩ ndĩramatwarire milioni 2 wiki igĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ gũnyitĩrĩra na kĩitwa mũbira metagwo Kabati FC na milioni na airĩtu a mũbira na milioni 1. Ihoto citũ nĩ maũndũ ta macio. Ihoto citũ nĩ rĩrĩ, andũ a Kandara nĩ marahingũrĩirwo barabara. Ihoto citũ andũ a Mathioya nĩ mahingũrĩirwo barabara.
ihoto citå nä iria ngoretwo ngĩona aheshimiwa makiũrũria promises iria mũnene wa bũrũri eranĩire na ihoto citå nä iria twathire tũkĩarĩrĩria metha-inĩ atonoka Mũrang'a mwĩra nĩ tũrenda ũcere kuna na woka ũtũhingũrĩre project ng'ania na ng'ania na ng'ania icio nĩ ihoto citũ ebu Jeff ngũcokia na thutha andũ nĩ matige siasa ciũhinga andũ nĩ maugaga nĩ twahĩtũkirie finance bill 2024 na nĩguo abunge aya othe wĩigua a DCP a Wanjiku wa Mũhĩa a wakiri Mũrĩu a Kagucia wa Nyĩrĩ Mũnyoro wa Mũrang'a a mheshimiwa hete gĩtĩo a Ndindi Nyoro kura yao ya finance bill ya 2024 yarĩ hau kura yao last year gũtirĩ finance bill tũrahĩtũkirie meterera na finance bill ya mwaka ũyũ andũ aya mathiaga makiuga thirikari nĩ yoragire ciana 2024 hĩndĩ ya maandamano Rigathi wa Gachagua niwe wari deputy president Ndindi Nyoro niwe wari chairman wa budget Wanjiku wa Mũhĩa arĩ chair thirikari-inĩ ĩyo Ndũnyũ twarĩ chair wa education kũrĩa senate yes na gũtirĩ mũndũ acio othe ũrĩ wanyita karamu akarizaini nĩ mahĩtania aikio nja manjagia matũkũ ya na utoke rekondi-inĩ ciaku ũnyonie mũtongoria ũmwe ũrĩ wa rizaini wa kĩrĩma kuga thirikari ĩno ti njega ndiramĩenda na ndanyita karamu na nĩ garizaini mamenana nĩguo mathiaga nja makaria na tondũ andũ kaingĩ monaga maumũ mationaga maheo na gĩtũmi kĩrĩa tũikarire thirikari-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twacarithia thirikari ĩno Jeff na mũthũngũ augire out of mind out of sight out of mind ũngĩtĩkĩrire tũrĩ othe kũraihĩrĩria thirikari maendeleo maya mũrona andũ aitũ makĩona matingĩramona yes kwarĩrĩria kũrĩa twaragĩrĩria andũ aitũ kaba tũmarĩrĩrie twĩ thĩinĩ gũkĩra tũmarĩrĩrie twĩ nja koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twathire tũgĩkĩrie thirikari kura mũndũ wothe mwende kana mũmene ngwatanĩro yake na ikia kura yarĩ between 2022 and 2027 koguo tũgatuĩrwo wĩra ti mĩario mĩingĩ tũgũkorwo twarĩtie no wĩra ũrĩa tũgũkorwo tũrutĩte between 2022 and 2027 Jeff niĩ nĩ njaragĩrĩria andũ aitũ kũringana na wĩra ũrĩa hetwo ngoragwo ndĩ mstari wa kwanza kwarĩrĩria rĩrĩa atumia maranyitwo kĩa hinya ngoragwo ndĩ mstari wa kwanza mĩcemanio yakwa kũrũana na njohi na bangi na maũndũ marĩa marathũkia andũ aitũ ngoragwo ndĩ mstari wa kwanza kũmobilizia atongoria including deputy president wĩra ũmwe ta women rep hetwo nĩ wa gũkĩria ikundi ngoretwo ngĩrehe atongoria acio twĩke fundraisers tũkĩrie ikundi cia atumia Mũrang'a within my mandate as a woman rep I have done my mandate okay wĩra ũrĩa ndaheirwo niĩ wakwa nĩ ndutĩte kĩrĩa njĩkĩte nĩ siasa ndegete kũruta siasa ciohinga na Jeff mũrĩ othe mũngiuma mũhũre inoro mwĩnjarĩ nĩ andũ angĩ mekũrehwo na wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere ona kũrutaga sometimes nĩ kũrĩ challenges nĩguo gũtirĩ handũ hega igana kũigana ona mĩciĩ ĩno tũikaraga tũhikĩtio nĩ ĩrĩ challenges ũrĩa twĩkaga is fixing the challenges from within ũka address mathĩna wĩ thĩinĩ ũngiuma nja ũringithie mĩrango ũtige ciana ciaku nyũmba thĩinĩ rĩ nĩ ũrĩmenyaga cigĩthoma bũrũri ũyũ nĩ witũ tũngĩtĩkĩra kuma nja atĩ ta mũgĩkũ tũtingĩonania matũkũya atĩ tuonanie matũkũya tũcokanĩrĩre tuge tũtikũnyitĩra thirikari atĩ kũu nĩkuo kwarĩrĩria mũgĩkũyũ kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria mũgĩkũyũ ti no ndĩranyitĩrĩra wa siasa nĩ kana barabara ĩyo ĩ hau hanyu nja nĩ thondeke kana arĩmi mũkĩenda kura nĩ mũraciona kana thogora wa kahũa wĩkuo yes kana thukuru yaku ĩrĩa ũthomagĩra nĩ yagĩrĩire ihoto kĩa mũikia kura nĩ maendeleo na services yes ihoto kĩa mwana siasa nĩ gĩtĩkĩrĩonaga no andũ aitũ marũmagĩra ihoto cia teti mũteti ũmwe nĩ arenda auma thuthania andũ othe nĩgetha ateithĩrĩrio kuona gĩtĩ fulani koguo niĩ kĩhoto kĩa andũ a Mũrang'a kana kĩhoto kĩa andũ a Kĩrĩma ti mũrũgamo wakwa wa siasa no nĩ maendeleo marĩkũ tũrahota gũtaha tũkamatwarĩra okay yeah na hĩndĩ ĩrĩa kũngĩthondekwo mawatho ma kũhinyĩrĩria mwananchi ũcio ũratetera rĩ nĩ ũkũrũgama na ũmũtetere na nĩ kĩĩ kĩngĩtũma kũiguĩkane
ta hihi kuri andå arĩa marĩ mwena wa thirikari ta makoragwo makĩaria na marakara, makaria na irumi, makaria makĩhũraga gĩthũri, makiugaga ithuĩ nĩ twethire thirikari ĩno. Kaĩ thirikari yethirwo no andũ amwe kana yethirwo nĩ andũ othe? Atĩ andũ arĩa me mwena wa thirikari nĩ maragia na kwĩhũra gĩthũri? Yes. Andũ arĩa me mwena wa thirikari Mũgĩkũyũ nĩ gũkorwo makoragwo makĩrũga andũ. Tondũ ũngĩrora siasa, to be honest, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ahinyĩrĩrie na mĩario. Nĩguo kuona ndathi ndeka mũcemanio wa kũheana ceki cia atumia, ndaheana basari, ndaconsider andũ aitũ na wendo ndauga kwĩna thĩna na andũ aitũ nĩ athĩni. Na Jeff mũtige kwĩraga andũ aitũ nĩ itonga, andũ aitũ nĩ athĩni. Na andũ aitũ nĩ marĩrio metĩkĩre kũrĩma na gwĩka maũndũ ma ngirigaca na mahande indo iria ciĩkũmaguna, na magavana arĩa mathurĩtwo kĩrĩma mamenye andũ aitũ nĩ athĩni. Jeff, tarũ niĩ ingĩthiĩ njarie ndĩta women rep ndĩna mandate ya kũũkĩria ikundi na kũheana basari na tũmaũndũ ta tũu. Mũmbunge wa kawaida athiĩ aheana basari, aingĩra ngari yake acoka akahurĩrwo rũhĩ. Athiĩ ndaheana ngauganie tondũ ndĩ mũtumia na nĩ njũĩ thĩna ũrĩa andũ aitũ menaguo rĩ, ũkorwo njoete irio ministry-inĩ iria cikoragwo cikĩheo semi-arid area kana arid areas, mwĩkaga atĩ tiga kũnjĩta wa maboco Jeff. Handũ ha kũgano atĩ ndĩ mũtumia ũrĩa woete irio iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ Turukana na kũrĩa kũngĩ ngatwarĩra andũ aitũ marĩa andũ angĩ makĩrĩa rĩ, athiĩ twagwĩtwo njĩta wa maboco. Jeff, ũngĩrora social media rĩ, ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo tũkũnia, tũgetwo tũgege, tũkarumwo, ti ithuĩ twĩhũraga gĩthũri, nĩ mwene amehũraga gĩthũri, arĩa angĩ nĩo makoragwo magĩtũikĩria mĩgũri. Na tondũ nĩ mahotire kũiguithia andũ atĩ nĩ kwendia twendirie rũrĩrĩ na tũgĩtwendia rũrĩrĩ, tũkĩrũanĩra na kĩhoto kĩrĩa gĩkĩa rũrĩrĩ. Kwarumwo nĩ makobi mahũragwo. No tũkiuga tũkũgiginyana na andũ aitũ tondũ nĩ matũhete kura mũthenya ũmwe wa mathenya. Ngano nĩ ĩgaikio ikũmbĩ na thawari nĩ ĩgaikio mwaki-inĩ, na ngerenwa ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa Ngai arihaga nayo. Andũ no mage kuona no Ngai nĩonaga. Haya, harĩ na mĩario ndĩronire ũkĩaria mũthenya wa ira igũrũ rĩgiĩ Secretary General wa kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo Hassan Omar Hassan, thutha wa gũkorwo akĩoneka tara profile andũ agĩkiuga ũhoro wa former president na andũ ake, na twathũrima mĩario ĩyo, twathũrima tuona atĩ nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩario na yararagio mũrĩ o kũu kaingĩ na kaingĩ. Cheruiyot nĩ ararĩtie, Cherargei nĩ aragia, Sudi nĩ aragia na andũ arĩa angĩ. Kamũratũraga kũ, mũraumbuthũkire kũ tondũ mũtiraragia ũhoro wĩgiĩ Mũgĩkũyũ akĩrumwo na akĩhũrwo? Jeff, I want to be on record. Twarĩkirie gũthurwo 2022. Yes. 2023 April. Niĩ nĩ niĩ Mũgĩkũyũ wa mbere Mount Kenya yothe kuga Uhuru atigano nake. Na no ngũikĩrie clip ĩyo. Yes. Ngiuga Gideon Moi ndarorio nĩ mũndũ. Matiang'i ndarorio nĩ mũndũ. Moi aritaire na akĩinũka. Ngiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta aheo gĩtĩo. Atongoria aya thaa ici maretwo nĩo mararĩrĩria Uhuru. Manyingĩrĩire na njĩra nene mũno. Makĩnjĩra ndĩmũgũre atĩ niĩ na Gathoni wa Mũcomba tũgũrĩtwo nĩ ng'ama ngĩ na mũtumia itarĩ ndacemania nake. Niĩ Uhuru ndigwĩciria nĩ anjũĩ. No I am on record. Nĩ niĩ Mũgĩkũyũ wa mbere kinya rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩageririe kũhutio. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ Mũgĩkũyũ wa mbere kuga Uhuru atigano nake. That is on record. Yes. Ngiuga gĩthurano nĩ kĩathirire. Na ndikariganĩrwo ndarĩ kĩno ngiuga ona tũngĩaga ũndũ mũnene mũno wa gũkenera Uhuru nĩguo. Ndũgamĩte haha nĩ ndĩrona barabara ya Kenomarwa. Na kĩu nĩ gĩtũmi na niĩ Jeffrey Kĩngwĩrĩ. Gũtirĩ handũ ũrĩa wanjigua ngĩingĩrĩra the former president. Ĩmwe no mwage gũtuona tũkĩaria. No nĩ tũkoragwo on record kina ngurubu-inĩ citũ nĩ tũkoragwo tũrĩ mbere kũmakania ona Faruku ndanamũkania kamwĩra ongoro hena maũndũ tũngĩgwo nĩ tũgũsort out na Uhuru mũreke to sort out with him as a community. No mũtige kũmĩkĩria arrows, and the arrows have been too many to say the least. The arrows have been too many to say the least. The arrows have been too many to say the least, but ndauga itabeti wa Maina. I am on record. Niĩ nĩ niĩ wa mbere kuga President Uhuru nĩ aritaire hingo Rigathi wa Gachagua arĩ gĩtĩ-inĩ arĩ deputy president.
na niwe wale wa mbere kuhurira kungania na kunjira ndi munini siasa-ini ndige kwaria miario iyo na niyo yoguo na clip yo ikuo na ni yahurirwo ni Inoro ni yahurirwo ni TV ciothe koguo nie hakwa hakwiro kana ni njaragia maundu ma Mugiku ni njaragia okay maundu maria mangi ma affectaga Mugiku ndakwira ni ta manjohi ngoretwo ngiaria maundu maria mara affect Mugiku nie ni njaragia kana maundu maria mara affect Kenyans at large nie ni njaragia yes eno ya Hassan Omar Hassan wabere Mount Kenya ina bunge ingi gukira aria Coastal Region irutite akiama kia UDA wene arugamire giti kia governor na kire mune kuna giti ni Betty Njeri wa Maina ta mubunge wa Murang'a County ona ni ndihaga ngiri kibao kiama o mweri mbeca cia gukuria kiama kwaria matige koyo giothe ate tungiuga tuigana kuigana no ukorwo wina difference na mutongoria umwe wa Gikuyu-ini yes no ndungitukania Mugikuyu wothe utuikire kiondo kimwe utuhure kana utuikire ngunie mutuhure hau tutingietekera na nie ndari kanitha Sade but ndigetwarire maundu ma siasa kanitha-ini as a matter of principle ndithiaga kwaria siasa kanitha-ini yes but I was prepared that haria guonera chance na nidrathi amucemanio I was prepared that it would be part of my agenda na nidari very clear ararithia na kamero tugucokia na kamero tumuhete pressure WhatsApp group ni cia tongoria ona aheshimo utangiona marite taru mweshimo ta Jane Kagiri mweshimo ta Senator Veronica Maina mweshimo ta Moses Kuria Senator Wanyire wa Matinga akawa Njiko wa Risi na tetia gege Irene wa Bahati Governor Susan Kihika yes akirekia kwaria uguo na wa mubitu amukireire gurufu-ini muno na tukimwira aige Mugikuyu kando message ira ndamwandikiria gurufu ya president eho ndamwira maundu ni matatu na ni mundu racokethia uhe Mugikuyu gitio waga gutuhe gitio ni gukuma kiama-ini ucio ni undu wa kiri na waga kuma kiama-ini watuika uyu wabata gutukira ithu no tumeke kiu na munene wa bururi-ini ndirarindire nake na ndiramucokerera uguo na aranjira muthuri ucio ni ahitirie na ni ndimwirite apologize ndamwira apology enough kuri ithui ona riria mutahi wa Kahiga aririe miario yes inde ya Gikuyu kiaraire kirakari andu ni arizainire inarizainire kuma the honorable thing gutuhuka reke twitikire atiriri andu matuire matuhukaga na mutahi wa Kahiga ni atuhuki atuhukite watuhuka thegerera giti uthio kari haria uguthio kiaragio gituhukia handu ugituhuka handu tarotongoria andu na nikio mutahi wa Kahiga athegereire giti ya chairman wa Council of Governors yes riria atuhukire koguo mundu uyu kira turenda leti apology ni eketha honorable thing arizaini athegerera wira wa kiama kana futo agatuhukire ja tondu gutuhuka ndungigiria ndu gutuhuka people suffer from microphone disease ona igwa Gikuyu ni twitikire ni tukoretwo tugi profile other communities ona igwa Rigathi wa Gachagua makiaria uhoro wa Murkomen makaria uhoro wa Kalenjin ni twitikire ona tukiorota ri ona tukiorota ari angi ni tumenya ona ithu twina twara tutatu tuorotete no wega twarie kihoto kia andu aria angi Rigathi wa Gachagua agika ethnic profiling ri weti mutongoria muthure na ni athengereire giti kiria giake na githongera giti giake ri one of the basis yari ni araria maundu ma ukabira koguo maundu macio ma muthuri ucio no nginya tuthi na mbere na kwaria tondu ni SG wa kiama turi thiini na tutigutongorio ni mundu utarenda Mugikuyu kana mundu ungirugama aria miario igi tukorwo igicinirira Mugikuyu tukimenya uria the former president kana the retired president araririe miario no yo anjiririe kwaria 2007 na njiri andu gutire mundu wina ruri uthio gutire mundu wandikitwo one term kana two term koguo twero ni kuhurwo ni Mugikuyu tukamenya ni Mugikuyu uraho Mugikuyu wothe urahurwo na hau niho turarugamire turamba turuga twambe tutigana na maundu maya mangi ma siasa na turataririe wega ni ndirataririe tutinyitagira president tondu tutiri ati tuiguaya kana tutiri musimamo kana nego to convince akoragwo in short we are not supporting the president under coercion yes nego korwo tukoragwo ni tumwitikirite na tukuga tumunyitire nigetha no tuhote guteithia andu itu na maendeleo ya koguo ri turarugamire na musimamo witu ni aguthie kana no eguikara kiama-ini ni urona tena ndari ya guthie ni tuguthie na mbere tuongereire pressure
ona rugendo ruria ruraihu muno rwanjagiriria na ikinya rimwe yes na makinya macio andu marathi makinyite ni mega ni tuguthi tuongereire pressure na mundu wothe uthikagiriria ona wigite-ini ni aramenyire kurutia mugiko iza no gone soon turageretie kwaririo ni atongoria tukero aca mundu macio mitutige kumaria na kamero no tutirewithikaga aturamera tutikoragwo twirimu ogoro raririe na kamero tugucokeria na kamero and I was very clear utiri mucemanio wa boardroom turathi kwariria conduct yake uguciaririria king'ang'a-ini uria arariririe citu king'ang'a-ini but let me say the truth ona atongoria ingi a Mombatha ni mareganite na uhoro ucio na magatuhurira na magatwira ni mundu ucio ni arahitirie yes mundu ucio ni arahitirie na ni ararire miario miuru no ni arekire wega ni turamenyire twiro ya mene na mugikuyu wothe urathikiririe ni aramenyire twiro ya mene na ndikio tugeragia ti kwiyendithiriria tugeragia kwiyendithiriria ukiuga ikamagore njoku ni kuga tugaga atiri giki kiroyo na ithu tuwere andu itu kura ici ciekuo ona ithu ni tuwere andu itu yes ni kuga nie ni kwiaria hakwa nie ni nyitagira thirikari ona rucio thirikari igikikira no ngamenyitirira nie ndirinyitagira thirikari iria igite-ini nigetha tukona uria andu itu magiteithika tondu andu mugikuo no mukenya ona Museveni angiuka gwathana Kenya nie no ngumunyitirira tondu nigetha andu itu mateithikire hau tondu andu itu no ngamateithikire thirikari-ini yes ona ga kuwina ruriri ni mwari kwa ile license ya thirikari nigetha mukoro ni muro operate we all need the government ugifatara gipande ni gia thirikari ugifatara birth certificate ni ya thirikari ugifatara guthie thukuru ono ke register names ni ya thirikari we all need the government yeah kia muico kuri andu marauga atiriri na marauga nguria haha ndanaria cia andu aria angi marumaga tukwareti horo wa Cherargei tukwareti horo wa Cheruiyot tukwareti horo wa Sudi maigwikaga magiukira hingo ciothe tariu muthi ndona ni mambiriria kwandika andu acio nao kamutamaragiria no tuhuragwo hihi kana tuhinyagiririo mwe kuu thirikari-ini Mheshimiwa Betty Maina kia muico gutire mundu tutaragiria na ndakuhe example njega yes ni ndare wa mbere kuga Uhuru atigana nake andu na mari perception ati mathurire iguoya but I wish ni mamenyaga atongoria aria mathurite we are bold na ni tumaficaga and we tell them off right on their face we tell them off we tell them off na ndakura atiri ni turakara ona ithu ni twaranagiriria reke tutige gwitua tutiaragiriria andu aria angi na njira njuru ni twaranagiriria na ithui twariririo na ithu nitukananagia andu macemania kana twe WhatsApp group-ini ri we call them out tutiaga kuga ha ni waririo rimu no tige kwario rimu ndatukamera mutige gutuhithia siasa citu na ithu tutikarituhie siasa cianyu that is standard ndungithio kiaragia uru itu tugukigire niguo because at the end of the day I am a Kenyan but I am born a Kikuyu and I cannot separate myself from the fact that I'm a Kikuyu. Yes. Yeah. Thank you muno Mheshimiwa ni ndigwite nigetha tondu kwi maundu maingi muno guku maku wina thitango nyingi muno guku kuma kuria ground marathitanga rejo didange thitango we muthitange muno ati we we mutumia uria very powerful thiini wa thirikari ino ego maugaga we mutumia very powerful na ni ukoraga shot uguo ni ngwenda ugiuke nigetha ucokie thitango cio we muthitange ni andu akwanyu Murang'a asha ati very powerful be kugiginyanaga na maundu ma andu aitu andu mona results yes iyo ti power it's only being efficient in your assignment okay ni gukorwo tukoragwo tu efficient yes utiri horo wa power I'm not even close to power andu magikorwo makienda kwaririria na deputy president witu ndaraumirwo microphone hello I could not because dina power andu magikorwo makienda kwaririria I am only efficient as a leader that mohandu gakinya ndumiriri gucianera hurirwo ni mundu Mheshimiwa atumikisho ndamutindika yes ndakimutindika riu no niwe gugitwa power not power ni kumenya kwaria nake na kumuiguithia okay thank you very much ngukwiraga atirire kia muico biu uthio ugithagumagia giki
nä tå raigua kå rä na andå maretia gä turwa kä a deputy president kuma Western na Nyanza na nä tå rona ta deputy president å rä a å kä rä ho tarakä hinyä rä ria å guo kaimwo microphone å guo ndaraonekana maå ndå mau nä nä må ramona kana no ithuä twä na problem reke ngwä re atä rä uhoro wa the current deputy president is a personality issue. Okay, uguo ni we. Ni mundu simple. Ni mundu easy. Ni mundu tugithie mishamanio twanekora tuingirite ngari yake turia bunge ada tumumikagire fan. Kwari na misunderstanding ere rari Mombasa. Yes. Ni rwimbo mekirire makiuga ruru ni rwa president uria ungikorwo bangite president aine rwimbo. You are the one on the podium. Okay. Na ni uramenya wanegera deputy president camera ndugucokerio. Ndugucokerio camera. Okay. It was a misunderstanding. Gutire handu twiguite kana twirito uhoro ati wagite giake gukorwo ni kirathi kundu. No ngera andu atire ari tutire guku na gutire kundu turathi na mundu ngikorwo ne handu arathi macio ni maundu ma Ngai. Ni tukaringa ndaracio twakinya hau. Yes. No ndigwite munene wa bururi ena commitment ya kuruta deputy president uria wigite-ini na tutigwite kwina any discussion of that nature na andu aria angi maretia ri matirahetia it is also within their right gwitia yes it is also within their right angikorwo gite kina muikambari muigwe ngitia mungiuga betini jambani aratwitiria it is equally within their right gukorwo ni maretia. Okay. But the bottom line nige kaheano kana gitikaheano gwetia no nginya no na guku turona andu aya a United Opposition unene wao Rigathi wa Gachagua ni areukiria kuga nie ingehota gutengeria thirikari na ni best suited to become the presidential candidate. Matiang'i nake yumiria augaga niwe best suited gutuika the presidential candidate. Na it is the nature of every human being kugucia mwena uria ari. All right. Kugo it is okay, it is very fair gwitia. All right. Maundu macio merago good intentions have no place on the balance sheet. Okay. What matters is the bottom line. Hari athiri. Ndagika mwisho gukarigiriria atia. Right. Thank you very much. Twacokia ngatho muno. Asante sana. Thank you. Have a good one. Mwendithia wega muthenya mwega Jeff. Asante sana. Thank you very much. Asante. Ucio ni mheshimiwa Betty niwe tukwaragia nake tuma tukorwo na mheshimiwa Kawajiko na rire ni rita ringi ria keri tukamwita haha akaraga kuga ndeguka agatuiga na mwihoko no mutikajiguire tha tondu hindi iyo ingi aregire guka no ndacoka ndamwita oro ringi Kenya na thina pio. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Muingi matũra-inĩ kwamũkĩria ndũmĩrĩri ya mũgathe Uhuru ya kwenda magathurana na ũgĩ thirikari kuga ciana 23 nĩ irandĩkithio gũkorwo ciũrĩte o mũthenya Ngai na famĩlĩ ciana atatũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Thika ũgwĩtia kĩhoto kĩao. Mũciano mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho arĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 4 peke yake nĩ tũkoretwo tũkĩigua there will be signs kana nĩ tũkuona marũri noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga nĩ ũkuona marũri ma gũkorwo wĩna mathĩna ma mbeca na andũ aingĩ nĩ makoragwo matekũrũmĩrĩra marũri maya kana magakorwo makiuga matiganwo namo.
Akenya aingĩ nĩ merutagira ugakorwo wĩna mwana cukuru nĩ ũrarĩha rent nĩ weka maũndũ marĩa mangĩ no ugakorwo ndwĩbangĩte. Hihi nĩ ũĩ atĩ Old Mutual nĩ kuonagio ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩbanga ũngĩandĩkwo immediately wandĩkwo wĩna mĩaka 21 kana mĩaka 23 nginya mĩaka 25 na nĩ ũgatiga wĩra thutha wa thikũ kana thutha wa mĩaka ta 20 nĩ ũkainũka na kĩmanjĩka kĩega gĩa gũkũrũmbũiya hĩndĩ ĩrĩa wakũra. Na nĩkĩo tũrakwĩra gũkũ there will be signs na nĩ ũkona signs icio. Old Mutual nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩbanga maũndũ maku no gũthiĩ kũrĩa kwa 22801 tugaga ũhoro wĩgiĩ kũhonokia mbeca, save, kuinvest nĩguo tugaga kũigithia, oro ũndũ ũmwe na kuinsure. Tugaga save, invest, insure. Namba nĩ 0711 065 100. Andĩka kiugo signs ũtume kũrĩ 22801. Gũkũ nĩ kwa Old Mutual magĩkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega na gũkwĩra signs icio ronya kana ũrona to signs tu nĩ signs cia gũkinyũkithia ikinya gwa ikinya na mũtũrĩre waku ũgakorwo wĩ mũtũrĩre mwega. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhuru. Aikaria gathiga nginya mũthega gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro gene motare Inoro FM. Nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ro ndagĩka 4 gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday na Tuesday tũkoragwo na ndereti tũroraga ciĩgiĩ ũteti na nĩ tukiuma na mheshimiwa wa kũrĩa Murang'a egwĩtwo Betty Maina. Mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa kana wa thigũkũ tũrerwo nĩ Idul Fitri. Tutira nĩ ngaria na mũndũ wĩtagwo Ishmael agĩtwĩre thigũkũ ĩno nĩ ya namna gani. Ĩndĩ ndagĩka ici 3 itigarĩte mũthikĩrĩria no ngũmenyithie maũndũ ũrĩa magĩikaire na no gũgũthomera kana no gũkũhutĩria maũndũ ũrĩa makĩrĩ kuo. President Uhuru Kenyatta, former president wa kana wa bũrũri ũyũ mũthenya wa ira nĩaragĩire na gĩikaro na mũingĩ na maracemanagia na ikari kana na delegates a kĩama kĩa Jubilee. Uhuru na njĩra nene nĩaronekanire kũrarakwo nĩ atongoria amwe na makĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũra ũteti wa ũkabira, akiuga kũngĩthio bũrũri waya gũcoka harĩa twarĩ mwaka-inĩ wa 2007-2008 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara ya ithurano kana ngũĩ cia ithurano. Uhuru nĩ orĩtie President William Ruto gwĩtĩkĩra kwahũra a Kenya mũrigo mũritũ wa magoti na nĩguo bũrũri ũgĩe na kũiguana ithenya-inĩ rĩa kũriũnga bũrũri-inĩ, agĩtaga andũ arĩa angĩ akabira. Uhuru nĩ orĩtie mũingĩ wa kĩrĩma ndũgetĩkĩre gũcokererio mahĩtia ta kana gũcokera mahĩtia ta ma mwaka wa 2022 wa gũthura atongoria matarĩ na ũigĩrĩrĩki, na ateti akiuga nĩkĩo gĩtũmi kĩnene ya bũrũri gũkorwo ũrĩ mũtondo-inĩ ũyũ. President wa kana no augĩte ambunge amwe matuĩkire wĩra wao no kũhingia wendi wa president ĩndĩ ti gũtangĩkĩra mathĩna ma Akenya. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩararĩkirie kana nĩarĩkĩtie gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa arakorirwo agĩka nĩ gwĩta gĩikaro na andĩki a mohoro na kũheana mũrũgamo wake wa ũrĩa bũrũri wĩikaire. Rigathi nĩarĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rũrĩa rũtongoragio nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba na inspector general wa borithi. Augĩte nĩ wega makorwo makĩrangĩra kana makĩrangĩra ofici ya mũtongoria wa bũrũri the institution nĩguo aramĩtire, na arauga President William Ruto arangĩrwo nginya ndagĩka ya mũico. Njĩra yake ya kũinũka nĩ gũkorwo akainũkĩrio harĩa irebe-inĩ wona ahotwo 2027. No arakorwo ningĩ agĩkĩamũra mũndũ ũgwĩtwo Metho na gũkĩmũtwara kana agĩtuĩke nĩwe SecGen kana Secretary General wa kĩama kĩa DCP, na agakorwo mena Wanjiku wa Mũhene mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũmbũiya ũteti wa kũrĩa gũgwĩtwo Olkalau handũ-inĩ ha kĩama kĩa DCP. Nĩakerĩtie maũndũ maingĩ kuga mũthuri ũgwĩtwo Murkomen Kipchumba meherie nĩ tondũ ti andũ competent mena Inspector General, na agakiuga harĩa bũrũri ũgĩthiĩte. Ũhoro wĩgiĩ mĩario ya mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa UDA nayo nĩ ũkĩrĩrwo nĩ atongoria aingĩ mũno makĩmenereria na kũmũrutĩra mũkana igũrũ rĩa gũkĩrĩra andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ.
macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo tũgũkinyia hau nake mwĩha wa tondũ nĩ mũkinyu reke tũthomere mohoro na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra ndaya na kuma hau mũthikĩrĩria tũke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno ya kũhagaria maũndũ nĩ maingĩ mathaa nĩmo gũtakoragwo maũndũ nĩ maingĩ mathaa nĩmo matakoragwo kuo na nĩ thaa 3 cia rũcinĩ uramenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mũingĩ matũũra-inĩ kwamũkĩria ndũmĩrĩri ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ya kwenda magathurana na ũũgĩ. Thirikari ĩroiga ciana 23 na irandĩkithio gũkorwo ciũrĩte o mũthenya na bamĩrĩ cia anake atatũ harĩa moragirwo na njĩra ya kũhũrwo njirũngi nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrĩa Thĩka no iretia kĩhoto kĩa endwa ao. Tunajua ya kwamba popote bila amani hakuna maendeleo inaweza endelea. Hatuwezi kuwa tunachukua muda mrefu kujenga alafu tunachukua dakika kubomoa. Aiko thirikari nĩroraga mwana ũtarĩ na mahĩtia rĩ nĩ ha mũndũ safe ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio ndĩmone na maitho menye nĩ ũyũ ndĩũrie kana we nĩ arĩ mwana aigue ruo rwa mwana ũrerete mwana no rĩa mathĩna mahana nĩ ruo rũingĩ mũno. Bunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Niĩ ngirindi batwarĩte kũu na rĩu ndagĩka ya mũico yũkĩte kũmabagia wote acio nĩ tũrabagia tunataka new dawn aui na nĩtatueteria tuonia thikũ nĩrĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mbunge ĩno ĩrĩ kuo ya 13 nĩ wakũrĩirwo maitho ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kũnyitwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani thengia gũkorwo nĩ yathĩte kũringana na gatiba. Mũtongoria wa bũrũri wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩwe wa ica ikuhĩ gũtetia mbunge akiuga matiathĩkagĩra wendi wa mũingĩ ũrĩa wamathurire no ĩndĩ mathire kwĩguna o ene. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrurumũrĩte mĩario ĩrĩa mbunge makoretwo magĩathwo nĩ thingira wa iregi mahĩtũkie ndereti na magacihĩtũkia matekũria ciũria. Sam Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Kũringana na gatiba ya mwaka wa 2010 mũhari wa 93 nginyagia mũhari wa 170 ũkoragwo wathĩrĩire igũrũ rĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na wĩyathi wa honge ithatũ cia thirikari arĩ nĩ mbunge rwa wathani oro ũndũ ũmwe na rwa ũcirithania oro hamwe na ũigĩrĩrĩki na mahinya ma honge ici. Ĩndĩ ona thengia ya mahinya maya rũhonge rwa wathani kaingĩ rũkĩonekana kũhotomia uge wa honge ici igĩrĩ. Rũhonge rwa mbunge arĩ nĩruo ruonekete kũhotomio na njĩra nene makĩria ikereka rĩrĩ rĩa 13 rĩa mbunge kũrĩa mahinda kwa mahinda President Ruto arĩwe mũtongoria wa rũhonge rwa wathani akoretwo agĩthingĩrĩria mbunge gũkinyanĩria wendi wake. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura. Abunge nao magĩitĩka o gũkũya rwĩmbo rwa ũkumio na ũgoci kũrĩ thirikari mategwĩcũrania macũngĩrĩrio ma matua mao. Bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza ndio tuweze kukomesha mambo ya ubinafsi katika procurement na utendakazi wa mambo ya serikali. Kwa mũhiano, ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 na ĩrĩa ona thengia ya mũingĩ gũthingĩrĩria abunge kũmĩteanĩria abunge thutha wa gĩikaro na thirikari macokire kũmĩhĩtũkia ĩndĩ kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra cia mũingĩ kũrĩ mũthenya barigici President Ruto akĩmarũgatangĩrwa na kũrega kũmĩkĩra kĩrore. And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing
to do with this Finance Bill 2024. I concede, and therefore I will not sign. Na nĩ kumana na ikinya rĩrĩ, President Mũhuro kuwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta orotete ambunge akiuga nĩ matirikire wĩigĩrĩrĩki wao ĩndĩ makĩhĩmbĩria o wa gũkumagia thirikari. Mũgĩtiga atongoria mbunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Maũndũ marĩa mamahutagia nĩ maiguaga makĩmarĩrĩria. Uhuru agĩthingata a Kenya gũthiĩ na mbere gũgatua matua marĩ na wĩigĩrĩrĩki makĩria megiĩ arĩa marathura kũmarũgamĩrĩra. No rwĩmbo tondũ mũndũ nĩ ekĩrwo tũthendi mũhuko mwĩyũrie kana ũguo nĩguo mũgũcoka. Na rĩu mũtikaige mũtiĩrĩtwo nĩ ndamwĩra nĩguo thurai atongoria atĩ ateti. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. A Kenya nao nĩ mamũkĩrĩtie ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta ya kwenda magathurana na ũgĩ. Uhuru oigĩte a Kenya nĩ magire kũmũthikĩrĩria na magĩthura atongoria eyendi arĩa matathikagĩrĩria makaya ma mũingĩ na matũra-inĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikarĩre marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte nĩ merirĩte kũigana na rĩu metereire mũthĩ wa gĩthurano kinye nĩguo meheria atongoria acio na mũrurumo. Johnson Mũrĩithi nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Acio nĩ tũrabagia tunataka new dawn. Aui na rĩko twetereire tuonia thikũ-inĩ rĩ. Ithuĩ andũ arĩa twathurire nĩ tuonire nĩ mathire na nĩ twakinyire handũ tũkiona atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twatua kwaria mũgambo witũ ũragĩra rĩera-inĩ. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ bũrũri na makĩria mwena wa Kĩrĩma makĩnyita mbaru mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta ũrĩa arakorirwo akiuga mũthenya wĩra mũingĩ wakorirwo gĩthura atongoria mategũkorwo makĩmarũgamĩrĩra mathĩna marĩa makoragwo mamagũmĩire. Na rĩu mũtikaige mũtiĩrĩtwo nĩ ndamwĩra nĩguo thurai atongoria atĩ ateti atĩrĩ ona mbeca tondũ nĩ mũkũreherwo rĩ rĩai na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe tondũ nĩ cia nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩramwĩra tondũ no igũka githĩ to cianyu he thĩna mũngĩkĩrĩa anake njeci he thĩna mũngĩrĩa indo icio githĩ tũmũrĩe na mwere magacoka rĩngĩ. Mũthenya wa kura nĩ wa kũbadilisha maisha, mũthenya wa siasa nĩ wa kũinũkia kanyamũ mũciĩ na kũhũna. Mũingĩ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo gĩkunya matũ na njĩra nene gũkũ kiuga kwa imana ũtigakorwo gĩcokera rĩngĩ. David Mũrĩmi nĩniĩ mũnene wa bunge la mwananchi hapa Mwea. Ndio mrako tuwakiza ndio tuwakiza ithuĩ enyewe makĩgora atĩ matingĩaria wega wa mwananchi kana matingĩaria harĩa mwananchi arahinyĩrĩrio. Nĩ ngirindi batwarĩte kũu na rĩu ndagĩka ya mũico tũkĩte kũmabagia wote. Hatirĩ mũndũ mwega tondũ tuonete betro in politics. Na tondũ nĩ atwĩrĩte no ũrĩa mũndũ atarĩ ekoragwo na matũ. Rĩu nĩ tũmenyete. Ndagĩka ya mũico no tũteithio nĩ Ngai nĩgetha tũhote kuona harĩa tũkagunĩkĩra. Mũingĩ ũyũ nĩ ugĩte gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũgakorwo gĩthura andũ arĩa makoragwo makĩmona na marĩa makoragwo magĩthikĩrĩria mathĩna mao. Gatũthure atongoria na tũthure andũ arĩa tũrĩonaga na mũndũ ona ũngĩkorwo no mũbũnde thimũ yaku no bote kũmũkinyĩra. Matongoririe tondũ nginya ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ maragĩrĩria kĩgiĩ ũtongoria wa Mount Kenya. Tũtige kwenderio guoya ũguo tũrenda kwenderio guoya atĩ anga ni ukabira. Na nĩ mĩena ĩrĩ opposition na mwena wa thirikari makinya kũrĩa marĩ athani ĩno gũtĩ mũmbunge tũigagua akĩaria ona ũrĩkũ tondũ twagĩrĩirwo kũigua mũmbunge agĩthiĩ gũtwara mateta maitũ akorwo nĩ ta ma mũcere tũigue aratwara mbunge no ti kwaragĩria na gũkũ mabuti-inĩ atĩ nĩ aratwarĩrĩria gũtĩ gũtwarĩrĩria tũrenda mũndũ ũrathiĩ mbunge mathĩna maitũ magatuĩka registered thĩinĩ wa mbunge. Andũ atũthurĩte nĩ andũ a business makinya kũrĩa mambega kũrĩa Karen ĩha tũngĩgũra mĩgũnda kũ business people no ti andũ arĩa mena business ya ũrĩa tũngĩteithia wananchi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũciĩ wa Tũginotana. Anake atatũ arĩa moragirwo Kĩnyamũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩgiĩ maguta kũrĩa mwena wa Thĩka Kiambu makuire thutha wa gũtorio nĩ ndihangio cia rithathi. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mĩĩrĩ yakuo ũrĩa ũrathũrimire mĩĩrĩ yao mocarĩ-inĩ ya General Kago kũrĩa Thĩka. Atatũ acio nĩ Maximilian Mũirũrĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 18, Peter Githĩnji mĩaka 22 na Kevin Kang'ethe ũrĩa nake ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 29.
Famĩrĩ ciao nĩ ihinyĩrĩirie rũhonge rwa gũthũrima ũruti wa wĩra wa borithi IPOA rũthuthurie njũragano icio cia ũnyamũ na njĩra ya gũtigĩra maabitha arĩa mamoragire nĩ maikio ngono na marũgamio mbaũ-inĩ. Moses Gigi agĩtũhe ũhoro ũyũ wa kĩeha. Jumatatũ ya kiumia kĩhetũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta, anake atatũ a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 18 na 29 nĩ mahũrirwo rithathi na makĩũragwo mwena wa Ruiru na Thika nĩ andũ marekũĩrwo gũkorwo marĩ maabitha a borithi. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũkĩonania moragirwo na njĩra ĩmwe ya kũrathwo nda na rithathi. Gwatuĩka agũthirwo rithathi ya mwena ũyũ, agũthirwo haha ihĩndĩ-inĩ, agũthwo bullet ĩrĩa yatonyire nda-inĩ yake yathire ĩkĩndamĩnjaga thĩinĩ wa nda yake nginya ĩkinya mũico ũyũ ĩkĩmuna ihĩndĩ rĩrĩ, na kũringana na damage icio ciothe ciarĩ thĩinĩ wake nĩ abulidire mũno, na kĩu nĩkĩo gĩatũmire akue. Terrorist yaingĩrĩire haha kira mwĩrĩ na agĩtuĩka wa kũhotekana kura mũno. Ndaiganĩra namo tondũ nĩ aruto na yonekana na nĩ gũkena kĩhoto kĩa mwana wakwa gĩkinyĩrĩka. Nake njĩra kwarathirwo mwena haha ikĩgũthwo hai ikimĩra no kũmũgongo on the left na ikĩgũtha ndirikane mbaru ya kerĩ kana ya kaigana ĩgĩcoka kĩrapcha ya 11th na kĩjene athũkĩtie mahũri nĩ abulidire mũno. Famĩrĩ cia anake aya citongoretio nĩ Monica Wanjiko cikiuga arĩa maroragirwo ona matiarĩ mĩrũrũngano-inĩ. Ndarĩ maandamano, nĩ wĩra wake hingaga o ta kawaida akĩinũkĩra maũndũ-inĩ make. Mamũririe ki Kenya no karĩ ha mũndũ onagĩra kĩhoto gĩake, wĩ barabara-inĩ ndũrĩ safe, wĩ gwaku nyũmba ndũrĩ safe, nĩ ha mũndũ akonera kĩhoto. Aca hau ona nĩ mũciĩ-inĩ ndarĩ maandamano na ti kũnene na kwa harĩa ndutagĩra wĩra tondũ nĩ gwĩtondetiro ngio ya nduthi. Rĩu famĩrĩ ici cihumbĩtwo kĩeha na maithori. John Mwangi akĩenda kĩhoto gĩa ciana ciao gĩthingatwo. No twende mũno kĩhoto kĩa mwana kĩoneke, though ndegwĩcoka muoyo no nĩ wega justice yonekane. Ona ningĩ to justice so to say nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ hihi meho nĩgetha to kwĩna ciana nyingĩ mũno na no korwo na ciana kana ũrĩgĩa nĩgetha ũndũ to ũndũ kanoneke rĩngĩ. Rĩu nginya ũkarigwo nĩ thirikari ya mũthemba ũrĩkũ tũratetera. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩroraga mwana ũtarĩ na mahĩtia rĩ, nĩ ha mũndũ safe. Ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio ndĩmuone na maitho menye nĩ ũyũ, ndĩũrie kana we nĩ arĩ mwana aigue ruo rwa mwana ũrerete mwana no rĩa mathĩna mahana na wĩ wa biacara ndũrĩ handũ wandĩkĩtwo ũnyitaga gakũmi kamwe kĩng'ori ũkanyitithania nĩguo mwana ũcio akinye ũthomithĩtie kinya bona wĩna angĩ mararĩa nĩ ruo rũingĩ mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgia. Kiuma kũu mwena ũcio wa Thika na riboti ĩyo ya kĩeha tũthiĩ kũrĩa Rware na thirikari nĩ hahũrĩtwo nĩ kuongerereka kwa namba ya ciana iria ikoretwo ikĩũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga na ingĩ igacoka kuonekana ciũragĩtwo kĩnyamũ. Kũringana na ndari cia ica ikuhĩ cia thirikari ironania ciana itanyihĩire 23 nĩ ciandĩkithagio gũkorwo ciũrĩte o mũthenya guothe Kenya. Minister ũrĩa ũrũmbũyagia maũndũ ma hũra kana gender Hannah Wendot Cheptumo rĩu nĩ athanĩte famĩrĩ ikahũraga riboti ya kũra kwa mwana gũtarĩ kũrĩa marĩgu. Theuri wa Mbogo mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ harĩ na ũhoro ũyũ. Kuongerereka gwa kũra gwa ciana gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ gũcũngĩrĩirie thirikari gwĩka mogarũrũku rĩa riboti ya kũra kwa mwana ĩkagwo. Rĩu mũndũ agĩbataranĩka kũra riboti hau mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo hau kabere kũrĩa mũndũ aretagĩrĩra mathaa 24 kana 48. We have said don't wait for 24 hours, don't wait for 48 hours. Report immediately. You report to the police, you report to the children's department, whichever one comes faster. Minister wa Gender Hannah Wendot Cheptumo augĩte namba ĩno nĩ ya kũmakania kiuga afitha wothe wa thirikari ũrĩa atarĩ kinyũkagia makinya thutha wa kwamũkĩra riboti nĩ erĩte acokagĩrio makinya ma kĩwatho, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkũrũ wa maũndũ ma ciana Karen Ageng'o. We have established a multi-agency approach bringing together security agencies including Directorate of Criminal Investigation, Anti-Human Trafficking and Child Protection Unit, the Ministry of Health, and we shall all be answerable. We can't be having these negative reports every day. Children are our heritage. And everybody will be accountable. If it is reported to the children officer, we shall ensure again an OB is follows up because a case can only be investigated where there is an OB. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko ici rĩu thirikari ĩkĩũrio kũhĩtana na ciĩko cia ciana kũra iria ironeka kũmakia mũingĩ. Na kĩrĩa kĩratũmakia nĩ atĩ wathikĩrĩria andũ arĩa matuĩka involved nĩ andũ very close na andũ acio, either nĩ mama wa mwana kana nĩ ithe ona kana mũndũ mũrata wa family.
indi na gukire uguo nginyagia aciari makiurio kuigirĩrĩka makĩria harĩ ũreri wa ciana ciao niguo kuhitana na thĩna wa ciana kũraga ro muthenya. Ko ni maratuĩka lured raithi muno makerwo macamanie na mũndũ toko ni mũndũ matoi hena promises cihana ithuĩ ta aciari twĩna responsibility tondũ rĩu tũkoraga ciana ikĩrĩkia kũhinga cukuru ũguo nĩ twamatwara gĩcagi, arĩa angĩ twehokeire iretua wĩra ithuĩ tũtionekaga tutitĩkaga responsibility ĩyo ya kũgitĩra ciana citũ. Kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ ciĩko cia ciana kũra na ingĩ ikonekana cioragĩtwo. Ũkona mwana nĩ aragwo nĩaikio rũĩ ũkarigwo nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio tondũ na kana nĩ kũrerwo kũrĩ na mathĩna maingĩ andũ mena depression reke tũtie kũnina rũciaro rwitũ rwa rũcio tondũ nĩ rũgũtuĩka rwa gũthira. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Atongoria kĩama kĩa UDA gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maroria mwandĩki mũnene Hassan Omar Sarai atigithio wĩra nĩ ũndũ wa gũtuhũka mĩario ya kũmenithia mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Maugĩte akoretwo arĩ mũrigo kũrĩ atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩria kuma kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa mĩario yake ya kwaga kĩharĩro tũrĩa tũramenyithio nĩ Jathan Kamau. Magĩtongoria mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Nairobi nĩ Anthony Kĩragũ, atongoria UDA nĩ morĩtie Omar gũtiga wĩra ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Kĩragũ ũrĩa nĩ MC wa Waithaka augĩte mĩario ya Omar kũmenithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ nĩ ũndũ ũtabatiĩ kuoywo na ũhũthũ. Just when United Opposition wameenda na wamescore 0 huko ng'ambo, yeye amekuja amewaongezea bao, anawapigia on goal. Tunaona kama hii sio makosa ama kuteleza kwa ulimi. Hii ni maneno ambayo amepanga kwa sababu kila miezi 3 lazima atoe kitu ambacho kinaturudisha steps 2 nyuma baada ya kupiga 3 mbele. Mĩario yake nĩ nyitetwo mbaru nĩ MC angĩ gũkũ Nairobi, Frederick Njogu Njoroge wa Kawangware, Joseph Ndung'u wa kĩama Iko, Eric Kiogora wa Rĩruta, na MC wa Ngei nĩwe Redson Onyango wa kĩama kĩa ODM. Tunaenda kusema kupiganisha watu wa Mombasa na watu wa Central Kenya, na wewe mwenyewe ulisimama kiti ya governor na hukupata. Unasema huko ni kwenu. So sisi tunataka watu waungane tukue kitu kimoja, kwa hivyo waache kuharibu kwa sababu wanaenda wakituharibia. Atongoria nĩ marutĩte mũkana wa kũrũrũngana nginya wabici-inĩ cia kĩama kĩa UDA wona Omar arega gũtiga wĩra. Kwa hivyo tunauliza chama imwachishe kazi haraka iwezekanavyo, na tunawaambia wasipofanya hivyo, sisi kama watu wa Nairobi, watu wa UDA na watu ambao wako kwa hii chama kwa hiari, na hii chama ambayo sisi kama Wakikuyu ambao anatukana na ambao anaharibia majina ndio wenye tulichagua na ndio wenye tulichaguliwa hapa Nairobi. So tunawaambia wamuachishe kazi na wamkataze kabisa hata kupitia karibu na hiyo ofisi ya hiyo chama. Na watongoria kĩama kĩa Jubilee magĩtongoria mũnini wa kĩama kĩu na mũhũranĩri wa iturwa kĩa president nĩwe Fred Matiang'i nĩmaugĩte nĩmegũthiĩ na mbere gũtetera president mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta kuma na irumi kuma kwĩ atongoria mwaho wa thirikari. Lakini umefika wakati mambo yale ambayo tunaona yanafanyika, madharau na mambo ile lugha inatumika kwa rais mstaafu haiwezi kukubalika, and we will not accept this kind of nonsense. Hatuwezi, kwa sababu lazima sisi tujiheshimu kama watu. Retirement is not house arrest. Si rais aende kujificha chini ya kitanda asitembee na mambo kama hayo. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njetago Jathan Kamau. Na watongoria ngũrani icigo-inĩ cia Moro na Kureso ya Rogongo kũrĩa Naikuru nĩ meranĩire kũhunjia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũrĩa wĩikaranagia mwena ũcio. Maugĩte matigwĩtĩkĩra kuona andũ a ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaranagia makĩmenithanio mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mwaka ũyũ ũngĩ. Mĩario ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ maabitha rũhonge rwa wathani makĩũria mũingĩ kũnyitanĩra nao nĩguo kũrũmia thayũ. Nĩ riboti ya Joel Kimani wa Njũgũna ĩrĩ hamwe na mohoro mangĩ tũkwamũkĩra wona ciarĩkia kũhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro.
niĩ ni school fees ya nginyĩra ta kĩgeranio gĩa kũhithũkĩrwo o rĩmwe. Na githĩ ndũgĩte nĩ wĩbangĩte tamu ĩno? Nĩndĩrebangĩte, no naguo mũtũrĩre ũreka software update ũtekũnjũria. Haya, rĩu wĩna savings kana no mĩario? Savings irĩkũ? Mbeca icio cionire weekend ya kinya cikĩmenya nĩ hĩndĩ ya emergency. Ai, irie waugire nĩ ũkwambĩrĩria kuonjorithia. Ndarĩ nyonjorithie kwa money market, no ngĩgĩa na macakaya. Na mweri mũhetũku waugire warĩ mũrwaru. Insurance nĩ yagũteithirie kana? Kũna nĩ niĩ nderĩhĩire, nginya ũrĩa warĩ pharmacy nĩ anjũĩ na rĩtwa. Koguo hatirĩ mũthithũ, hatirĩ ũigithia na hatirĩ insurance. Atiriri, mũtũrĩre nĩ kwĩbanga kana ũbangwo. Na rĩu ngwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca. Iga mũthithũ, onjorithia na wĩgĩre na mwĩgitio na Old Mutual. Cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo signs kũrĩ 22801.
bamwitaga Kimani Thomas. Kimani Thomas niwe toineire rũmbo rwetagwo rĩutirĩrĩa rĩa tene mena Mbeere Stars na nĩ thaa 3:25 muthikiriria wa Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe. Tareke nyambe ngũtware kũrĩa kwa Old Mutual umenye ũrĩa ũikaire kana umenye ũrĩa gũikaire na nĩ gũikaire wega nĩ tondũ ũrĩa wĩra ũrarutĩka. Tũraria horo wĩgiĩ maũndũ marĩa tugaga atĩ there will be signs. Nĩ tũrĩonaga marũri kana tũrĩonaga kĩndũ kĩratũririkania kana kĩndũ gĩgakorwo gĩgĩtuonia maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩtũhanĩkĩra na kũu mbere. Taru school fees nĩ okaga gũkorwo teharĩrĩirie na to school fees nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ kũrwara kana ndwari ũhoro wĩgiĩ mbeca cia hinahi mũthikĩrĩria nĩ igũkoragĩrĩra ũteharĩrĩirie. Akenya aingĩ maugaga nĩ marutaga wĩra na kĩo no nĩ maiguaga hihi ta makwamĩte handũ na ũngĩrora maũndũ maya rĩ ũngĩkorwo no hote gũkorwo ũkĩrũmbũiya maũndũ maku ma kĩmbeca rĩ waya gũkinyũkia ikinya na nĩkĩo Old Mutual makwehaga mweke wa gũkorwo ũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ gwakinya nĩ maũndũ megiĩ mbeca. Na tũraugire atĩrĩrĩ gũtiramakania nĩ mbeca cigana ũraiga bata nĩ ũkorwo wambĩrĩirie kũrĩa kwa Old Mutual makuhete njĩra ĩno njega na makuhe ndũmĩrĩri ĩno njega ũkahota gũkorwo ũkinyũkĩtie ikinya rĩu rĩngĩ. Kana nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca kana nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩkũ hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria Old Mutual nĩ ĩrakũhe mweke ũcio. Nĩkĩo tugaga save, invest, insure. Gũkũ kwa Old Mutual no wandĩke kiugo signs nĩ 22801. Ningĩ no ũhũre namba 0711 065 100 0711 065 100. We mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ we wona maũndũ maku magĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria ĩno nĩ kana kahinda kega gũkorwo tũkĩingĩra ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩbanga maũndũ. Rũmbo gwethaga mũthuri ũgwĩtwo DK
tumwitaga DK na muthurio gwitwo mwalimu Jagoni kuma kuria Kagira Kandara. Arauga hatiri undu. Thank you very very much ni tondu wa gututhikiriria. Aya bas muthikiriria hatiri undu na hari rungi gwethaga original yari ya shosho wa Gakunga ni ngugwethera indi Monday turari gukuira na ri ndumiriri ndatumirwo ni ngugucitha ni ngucicaria hari mutumia wetagwo nyina wa Kariuki ekuria kwa bare ya igi na muthuri gwitwo Elder Simon uyu ni ithe na nyina wa muthuri gwitwo Mwirore wa Komothai. Na Mwirore wa Komothai arauga mageithio ni aciari ake haria hothe mangikorwo mari masalimike sana na mere ni mathikagira nyimbo icio cia ngogoyo muno. Aya thaa 3:33 Jeremiah Kimani JK riri ni thaa mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Netuva wa mathako na mwende hida regeria kinyanegeza taguthuke wantu moja hoginya iharu-ini citu tunonda ciana cia tumira thina mbere kwigarika undu mwana gwetinguri iharu-ini mwanya na karibu njorua cirigi ya guku bururi-ini ya mubira wa maguru niyo timu ya Gor Mahia mekwamukira ciringi milioni 15 thutha wa kuhota ligi iyo ona matarikitie ngucanio igiri kumana na timu ya FC Leopards kuyuhirwo moko na makirekia thi itanya ria gutitimura timu ya Kogalo marume ni timu ya APS Bomet na ngori igiri kwemwe. Gor Mahia marakinyirie ikombe 22 iria mahotete thini wa ligi yo kuma riria yambiririe na gutuka kirabu kiria kiri na munyaka muno guko bururi-ini na athaki akio ni megukorwo magiteithika muno makiria kuria ciringi milioni 5 nicio megukorwo makigana timu ondo kana athaki ondo umwe na macoaches. Timu ya AFC Leopards aria mekurikia mari namba 2 thini wa ligi ino marathi na ciringi milioni 3 guku namba 3 agathi na ciringi milioni 2. Kia kaidini okau kiama kia mubira wa maguru thiini wa thi nikio FIFA nikiandikite marua makuga gitiratambura ugaruruku wothe urekirwo wa kiama kia mubira maguru ku bururi-ini FKF kuria maofitha amwe a kamiti nene ya NEC mahamurithirie mutongoria wa kiama kia Hussein Mohamed. FIFA yugite kamiti iyo ndiahuthirire mutaratara wa watho wa FKF na uguo gutiri ugaruruku wothe wagirwo gukorwo gikinyukio kana wagirwo gukorwo kihanika na kuheana mukana wa uria gukorwo atekurumirira watho ni gukorwo agikinyukirio kinya ihio. Kamiti ya andu 9 hari 18 muri muthiru ni macemanirie na makiingatithia Hussein Mohamed mena Dennis Gicero uria ni mwandiki munene wa kiama kiu ni undu wa ngukumio ya ciringi milioni 42 hindi ya mbitika iria Kenya iriga kuhariria cia CHAN. Nayo semi-final ya mbitika cia gwetha njorua ya mubira wa maguru gituri-ini kia Afrika kuria na kimatakiritie miaka 17 nirarikirie kumenyekana thutha ngucanio cia ikinya ria quarter final gutigithukania boys to men. Timu ya Tanzania, Senegal, Morocco na timu ya Misiri niciragire na kanya gukorwo ikiingira thiini wa ikinya riu kuria timu ya Serengeti Boys ya Tanzania iragire na mweke gukorwo makiingira ikinya riu thutha wa kugutha timu ya Algeria na mbikwanju ina kwa 3 thutha timu icio gukorwo ikiuma draw ya goru 3-3 guku timu ya Senegal na makigana kanya gukorwo magititimura timu ya Mali na mbikwanju oyo ina kwa 2 timu icio gugana na goru 1-1 guku Morocco na magithie na mbere na kuonania no njorua gituri-ini kia Afrika thutha wa kuhamurithia timu ya Cameroon na goru 1-0. Mbitika icio ikambire gukorwo igithako muthenya wa gatano kiumia giki Tanzania magithaka na timu ya Misiri na timu ya Morocco magakorwo magithaka na timu ya Senegal. Na modu ya ruini ni bamba moto sana. Jete kwa rafari mwenyewe
Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Kenyambe joke moja kwa moja na ndathie kuria andu megwitwo ndenda guthie urimi-ini wa ngurwe. Na horo wigie urimi wa ngurwe ni urimi ukoragwo wi na mbeca nyingi muno guku Kenya, ni tondu macokia kiria waigirira muthikiriria ni ukoragwo ugiikara wega. Reke twarie horo wigie ngurwe. Ngurwe ikoragwo ina 2.3 cycles o mwaka uguo we ni wina guarantee ati wina income itakaga. Ngurwe mwene ciaraga tukurwe tungi 12 na tukuraga na mieri 6 ugakorwo coketie mbeca ciaku. Muthikiriria, ungienda gukorwo ni urarima urimi ugukurehera mbeca cia naihenya, ni wega wambiririe urimi wa ngurwe. Na ti uria wa urimi wa ngurwe ati uthiaga ugethaga mairio ma mikawa maria matigio. Ni urimi mwega, urimi mutheru ugukuhe mbeca, ni tondu riu andu ni mararia nyama ya ngurwe na njira nene muno. Na nikio turaikara tugikurikanagia ati pork power, pork safi, life safi. Ungenda kurima urimi wina mbeca, turauga horo wigie ngurwe gukorwo igiciara mahinda kwa mahinda, na yatua guciara iciaraga tukurwe 12 na wona yaciara tukurwe tu mieri 5 na nuthu, mieri 6, ugakorwo no hote gukorwo ugigitwendia. No rikane atiriri, wona wahe tukurwe twaku kana wahe irio ciaku ratio no 2.5 3.0 kg producer kilo imwe ya nyama. Uguo ri wenda ngurwe na kilo 60 kilo 70 ni gukorwo hete irio wega. Na nikio turakuririkania pork power, pork safi, life safi. Na nikio tukwenda muthikiriria urimi uria wina umithio. Tarekenya bethi kura kwa Old Mutual, ndathi kwa Old Mutual nguririkania uria tubangite wira mwena uyu. Muthikiriria wa Inooro FM ngwenda gukuririkania ati matuko ni ngorereri na gwibanga tene ni gukoragwo gwi kwega. Nikio turakuririkania guku kwa Old Mutual ni makuhete mweke wa kuhonokia mbeca, go save, wa kuinvest, kuigithia na kuinsure. Twaragia horo wigie biashara citu. Biashara yaku ni kindu gia bata muno, niho wonaga uboco waku wa o muthenya. Ungiga kuinsure biashara yaku waya gwikora wi handu haceke muno. Na nikio Old Mutual marakuhe mweke wa gukorwo kiinsure biashara yaku na njira njega. Nikio turauga invest, kana tugaga save, invest, insure. Biashara yaku, urimi waku, gari yaku, we insure kuria kwa Old Mutual, na ni ukuhota gukorwo wikaire wega na njira njega. Andika kiugo signs SIGNS kuri namba 22801, signs kuri 22801, uhote gukorwo wikaire wega na njira iria njega. Muthikiriria, kwi maundu maingi muno maragiririo megie ngurwe, na andu aingi maheanaga uhoro wa ngurwe matikoragwo moyo uhoro wa ngurwe. Eneo ya ati pork power neo turari horo wayo. Ni turari horo wigie ugima mwega wa mwiri. Ni turari kiguni kiria kiri thiini wa nyama cia ngurwe. Number 1, vitamin ni iriku ikoragwo thiini wa nyama ya ngurwe. Aja ni vitamin B1. Pork ri nikio kihumo kia quality kana high quality protein. Iyi niguo ni mineral iriku ikoragwo thiini wa pork ire ikoragwo igiteithiriria immunity na thyroid health. Hena mineral etagwo kana kindu gigwitwo selenium. Tatwire uguni umwe ukanagia na kuria nyama ya ngurwe: energy, ucokia hinya, muscle repair, immunity, brain function, mashuru maundu mothe. Ungienda kuria lean cuts ikoragwo high in proteins. Iyo ni fact na ti horo wa ngano cia marimu. Uguo wona waguthukana ku duka-ini iria ciendagia nyama ni ugukora mena pork njega, no urie tukaga, no urie ribs, no urie choma, no urie loin. Kiria kwenda muthikiriria turari horo wigie andu aria mangikorwo magiteithika. Arutwo ndu wa vitamin B, arutia wira ni tondu wa kwenda gucokia energy, andu aria matengeraga ni tondu wa guthondeka muscles, atumia aria arito, ona andu agima na andu aria akuru. Nyama ya ngurwe turauga ni pork power, pork safi, life safi. Thainya itigitie dagika 18 19 there about. Another weke na inekia mwana wa ndigwa akienda muka.
getigona susubitoi wagakungai tusanera na thina nie na ndaiganai ire wake ni munene ngamurihana Naiye baba goteithie ndiso goteithie susu wagakunga susu wagakunga ire waku ni munene nie ngakurihana Motumia wakwa ni toikaranie tusaro mone tuya ukamuruta tusanyitwa ni horu ukamuruta wana ndona sirike mweni tukagayana gaiye baba goteithie ndiso goteithie susu wagakunga susu wagakunga ire waku ni monene ningakurihana Nake Tameri depie Tati gaga koanda esusu jeta tene jokirengene Mutu wawa eine idetu tikararire Tondo gotire vito ukoimanachira Gaiye baba Gotaide ndiso Gotaide susu wagakunga susu wagakunga ire waku ni monene ningakurihana mwanake oyu aranywa mosuba iririkana mociari ni aguciarire niguo ndukananyitwo iwe ni kirumi wenye gutwarithia ngari na ndereba ithatu ino ni thigara rikanua ine rikiongori uyu ni muingi aria ina rikiongori ukonoke mukira-ini ina rikiongori ngari goka ikiguthana ugagithia kiu ni kirumi gia ciari gitangigirika Naiye baba goteithie ndiso goteithie susu wagakunga susu wagakunga ire waku ni monene ningakurihana wagaithumba maorire thanie no imaigwe mari kuria mari wagaithumba mera maitho na matiga wagaithumba mera maitho na mationa wagaithumba anaitho mari gutirana ni kirumi kiore mwe kite kiore ima Naiye baba goteithie ndiso goteithie susu wagakunga susu wagakunga ire waku ni monene ningakurihana ngakurihana Soso ngakurihana gai teithie susu sikisa no teithie boya wawajo mutigaire John Disho rubaro tagwo shosho wagakunga na riu hatiri undu tanganja muthikiriria ni gukoretwo kana ni ndakorwo ndeciria haha o kahora ndio nyika na ndeciria horo wigie gutuga mundu ni tondu wa unga wa dola na gimataruni ndirari kuira ndiraguthirwo gift hamper yakwa na gift hamper yakwa ira ndiraguthirwo umuthi nda promote product ithatu na ni inya da promote dollar vegetable cooking oil 1 liter 2 liter 3 liter 5 liter da shoka da promote ata Mark 1 flour and chapati flour da shoka da promote premium all purpose flour da shoka da horo wegie dollar gold na dollar premium maize flour
na icio nĩ product ici gũkinya o product 4 kana 5 na rĩu ndĩrenda gũkũria kĩũria nĩ wĩharĩrĩrie kũũrio kĩũria nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ premium all purpose flour njugire maũndũ matatũ megiĩ premium all purpose flour ya kuma kũrĩa kwa dola njĩra maũndũ matatũ ma premium all purpose flour marĩa niĩ ngwetire tigana marĩa we ũĩ marĩa ngwetire maũndũ maya matatũ mega ũnjikirie SMS kũhĩtũkĩra 22989 na we ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩheo kuma kũrĩa kwa dola unga wa dola hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria noguo nĩguo ngwenda gũkwarĩria rũcinĩ ngĩkwĩra ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kĩheo kuma kũrĩa kwa unga wa dola nĩguo cio tũrĩa gũkũnengereria maũndũ ũikare wĩ namo Bas tumwitaga Eirosh rubarutagwo Kirinyaga na gicana geithike muno mena mundu wa Njoki na mageithie Jerry wa Boina wa Jiko asante sana mekuria gugwitwo Kiambu ari hakuhi na Golden Gate handu mathiaga kwenjwo hau mageithike sana hatiri ndũngĩ rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria na Simeon Kamode ndamuona mena mundu gwitwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi Ruthu. Good morning. Good morning, Jeff. How are you? Fine, thank you. Good to see you. Kwerotia. Ndithayo. Ii. Ndarara mwaki. Ii. Ndararia. Wararia mwaki. Ndararia mwaki. Ii, wa mwaki mwendao. Ndararia mwaki. Ndairia mwaki. Ii. Karibu sana bwana Chief. Haru. Kwerotia. Ni kwega muno munene. Ii. Withayo. Dina uru. Kwirigite. Tutirigite kuonana. Tuoranwo kidogo. Ndakuonaga Sunday. Na ndĩgĩtume ndũmĩrĩri ciakwa cia macaka ndĩrona mũrathire kũhurukia cũcũ kũrĩa Mwahio.
na Ngai aratuteithia uhoro ucio uracokana thutha ni uhoro atuikarire muno pole sana no maundu ni mega riu ni turamuhurukirie hatiri undu ungi na andu maragitikira guka ndi undu wa maandamano ndamakite muno ni to ndonete riu ni tukuhingicika mutigathie no ndwagithire warikia Sunday ukiambate asa ndathire ira rucini urarokire ira rucini ndu wa family ndingiratigire family ni ndoka guku Sunday ri ndathire na utawara kiroka guikuruka family ndikwenda gutigwo ahota guthina kuhingirwo njira-ini nduona no ni kwega gutire na uru karibu sana ndoka na ndikenete umuthi ni tugukorwo tukihura andu muthi ti kwega aria mareciririe tondu ni mande ni moherwo ri ndina haha mande ni ifoko yahunywe ona haria ri ni mahurwo ni nie ndoka nayo ni mahurwo no kinya marainwo wega mahure pio goku gutingihunjia ukabira na gutiri uhoro wa Kenya egayanio na utongoria wothe ni witu tondu bururi ni witu na riu ndoka ndina nimeja ngori kabisa wakarede we mwega nie ndi thayo ni kiwara kamonde makite na ndinarora the size the wall in the bar area ethiini wa kamonde ndigana take nene no kihura andu wakiririkana ni ithui ni inoro ni ithui twacagurire andu acio ninge tiate to ni twekirire uguo twamaikirire hau ninge matukuira mekwenda matuhinyiririe ingetekera matuhinyiririe ona he mundu atarumagia augire iyo no agutigeire we na muthenya ni arari igiri ya hali arugongo 001 001 no ginya horwo ona kei of course ndoka nigwa tuna kirathimo no ginya riri agikorwo ndarathie wega ri nierwo ona kiarumirio ho ona gutuika wega wa andu mwe ndi mwendeire eka mistake ni acknowledge aka mistake tari hindi mwe athiete akorio akauga ona gutiri mundu kana kauanga ni karahonokirio akirwo netiriri Mr President we kweri ni ukoragwo na ground reke ngwire muhoro ucio wa muhurire amakire andu ramo muheaga horo mamuhingicaga uguo ri mundu wothe urahitia ri ni agerere kiboko-ini giake we call them out otherwise ukihana tia we nie ndi thayo rwaka gwi fiti ni kwega na ndirigite mwene yo rwaka ndiriga he ndwathiaga rwaka ndathia hau handa gitari Njenga nyathio na haria gacarage iwe ciragia no mihango ingi ya gutwaraga kuu acha rwaka ndikienda uhoro waku rwaka jamu ile koragwo rwaka ma undu we ngithie ngemire ndiakigereire rwaka nyumite raini banana ndaikaria hau ndaika ta 30 irona ka junction ka banana ka junction gakaga guthie na UN gakwambata na haria hegwitwo Quick Mart kou mundu agia ngari ni amenya routine kou ndingithie riu ringi by the way ona ngikorwo ona ungikorwo ati wikarana ku ndigwenda guka ndikwenda githenda kiu ona ingigwita ucere ndingiuka kuna siku gakuna hiyo no saba ndararuga na confidence ndararega tareke ngwiro ndumwe ndikoragwo na jamu hwaini ke ngwira ati ndikwenda anioka koinuka bosi na twagiuka hwaini gutikoragwo na jamu kavangithi gwitu thamanda cera ni njui kuruga wega acha ndio ndakara raja anyway we jaria muthenya ukengwonie gwakwa acha timarwake ni ruhagia mundu wega ikara gwaku maundu maku ni ndi muhonoku na ndikwenda kuruga mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro gene motare Inoro FM Inoro shikie keda biza mapla kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills
sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Riu kurithia ngurwe ni o thahabu njeru. Urithi wa ngurwe ni uri baita muno, amwe guciaragira ngurwe 12 o iciara, nayo yoga ihinda inini igaciara ringi, uguo igakuhe maciara meri hari o mwaka. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Metagwo Limuru Gospel Singers retagwo Digoka thaa 4 cia rucini mucio tuginotana. Good morning. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Tuginotana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ hahũrĩtwo nĩ kuongerereka kwa namba ya ciana iria ikoretwo ikĩũra na njĩra ya kĩrigana igacoka kuonekana imwe ciũragĩtwo kĩnyamũ. Kũringana na ndari cia thirikari cia ica ikuhĩ ironania ciana itanyihĩire 23 nĩ ciandĩkithagio gũkorwo ikĩũra o mũthenya guothe Kenya. Na minister ũrĩa ũrũmbũyanagia na maũndũ ma gender kana hũra nĩwe Anne Wendot Cheptumo
riu ni athanite family ikahuraga riboti ya kura kwa mwana gutari kuria marigu hau kabere. Riboti ya kura kwa mwana iragirirwo kwandikithio kuri ruhonge rwa kurumbuiania na ciana kana borithi thutha mathaa 24. Mwandĩki kuria Rware Theuri wa Mbogo ni arahinyia uhoro uyu. Gwakura gwa ciana guku bũrũri-inĩ rĩu nĩ gũcũngĩrĩirie thirikari gwĩka mogarũrũku rĩa riboti ya kũra kwa mwana ĩkagwo. Rĩu mũndũ agĩbataranĩka kũra riboti hau mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo hau kabere, kũrĩa mũndũ aretagĩrĩra mathaa 24 kana 48. We have said don't wait for 24 hours, don't wait for 48 hours. Report immediately. You report to the police, you report to the children's department, whichever one comes faster. Minister wa Jeda Hana Wedot Cheptumo augite namba ĩno nĩ ya kũmakania kiuga afitha wothe wa thirikari ũrĩa atarĩ kinyũkagia makinya thutha wa kwamũkĩra riboti nĩerĩte acokagĩrio makinya ma kĩwatho, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkũrũ wa maũndũ ma ciana Karen Agengo. We have established a multi-agency approach, bringing together security agencies including Directorate of Criminal Investigation, Anti-Human Trafficking and Child Protection Unit, the Ministry of Health, and we shall all be answerable. We can't be having these negative reports every day. Children are our heritage. And everybody will be accountable. If it is reported to the children officer, we shall ensure again an OB is follows up, because a case can only be investigated where there is an OB. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko ici rĩu thirikari ĩkĩũrio kũhĩtana na ciĩko cia ciana kũra iria ironeka kũmakia mũingĩ. Na kĩrĩa kĩratũmakia nĩ atĩ wathikĩrĩria andũ arĩa matuĩka involved nĩ andũ very close na andũ acio, either nĩ mama wa mwana kana nĩ ithe ona kana mũndũ mũrata wa family. Na gũkĩrĩ ũguo nginyagia aciari makĩũrio kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ ũreri wa ciana ciao nĩguo kũhĩtana na thĩna wa ciana kũraga oro mũthenya. Ũũ nĩ maratuĩka lured raithi mũno, makerwo macemanie na mũndũ tokorwo nĩ mũndũ matoĩ, hena promises cihana ithuĩ ta aciari twĩna responsibility. Tota rĩu tũkoraga ciana ikĩrĩkia kũhinga cukuru ũguo nĩ twamatwara gĩcagi, arĩa angĩ twehokeire irĩtu wĩra ithuĩ tũtionekaga, tũtitĩkaga responsibility ĩyo ya kũgitĩra ciana citũ. Kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ ciĩko cia ciana kũra na ingĩ ikonekana cioragĩtwo. Ũkona mwana nĩ aragwo nĩaikio rũĩ, ũkarigwo nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio, tondũ na kana nĩ kũrerwo kũrĩ na mathĩna maingĩ, andũ mena depression. Reke tũtige kũnina rũciaro rwitũ rwa rũciũ tondũ nĩ rũgũtuĩka rwa gũthira. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Atongoria ikĩro ngũrani icigo-inĩ cia Moro na kũrĩa Kuresoi ya Rũgongo na Ikuru nĩ meranĩire kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa mwena ũcio. Moigĩte matigwĩtĩkĩra kuona andũ a ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaranagia mwena ũcio makĩmenithanio mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte, tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Makĩria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Moto hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra irathi 7 hamwe na kũrekereria kĩgĩna kĩa basarĩ ya ciringi mirioni 59. Atongoria acio magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai, MCA wa wodi ya Moro Orodo ũmwe na ma-MCA ana a Kuresoi ya Rũgongo mararĩ na ndũmĩrĩri ĩmwe tu ya kũhunjia thayũ gatagatĩ-inĩ ka aikari a mwena ũyũ. Kuna pia wasichana wa upande ya Kikuyu wenye wako upande ile yangu ya Gacharaga. Hebu tuendelee tusukume hivyo. Ninaona tukiendelea hivyo miaka 10 ambayo inakuja huko mbele hakutakuwa na ile ya kusema kabila hii ama kabila hii. Tutakuwa tumeshasamisha hiyo yote na tuwe wa Kenya wa sauti moja. Lazima watu wote waishi wakiwa pamoja. Tunajua tuna Wakalenjin hapa Kuresoi, kuna Wakikuyu hapa Kuresoi, kuna Wakisii hapa Kuresoi, kuna Wakamba na zile kabila zote wapi? Kuresoi. Ama namna gani? Kwa hiyo lazima tujifunze kuishi pamoja. Kama kuna tofauti hata kwa vyama msisemee huko, lakini ikifika Kuresoi North, ukifika Molo, tutaweza kusimama kuweka amani na tutaweza kuchezea amani yenye tuko nayo. Atongoria acio makiuga kaingĩ rĩrĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩria mĩario ya rũmena na mũku nĩ ĩkoragwo ĩkĩhunjio, makĩũria mũingĩ kwaga kũgayũkanio nĩ ateti. Tushike ile kwetu, hapa ni ile kwetu. Hakuna mahali kingine tutakwenda. Tunangojea Mungu hapa. Kama Mungu akikufa tukiwa halai, tumekufa, tuko wai, ni hapa ni nyumbani. Tupende amani na tupenda nini? Na wadi yangu ya Siriko, wadi ya Molo, wadi ya Kamara, wadi ya Nyota ambayo iko Cosmopolitan Ward.
tukasema ya kwamba kama viongozi lazima tukue kipaumbele kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi kwa amani, ndio tuweze kusonga mbele katika kila jambo. Ugiota uyu ugikindirwo ni munini wa komishona wa Kureso ya Rugongo Flavia Okumu uria ugite thayo niguo ucangagira ugaciru wa maundu mothe. Tunajua ya kwamba popote bila amani, popote bila security, hakuna maendeleo inaweza endelea. Hatuwezi kuwa tunachukua muda mrefu kujenga alafu tunachukua dakika kubomoa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moto Kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na watongoria kiama kiria kirathana kia UDA goko mucii munene wa Nairobi ni maroria mwandiki munene Hassan Omar Sarai atigithio wira ni gutuhuka miario ya kumenithia muingi wa Gikuyu-ini. Jathani Kamau atutirihire na riboti ino. Magitongoria mutongoria wa ria nini bunge-ini ya Nairobi ni Anthony Kirago atongoria UDA ni Moritie Omar gutiga wira ta mwandiki munene wa kiama kiria kirathana kia UDA. Kirago ni MC wa Ithaka ugite miario ya Omar kumenithia ruri rwa Gikuyu kuri ndorere ingi ni undu utafatie kuoyona uhuthu. Just when United Opposition wameenda na wamescore 0 huko ngambo, yeye amekuja amewaongezea bao, anawapigia on goal. Tunaona kama hii sio makosa ama kuteleza kwa ulimi. Hii ni maneno ambayo amepanga, kwa sababu kila miezi 3 lazima atoe kitu ambacho kinaturudisha steps 2 nyuma baada ya kupiga 3 mbele. Miario yake ni iteto baru ni MC ya Gikuyu Nairobi Frederick Njogu Njoroge wa Kawangware, Joseph Ndungu wa kiama iko Eric Kiogora wa Ririta, na MC wa Geini Redson Onyango wa kiama kia ODM. Tunaenda kusema kupiganisha watu wa Mombasa na watu wa Central Kenya, na wewe mwenyewe ulisimama kiti ya governor na hukupata. Unasema huko ni kwenu. So sisi tunataka watu waungane tukue kitu kimoja, kwa hivyo waache kuharibu kwa sababu wanaenda wakituharibia. Atongoria ni marutite mukana wa kururugana nginya ofisini cia kiama kia UDA wona Omar arega gutiga wira. Kwa hivyo tunauliza chama imwachishe kazi haraka iwezekanavyo, na tunawaambia wasipofanya hivyo, sisi kama watu wa Nairobi, watu wa UDA na watu ambao wako kwa hii chama kwa hiari, na hii chama ambayo sisi kama Wakikuyu ambao anatukana na ambao anaharibia majina ndio wenye tulichagua na ndio wenye tulichaguliwa hapa Nairobi. So tunawaambia wamuachishe kazi na wamkataze kabisa hata kupitia karibu na hiyo ofisi ya hiyo chama. Na watongoria kiama kia Jubilee matongoria mulini wa kiama kiu na muhorani wa iturwa kia president niwe Fred Matiang'i nimogute nimeguthie na mbere gutetera president Uhuru Kenyatta kuma na irumi kuma kwa atongoria mwaho wa thirikari. Lakini umefika wakati mambo yale ambayo tunaona yanafanyika, madharau na mambo ile lugha inatumika kwa rais mstaafu haiwezi kukubalika, and we will not accept this kind of nonsense. Hatuwezi, kwa sababu lazima sisi tujiheshimu kama watu. Retirement is not house arrest. Si rais aende kujificha chini ya kitanda asitembee na mambo kama hayo. Gerifo Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau.